toria yari lire tukiurago ene modongo na wado aviuge ejiko vito digago kirera panyona ire viringa nie kiambo ene kiambo roi nowe wanyone ire Sare vito niyonge kanjaga kanjaria jira amombada e amogidie tare nagidioro engita kwa yare lire nada tora yare lire tokyorago ene modongo na wado avihuge ejiko vito digago kirera anyona ire viringa ni kiambo uye ne kiambo roi nowe wanyone ire papa cha okogwa okogwa Etago hinga munyua ruru etago Salome arwankinya ndeka 31 icio nĩ ciuhĩtũkĩte thutha wa thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Good evening, anĩtwa kũgeithia ngeithi nyingĩ mũno cia tarĩki 15 wa mũgwanja mweri mwaka ũyũ wa 2025. How you doing? 2299 Inoro KE Jugona Irimu official, na of course mũndũ gwĩtwo Simon Kamonde Bugwa arĩ gatagatĩ ga kũngĩ kũingĩ ũgũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri tũmĩone tũigue wega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcũacũa o nginya ciahande thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. In the meantime, you are invited, you are welcome. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimu na niĩ ngetwo Kamonde. Hello my brother. Atĩrĩrĩ, ira ũrathire atĩa na ndinakuona? Niĩ nĩguo ngoragwo mũndũ ũtarĩ ngari rĩ, mũndũ wa baba mũndũ ũtarĩ ngari akũhana ndũngĩimwo ngari na imwo speed eragwo atĩrĩrĩ andũ kĩrĩkanĩro-inĩ haugaga atĩrĩrĩ Elija rĩ ndarĩ ngari no mũthamaki warĩ na mbarathi no rĩrĩa makũrire ũguo Elija ombũkire ũguo na magũrũ akĩmũkora mũciĩ. Ngai ũcio mũteng'ateng'eria warĩa marathiĩ na magũrũ rĩ niĩ nowe ũrandengateng'eririe. Ndĩrageririe kwĩhũgũra, ndĩragwetha na maitho ndĩrakwaga, ndĩrarigwo atĩ njamba kayathiĩ na kwĩno nĩũkũnjathanga ona kũrĩ ũguo rĩ karibu nĩarigamba kũmĩgũra kũringana na ũrĩa ndaigua maguta mahambĩte kĩanyambe hũthĩre ma magũrũ. Aya by the way rĩ na iringa o rĩmwe rĩ marongereirwo na ta hakuhĩ ciringi 9 ciringi 8 na kĩndũ na iringa rĩrĩ rĩmwe na iringa rĩmwe no nĩmagwĩte mĩeri na ciringi 1 ta ndarĩria wega atĩrĩrĩ tondũ nyona ndũngĩgũra ngari ya mirioni 5 coke ũmakio nĩ ciringi 9 ũguo nĩ kuga atĩa atĩrĩrĩ no niĩ ngeragia kũmakata inyuĩ no ndĩndigagwo mũno kĩrĩa kĩramũmakia ũngĩgũra atĩa mirioni nĩ kũnina mwaninire mwagũra ngari wĩkaga ũguo ciringi 8 icio rĩ citiongagĩrĩrwo o harĩ rĩkĩra rĩa maguta. Nĩwanyita nĩ kuongererwo o harĩ lita ĩmwe ya maguta. Wanyita o atĩrĩrĩ reke twĩkĩre figa ya kawaida. Tuge we ũnyuaga maguta mambia cigana mũthenya ũmwe Njũgũna? Ta 1,000. Ma 1,000. Haya na nĩ hongererwo
ngiri ĩmwe ĩna rita cigana one ũguo reke tũmĩtare na ciringi igana ya 77 haya gayania tuge atĩrĩ ngiri ĩmwe ũguo ũgaire ũmĩgaire igana rĩa 77 ĩna rita ithano na haya rita ici ithano rĩ ũrithania na kenda Nĩtiguo tondũ wabatĩte na ciringi kenda ndiarĩ ng'ombe ndiarĩ nyenje ũre maita kenda ciringi 50 nĩcio itũmaga gũkũ mũgie thirikari ciringi 50 point koguo na ndĩmbia kũmũkĩra tondũ niĩ ndĩte matunda ma 50 mũthenya rĩ ti ndangĩanũka kana kuga atĩa ciringi 50 rĩ ciringi 50 rĩ kuga atĩrĩ maguta marĩa ũngĩranyuire na hau kabere ma ciringi ngiri ĩmwe rĩ maguta o mau marĩa ũrarĩhaga ngiri ũgekĩrĩrwo rĩ rĩu warĩha ngiri rĩ ũrĩkagĩrwo maguta ma 950 understand nĩ 50 nĩ ĩratũma mũgie thirikari 50 no ndĩratũma tũgie thirikari ĩratũma tuge atĩrĩrĩ ngarama ya ũtũro nĩ ongerereka na ciringi nĩ ũndũ ma affectaga niĩ tarĩu niĩ itarĩ ngari rĩu ĩro affectwo na atĩrĩrĩ we niĩ ndĩroigua mũndũ akĩnjĩra atĩ nĩ mara affect ta umenye maguta ngari iria winũkaga na ngari cia super metro cia gũthiĩ kũrĩa utawala cia utawala rĩu super metro rĩ no ĩmuongerere no cimuongerere matatũ sako yo no ĩmuongerere mbeca iria mũrarĩhaga mũgĩtwarwo mũinũkaga na mbia cigana twinũkaga na ciringi igana rĩmwe pick no kana 130 pick na 130 rĩu pick no ĩtuĩke 140 niĩ ingĩthiaga hau ha 10 nona hau ingĩnjoyaga hau ha 10 niĩ ndingĩtara hathara itarĩ na ngari niĩ karĩ ndongererwo maguta katarĩ inyuĩ super metro ya baba tira super metro ya baba ni ikũmi ũkahatembea baba njũĩ ya maithikiri aya baba nyina nĩ maithikiri no nĩ agũrĩte ngari nĩ agũra ngari no ndĩakinyire mũciĩ ona ithuĩ twaiguaga nĩ tũrĩ akagũrire ngari ũrĩtwo nĩ hinya kidogo yakwamire tũtarĩ twamĩona agũrĩte ngari yathirire tarĩ yakinya mũciĩ ona rĩa mũico amĩendirie cikire mbo agĩtwĩra ĩrĩa ndamwĩra nĩ ndagũrĩte rĩ mũtikamĩeterere ngari ngũrũ by the way Njũgũna rĩ ngari ngũrũ ũngĩkagũra ngari yakũra mũno kĩiyĩ kĩndũ ona ũtukũ ndĩrendaga kũingĩrio mũciĩ ĩmũrĩkĩte ndendaga kũingĩrio na kĩhuta atĩ maitho mau mayo mangĩona cuma mũciĩ ũcio tigaga nĩ wendia nginya gĩciko endaga yakinya mũciĩ okorwo nĩ ũtukũ rĩ ũkamĩhoria matawa ũgacoka ũkagarũrũka ĩkaingĩra ta mũrogi ngari mũciĩ ĩingĩragio ta mũrogi ĩkauma mũciĩ na thutha ona kũingĩra ngari ngũrũ ĩngĩona nginya hurumbarũ nĩ ũkwendio mĩthondeke ya mũico ũriganagĩrwo nginya nĩ ciana nĩ irĩaga omĩgũrĩre ya hydraulic yona ngari nĩ kinyaga mũciĩ ĩkinyaga mũciĩ ĩkarara wega harĩa ũramĩpakire no rũcinĩ no makanika okire ndĩrarĩ na ũru baba kinyĩte hake nginya ĩkamĩaragĩria amĩrage atĩa yetagwo nĩ arĩ na kĩmandi burapu thutha kĩandĩkĩtwo Rhino rĩu ngari itetagwo Rhino amĩoria Rhino na hwaĩ ũrakĩrĩ mwega rĩ ndagĩtigire no breki na thĩna kũruruma ũrakĩrurumaga Rhino yamũrwaririe nginya stroke yendire ngari ĩyo yendire gũtũma baba matukane na maithe mao akuire mwena ũmwe yamũtindĩka akĩmĩendia ndarĩ ũndũ aregete Rhino hwaĩ ndĩratigire no breki na thĩna no ũraigĩrwo ihiga nĩ kamonde thĩna wa kũruruma waruta kũ Rhino ũtukũ ũmwe tu hwaĩ tũragĩũkire nawe o wega ũguo ũrakĩhihagia
Raino niguo rakehiagia ngaigua riu ĩyo ngari nĩ ũkĩrire biũ. Nĩkĩ muorania na nduma. Kohũrirwo nĩ heho mũno Raino. Akĩrĩ sawa biũ. Kokĩhũrirwo nĩ heho. Mũthee mũico. Nĩ mũico wa koma rĩ. Ũtinde rũrũ ũngĩ nĩ rũrĩ arutagwo akiuga nĩ Raino. Nĩ Raino ma. Nĩ Raino. Ndamwĩra mama nĩ kwagĩra. Ti horo na kwagĩra. Nĩ Raino. Arutagwo rũere rũgima rũtarĩ muoyo. Ũmenye rĩu niĩ nĩ ndakuagwo mũno. Aya angĩ matiamĩona. Mami ndaumire amĩonete. Ona nĩ anjĩtaga hitho-inĩ akanjũria wĩna baba wanyu nĩ agũrire ngari. Akinyire mũciĩ. Kama ndeme yo yandĩkĩtwo Raino. Andĩke IAM. Yandĩke IAM. Ngũrũ mũno. Yarĩ mbere-inĩ yarĩ ya andũ. Icoka ngĩkĩrutwo itĩ tũkĩinũkĩria nĩcio ritũ ikaragĩra mũciĩ. Kĩambia kwendia igwa. Ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ harĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Maĩ Mahiũ, Karagita, Injinia na Kĩrĩani tarĩki 18 mweri wa Mũgwanja. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store. Nĩ ũkĩyumĩrio cemania na Tangathe Inooro FM ũtugwo na iheo mwanya umenye maingĩ megiĩ Jumia na oho heo deals mwaki. Jumia, kila kitu bei poa. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Mũtigaire mũini wegatũ John Ndisho nĩainĩria kiuga menyerera ndũgatwarithie ngari na ndereba ithatũ atĩ wĩ mũrĩu tondũ njohi ĩrĩ kĩongo wĩna thigara kanua na mwena ũyũ ũngĩ wĩna mũhiki. Wanaigua ngari ĩgĩĩta mũtino na gwatuĩrio gũgatuĩka atĩ mũndũ ũcio ararĩ na mũhiki ngari-inĩ ĩyo. Nĩ arũme aingĩ mekoraga ũndũ-inĩ ũyũ atĩ nĩ akuĩte mũhiki ngari-inĩ na akaremwo nĩ gwĩtiria magerio ma gũthiĩ akĩhutagia mũhiki ũyũ hĩndĩ ĩyo arĩ kĩbara. Onake mũhiki ũyũ akuĩtwo ngari-inĩ ĩno akaremwo nĩ gwatha ũyũ ũmũkuĩte na kũmwĩra gĩa na wetereri makinye kũrĩa marathiĩ magekĩre maũndũ macio kuo no ti ngari-inĩ. Ona kũrĩa hiki ona mũndũrũme atarĩ na hiki ya kũgia mũhiki ũgakora mũhiki nĩwe ũragia mũndũrũme. Mũndũrũme ũyũ mũhiki ũyũ reke meciria ma ndereba aingĩra ngari-inĩ makorwo marĩ kĩbara-inĩ tondũ ameheria kĩbara-inĩ na maikia handũ hangĩ nĩguo gũthũka. Ona mũtigaire Kamaru nĩ mũira nĩ ũkũririkana ũrĩa kire oima kwa mũhiki wa mikosi. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Rĩu twana ndagĩka 17 itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na ndiũka nĩ ũramenya atĩ no ũgũre TV, thimũ, fridge, radio, greens ona ningĩ indo ingĩ iria ciothe ũngĩkorwo bataire kũhĩtũkĩra Jumia. Ũrabatara ku download application ya Jumia thĩinĩ wa thimũ yaku kana ũhũre thimũ 0711011011 hau nĩ ngũcokera. Kĩrĩa bataire nĩguo wambĩrĩrie kũgũra indo ciaku na kĩndũ gĩgwĩtwo Jumia
no ku download application thini wa thimu yaku thini wa Play Store ona kana App Store akana hore thimu 0711 011 011 togo wika na uchere center-ini o yothe ya Jumia iria gukuhiriirie ugure indo iria ciothe ungikorwo bataire Jumia uyu ngitua kumwitonge mwita murata waku mwihokeku agwakinya ni kugura indo iria we ubataire mena center guothe bururi-ini ta kuria Karagita town riu makinyete hau barabara-ini ya Muthigiti agirigiri ni marikitie gukinya Jumia Gosim Gilgil Station Crossroad Plaza nyumbere etagwo Crossroads Plaza ground floor room number 2 Mai Mahiu meku kura gwetagwo Mai Mahiu Business Complex Mai Mahiu Business Complex barabara-ini ya Naroko guthie Naivasha hau junction-ini ya Mai Mahiu. Undu mwega ni ati riu timu nene ya guku ceceni hakuhi nawe turi ngwataniro na Jumia ni tukwambia gucera nginyagia matura-ini ma kwanyu tutigire ati ni twakuonia na twagucokeria ciuria iria ciothe ungikorwo nacio iria ihutainie na Jumia. Jumia tuko mtaa. Jumia kila kitu bei poa. Alituna dakika 15 itigarite mbere ya thaa 11 ya hwaini na wageithio muno Mr. Kamonde ageithio ni muthuri wetagwo Mora Manchester ni ndageithika sana ajira ngugeithie nginya mundu gwitwo Esther Karanja kutoka gwa Cairo. Yes, ucio ni my friend. Oh, is it? Esther Karanja wa gwa Cairo ri ni ndimuwi muno ni murata wakwa sana kule gwa no nduthia kianda kiu ni thiete maita maigana ona kuu ni hacurite gwa Cairo he hindi no kuu ni ndagwitigirire ni mateaga thuri muno gwa Cairo nduguthie kuhika no menya kuria thuri mahikaga gwa Cairo ndukuhika wiciria ni uguturia kihiko gwa Cairo ni uguteo waga wagiriru ende ndathire ngithie wira rucini ngetuka buroti ya ngoroba ri yamba ngiona kinyatha kiagwa kinyatha kia muthuri gikirumiro ni kabagi gake ya mwiso ngeigua gwetanwo nyamu ino ethia na maguru mana ageigatwo ni na security akirwo guku ndikana kuona agikinya ari athe indo ciake ciothe na ndatwiria wega ari obundi ni gwaikirio tho igwacigutirwo tho hau ngoroba-ini na buti agikirio nyundo ndigweciria ni arekirwo humbe tondu umira na kinyatha ona na tauro kiande indo ciake cikiragira thi erwa ciothe gwa Cairo ndagwitigirira hau ondia ndaguikara muno no ni kuri andu ega tondu ni ndakiire gitonga hau na ni giakindihaga wega ndonaga mucara wega ona okoro ha guikara ndiakiri ndakomaga ko ibanda-ini saiti kana ibanda asa ibanda-ini saiti ndiari kanyumba ni mama ni arigagwo ni kindire ndo kuruta wira mwende kwenda ndenda majikarie kende amwe kendi na kamuthanga na kamuthanga gaka munene thaa imwe ya ngorago ngiaka nigetha githaa gigithiange ndathie kibanda skidaria no kuigutha ndeguthaga hau rungu ugekomera na ati riu hindi no ruiru wekire bathiete kuo ni gwaka ni mjengo wakaga rungu rwa contractor kana riu wewe ni wana kurogia wewe eni ndiende mundu munene njuguna tigai kuhuthagia ndiende mundu tigana ni mundu ndakiire nyumba ekiraga guka wega uri wakirenda yari kanjuragia riko ri hanga mwira ndiri guka mabu-ini yari na riko no twamirigio na niĩ ngĩaga riko wena nĩwe Kamonde contractor hĩrĩ ndĩrakiona gĩkĩ nĩ kĩoro na nĩ ndĩrona ĩno nĩ sitting na nĩ ndĩrona ĩno nĩ wardrobe riko rĩha ngamwĩra we ũgĩũka rũciũ gũgakorwo na riko ukorwo wagucia kagebu kanini ona niĩ ndionire riko rĩu no mabu-inĩ rĩa njĩraga to riko twaugĩte twĩkĩra haha rĩ ngamwĩra na kaĩ ona niĩ ngĩambia gwaka rĩa rĩho mugiceta nyumba rĩa rĩho riko rĩu ndiũ kũrĩa rĩthiĩte ndotagia ndetaga andũ a moko riko rĩkũ andeithia igũcaria riko
Stakara jauga ngugeithie. Ndageithika sana. No ageithio ni Lilian Basha. Lilian Basha akoragwo kuria Zimmerman. Auga ngugeithie muno. Ndageithika. Ageithio ni Shikoka Hadasa. Shikoka Hadasa. Ucio akori muru. Na Martin wa Janet. Ni Martin wa Janet. Martin wa Janet ni muini wa kwiyukiriria. Ne kwiyukiriria ucio. Said. Ni wewe inete we ni wonete. Wega wa Ngai. We ni wonete. Yes. Wega wa Ngai. Ni hitmaker. Janet ile. He's a hitmaker. Nĩ mũrata wakwa we. Aikiinaga nao mekĩrĩte aburoni. Rwĩmbo rũgakĩhitie. Nyĩmbo ciake nĩ ciendeire ahikia cio. Ya aburoni. Na boikia akĩũria we nĩ wonete wega wa Ngai ena kĩ aburoni. Na nĩ mũkũrinũ. Ugo geithio. Ndageithĩka sana. Na ũthakĩre rwĩmbo rũu rwake. We nĩ wonete wega. Wega wa Ngai to niĩ nĩ ndĩwonete. Ageithio ni Steve Touch. Ndageithĩka sana. Steve Touch akoragwo rĩrĩ kũrĩa Kandara. Akoragwo itũra rĩtagwo Gĩthumu. Nĩarega kũhetwo macani. No mwĩre tũrorete gũthira amenye ũrĩa gwĩka. Aikare thĩ na kĩganda kĩu kĩao. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Mas rĩu thaa 11 hwaĩ-inĩ ĩtigĩtie ndagĩka 10. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
Martin Janet arwitagwo wega wa Ngai arwakinya ndeka ithatu itigaire mbere ya thaa 11 athikiriria Martin wa Janet rwimbo ruru nĩruo rwatumire ngie na mwĩhoko we atarĩ muona nĩ kũgĩa na nyingĩ we atarĩ mbeca nĩ kuona mbeca nyingĩ wega wa Ngai au nĩ wagenagia na gatagati ka nyĩmbo iria cinĩtwo nĩ Martin rĩ rũu nĩ rũrĩa rũinvestirwo mũno nĩ ũndũ wa instruments na kĩrĩa kamera nĩ ĩrĩa ya rĩrĩ maugaga nĩ kamera yetagwo red camera agũtwĩraga by in the world cikorwo ciĩ igĩrĩ na nĩ acioete ciothe rwĩmbo rũrũ augire rwĩkĩrĩtwo backup nĩ Diamond kũrĩa aina nginya Gĩkũyũ ona ũcio nga wa Ngai ndaigua Ngai oti ya Gĩkũyũ iwa kwena Diamond we instrument ici ti cia Kenya iria yũragĩra Diamond red camera citirĩ kuo nyingĩ na tondũ nĩakĩtwo interview handũ rĩ ici ngwĩciria nĩ nĩakĩtwo interview handũ agagĩtarĩria akauga thĩ nĩ kũrũgama kũringana na rwĩmbo rũrĩa aroka kũrekera auga maũndũ marĩa aroka gwĩka Kenya aini angĩ mekwĩreka tarĩ akwĩyũkĩrĩria ũrauma agĩkorwo nĩ ũreyũkĩrĩria rĩrĩa araumire rũrũ rĩ akĩrwo yũkĩrĩrie agũthurire ndete mũno kũringana na banga ĩrĩa augĩte kũre atĩ maũndũ mothe nĩ mekũrũgama ya bũrũri ũgatangathwo tarĩ rũgatangathwo tarĩ rwa Taifa ruta rũgĩthakwo maita merĩ na rwĩna view 52 na ti 5200 aya 52 kĩrũgamo mĩaka 22 ti mĩaka mĩnini hau nĩho rĩu tũrĩ ta ceceni hakuhĩ nayo mĩaka 22 mĩthiru harĩ Kamonde mĩaka 22 mĩthiru rĩ mĩaka 22 2003 ndarĩ class 2 class 2 ndũgũkĩigua nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiangu rĩu mĩaka 22 nĩguo Inoro rĩambĩrĩirie gũtangatha 22 years ago kĩmera kĩu rĩ nĩguo gũkũ kwarĩ athuri arĩa metagwo awa Mũirũ referee Waihũra nĩ mwene na Waihũra nĩ mũrata wakwa mũno ndana mũkora haha mũkawa rĩ mbia yakwa nĩ yahonoka ingĩkorwo Nderitu Waihũra mũkawa rĩ God guaranteed ona ndathiĩ habu page tagia ĩrĩa ya goro na no njetie igĩrĩ njĩkaga ũkacioka ndĩrĩko ikarĩte ũrĩa wĩna thuti mũthuri ũcio mũrata wakwa he's a good man mũthuri mwega acio rĩ nĩo marĩ mapioneer 22 years ago 2003 na rĩu rĩ tũraririkana atĩrĩrĩ mweri ũyũ tũrĩ nĩguo mĩaka 22 yo tangathi wa ceceni hakuhĩ nawe ũkwanĩrĩrwo ũgũkũngũĩrwo o ũguo tũkiugaga atĩrĩrĩ njiarwa iria ciraciarwo thĩinĩ wa ũtangathi rĩ cigakora kĩng'aratua ũrĩa na ithuĩ tũkorete tondũ nĩ tũkorete niĩ we Ng'ang'a Gĩtaũ Joani na kairĩtu karĩa all of us nĩ makoretwo kora foundation ihoreru ithuĩ twĩ generation ng'eni ya tangathi probably mĩaka 50 ĩroka rĩ nĩ gũkeragwo atĩrĩrĩ generation ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka 20 mĩthiru rĩ yekirio ũũ nĩguo tũkinyĩte ha amba ũnjĩre atĩrĩrĩ he handũ ũtarahutia nĩ gũkarĩyo no birthday nĩ rengagwo keki nĩ rengagwo rĩu nĩ ngoretwo guo rĩrĩ at least birthday 4 gũkoretwo kũhana atĩ atanjira thiri mũnene menyeka nĩ ngaroka wĩra tũthomerwo mohoro ona tũcokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcocwa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na niĩ ngĩtwo Kamonde. Rĩu nĩ thaa 11
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ ĩrathugunda kũgathĩka rami barabara iria nene gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua oigĩte barabara ya Karia gũthiĩ Shamata gũthiĩ Warũkĩra na mairo 4 gũthiĩ Ndogino nĩcio ikũheo mweke wa mbere nĩ mwerekera ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ, ũkiuga barabara icio ciathondekwo nĩ ikũhũthia mĩhang'o ya ũkũi. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ona gũtuĩka barabara nyingĩ mwena wa Ndaragwa itiragereka kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua augĩte mũbango wa gũcithondeka nĩ mũharĩrĩrie. Ngũkĩte kũrora barabara ĩno ya Kariam tondũ nĩ tũthumbũrĩte biũ. Ũngĩrora bara ĩno ngari ĩngĩhĩtũka haha na bara ĩno nĩ yaheanirwo. Ngũkĩte na contractors nĩo ngũka kuonia thĩna ũrĩa ndĩragera ta mũmbunge wa Ndaragwa. Barabara ĩno ĩngĩkĩrwo rami no gũkorwo gwĩkwa ĩngĩrĩmwo ĩkĩrwo rami no ikorwo ĩteithĩtie mũno tondũ bara ĩno nĩwe nyitithanĩtie Kĩbĩbĩri na kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa. Na rĩu handũ ha gũthiũrũrũka bara ĩrĩa ya gũthiĩ all the way kuma Karaũ gũthiĩ Nyahururu gũthiĩ ũguo gũthiĩ nginya mairo 4 kwambata ũguo ũgĩthiĩ Ndaragwa bara ĩrĩa nguĩ ithuĩ andũ a Kĩbĩbĩri kana andũ a kuma na engineer bara ĩrĩa nguĩ nĩno ya Kaka kwambata Shamata ĩngĩkĩrwo rami no ũkorwo kũrĩ ũndũ mwega mũno. Augĩte ene kandathi na mahetwo mawĩra maya marĩ cemba kwanjĩrĩria wĩra ũyũ na barabara ici itanyĩtwo kũgacĩrithia ũkui na ũkũria wa icigo ici na gĩkĩro kĩnene. Mũingĩ ũkĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. Nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie ta mũmbunge wa Ndaragwa bara ĩrĩa ĩkahingũra Ndaragwa nĩ ĩno ya kuma Gĩeterero gũka Shamata gũka Kariamu. Njĩtĩkĩtie bara ĩno yakinya Shamata kuma haha Kariamu na kuo Shamata ĩthiĩ nginya Gĩeterero nĩ twahingũra Ndaragwa yothe. Ga section kanini haha gatũmĩte nginya tũtuĩke landlocked na gũkũ. Tũhũthagĩra na njĩra ya gũtwara irio tondũ niĩ especially ndĩ mũgũri wa irio, ndwaraga irio Marigiti, ndĩ mũgũri wa karati nĩ ngũraga irio gũkũ Kaka na ngũraga irio gũkũ Kaka na nginya kũndũ gũtagwo wa Njohi ngĩtwara Marigiti. No bara hana ũũ nginya mũrĩmi akĩenda kwendia karati yake no agũrĩirwo special nĩ ũndũ wa mawĩra maya. No rĩu nĩ ũndũ wa mũhecimi wa gũthiĩ agĩciragia maũndũ ma gũkũ nginya andũ a gũkũ nĩ megwĩkĩra kĩndũ mũhuko tondũ wa bara ĩno ĩngĩagĩra. Nduthi no yũke ĩkue indo harĩa ndĩmagĩra na yambatie rũgongo. Ndĩrakenire mũno mathĩna macio mararĩ ma barabara tondũ tarĩu ona ingĩtua kũinũka barabara transport nĩ ũkorwo ĩ hũthũ, barabara icio ciahũtha ũguo. Arĩtie na andĩki a mohoro thutha wa gũthũrima barabara cia kuma Kariamu gũthiĩ Shamata gũthiĩ Warũkĩra na mairo 4 gũthiĩ Ndogino, aumagarĩtio nĩ timu ya mainjinia arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũnyabara mawĩra maya. Ribota Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Rũhonge rwa traffic nĩ rũtĩte mũkana kũrĩ arũrũngani arĩa makoretwo magĩthũkangia marori ma barabara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Komanda wa borithi cia traffic gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Fred Okocheng oigĩte ũthũkangia wa marori macio waya kuongerera namba ya mĩtino bũrũri-inĩ. Oho nĩ orĩtie ahũthĩri a barabara gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa yumanaga na mĩtino nĩ wagi wa kĩharĩro. Mwandĩki witũ Njathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gũkũ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari, rũhonge rwa borithi ya traffic nĩ marutĩire mũkana arũrũngani gũthũkia na kũiya marori ma barabara. Kamanda wa borithi ya traffic ndagĩtarĩ Fredrick Ochieng augĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũcũngĩrĩra na kũiga ũgwati-inĩ mĩtũrĩre ya matereba, athii hamwe na mũingĩ ũrĩa ũrahũthĩra barabara. Hata kama wanaandamana, lakini zile vitu ambazo zinaleta usalama kwa barabarani wasivunje. Ni muhimu pia watu wafahamu ya kwamba hata wakati unapoandamana ukisema haki
haki yangu. Haki yako ifai kuinterfere na haki ya ule mwingine. Maana ukipata gari yangu nimepaka na wewe juu unaandamana juu umefenyelewa juu ya haki yako upate gari yangu uchome. Sasa hiyo gari yangu imekukosea nini? Hizi chuma ambazo zinawekwa unaona hapa town, hata zingine ni road sign ya kudirect watu wanakuja Nairobi na waelewi Nairobi. Na si wale watu ambao wanaandamana, ni watu wakora tu goons. Wale wamekuja town kujinufaisha na kuchuma waende apime kwa kilo. Hawa ni watu ambao sheria inafaa ipambane na wao. Ni acokete yakoria nyitemi ya ngirhonge ni rokinyereria na hutheri wa barabara gukorwo maricemba gwithema na mitino ya barabara. Kila mtu ako na jukumu, dereva, mwenye kutembea na hata abiria. Ochinga rutete ndomererie no hindi ya guthomithia nyitemi ya ngari cia matatu, taxi na bodaboda guku Nairobi gwithema mitino ire ikoretwo ikionekana guku bururi-ini. Mimi naitwa Ken Onyango, via ya County Transport and Safety Committee, tukitarget taxi drivers na pia matatu drivers. Taxi driver ako hapa kwa barabara anaangalia simu, at the same time ambeba abiria, at the same time anafaa concentrate na barabara. Hiyo ability ya kumultitask imetuletea ajali mingi sana kwa barabara. Accident ya boda iko juu zaidi, na ndio maana tunajaribu kuangalia kama tunaweza kufocus na kuwa categorize within circles ili kuwe rahisi kutrain watu in groups. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Thaa 11 iraitukia ndagika 7 ni kuhundukana matemo mangi wona ciahanda thinacara na igatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku niguo wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Tukishua shua. Shua shua. Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, ceceni yakwe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Eho! Uka. Niwe wathiomo. Uka. Niĩ ndĩ haha mũruna. Nĩ ũraritũhĩra nene. Nene ũyũ cami nene. Tũĩ aini rwĩmbo rwa gũtoria nduĩka. Acha. Nĩ ũramũritũhĩra. Na nĩguo twĩ ndugu na mũthuri ũcio. No nĩ ũramũritũhĩra. Mũthuri ũcio nĩwe wanyitire guoko ngĩũka ũini-inĩ. Nĩwe wanyonanirie na andũ na atangathi arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ndarera gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũraritũhĩra nene. Nĩkĩa magũtũmĩte? Mũthuri twĩ ndugu na ciana ciake rĩ nĩ citaga baba. Mũthuri ũcio twĩ ndugu nĩ wathiomo. Thĩna waku rĩ nĩ ũtige gũtuĩka thĩna wa andũ othe. Hau no point ĩrĩ tia kũritũhĩra andũ na thĩna waku. No ũmwe ũtarĩ na mabata make. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa kĩmũthĩna. Wagĩcoka kũndehera bata waku nĩkĩ? Njĩra kĩrĩa gĩatũma ngũrehere thĩna waku tondũ nĩ ũthumbũrĩte nene mũno. Kĩrĩa gĩatũma ngũrehere thĩna waku nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ta mũrata no ũndeithie. Atĩrĩrĩ Wadaro nĩguo nene githĩ ndarĩ kĩmende. Kĩmende nawe githĩ ndũrĩ Gĩkũyũ. Ũramũraga ng'ombe yaku ĩna mũrukĩ arute ndegwa kĩrĩa.
Rĩu icio no nderetiria andũ materetaga. Wewe utangĩrahũrire ng'ombe yaku ĩthiĩ kwakuo. O Kĩmende. Kĩmende. Nĩ ũndũ wa ndegwa yake. Nĩ ũndũ wa ndegwa yake. Nĩkĩ ũraritũhĩra mũthuri ũguo? Na rĩngĩ thĩna ũrĩa ũramũhe rĩ, ti thĩna angĩgũteithia. Ndagũkania na tondũ wĩ mũruna wakwa rĩ. Waria ndeto icio ndaririkana rĩrĩ. Mũthuri wa mũrata wakwa gwĩtwo Mwaũra wa Ndang'atha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ arĩ na wabici harĩa hetagwo Intercontinental House ĩrĩa rĩu yatuĩkire ya ajumbe. Ndathiĩte kũmũkomba ngiri hĩndĩ ĩmwe ndĩ mũbataru. Wĩ ũrĩa mũndũrũme abataraga. Ndathiĩ gwake ndatonya wabici ĩyo na hĩndĩ ĩyo nĩ njarĩte raini. Ndatonya wabici thutha wa andũ ta atano gũkũ mbere yakwa. Gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire rĩ, harĩa thutha ndakorire handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, your failure to plan is not necessarily an emergency in my case. Kai. Your failure to plan is not necessarily an emergency in my case. No amũkombire. Ndiamũkombire. Ndamũrutĩire ũira na ngĩmwĩra nĩ ngathiĩ gĩcagi he ngeithi. Ũrarĩita mekaga rĩ. Na nĩngũtinda ngenete ũmũthĩ. Your failure to plan is not necessarily an emergency in my case. Thank you, Adara. Thank you, Muruna. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Sema mpenzi, how you been? Unaendeleaje? Ama niaje? Yeah. Sema mpenzi, how you been? Umepotelea wapi? Umefanya nini na nani? Unajua baby, it's cold outside. Fancy, won't you come inside? You don't have to hide your love. Unajua Ati, baby, I'm your guy. Fancy, put your pride aside. You don't have to hide your love. Sema, Fancy, how you been?
when you're not here na kuhitaji. I'm used to it, you know, nimekumiss nitakupenda milele. Even though I'm not around you, there'll always be room for you right here kwa roho yangu. Unajua Auntie, baby, it's cold outside. Fancy, won't you come inside? You don't have to hide your love. Unajua sema aje. Auntie, baby, I'm your guy. Fancy, put your pride aside. I'm gonna put you don't have to hide your love. Unajua Auntie, baby, I'm your guy. Fancy, put your pride aside. You don't have to hide your love. You're my guy, Sema, mpenzi, how you been? Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Etagwo Jilad amegwatanĩra na mũndenge wĩtagwo Wendy Kimani. Wĩtagwo unajua ithidi ya kweli nenie agokuonia Lewisi. Rore. No andi getinda ngeheria gĩtĩnyine. Hawana. Ndarwa heze. Totana na heze. Muigai wa Njoroga. Mundu akanirwa ndaci rutigahitie ndemethio. Roma ndemethio gwe kiarutara. Athire kiarutara. No mara wa kiarutara thie wa kiambo. Wambia kujira tu umepotelea wapi leo? Ndio mundu ndetha. Uria ingĩethira rĩ nĩ anjĩkire o kĩũndũ ndĩagĩra nginya ũmũthĩ to nĩ etĩkĩria gũikara kũu mũciĩ oga nĩ harĩ na kĩngĩ ketũcũ wachwe mũndũ wa baba ikumi na ĩmwe na ndagĩka 22 gũkũ nĩ kwa Inoro niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ na ningĩ tũka mode tũracokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro ĩkara tigwo nĩguo rĩu rĩ gũkũhe ndeto cia mĩaka 22 mĩthiru ya Inoro kwĩna birthday ya mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja rĩ 2003 rĩ nĩguo Inoro rĩambĩrĩirie ero kuga nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩu mĩaka ĩno 22 rĩ gwagĩkorwo kwĩna maũndũ manene mũno megũkũngũĩrwo kwĩna keki kwĩna irio rĩu nĩ ũkĩte wega Njũgũna nginyagia hau nĩona nginyagia hau nĩona ũngĩenda tũcũacũe nginya rũcinĩ rĩ nginyagia hau nĩ ũkĩte wega tarĩria ũhoro wa irio icio nĩ amarĩaga nĩ andũ othe nginya niĩ nginya we gũtiroragwo wokire rĩ agĩkondi nĩ karĩ arĩ uga nĩ arĩ ĩno bathi rĩu nĩ ya mweri ũyũ rĩu mũthenya nĩguo tũgũcetũ tũiguithanĩria atĩrĩrĩ mũthenya mũna rĩ nĩguo mwagĩrĩru wa kĩ niĩ no suggest
no suggest koi Saturday to ndiko wira na ni hota aria marabanga mamenye ni hota kuruga ngima okon ngima ingi guthongera ndubataraga nyeni ni gwitwara na ndirigereirwo kuruga kamucere na ndirigereirwo guthinja okon ni kugagithinjwo ona keki ni hota kuruga ya muhiki. Oh, is it? No ya makara. Egi bata ne kijiko kinene tondu ya hinoro niguo kiri nene niguo yuikaine ri. Irabatara keki ta kilo ni kona gorofa. Kilo ta 10. Keki we ikemwe. Keki we ira nene. Keki irarehwo na turera guku. Tore wiguete kinya moya wa maina gitangatha hari erukagwo. Mukumenyithio. Kuria keki riu ri gatagati gatumaru maria turia tukiri kundu kuriku guku ithuiri ni nawe na andu aya urona na ng'ang'ana Gordon ri twi generation ya gatatu kana ya utangathi wako ya utangathi wa guku Inoro riu generation ingi ta inya iriuka ri ndui ni tugakorwo hi tutari kuo ona we watiga wira guku gekaga atia ni ikuria mbeca icio ngaruta guku kiri na mbia na ndaruta wira ungi wake kawira na nie kari umukuru wira ni ukombo nie ndarikia guku ri atari guikara thi ndi iria ndirarutira wira umuthi ndirokora mundu uranjitira wira ajere ni wira wa gutwara guku kiri na mbia atiriri watiga wira guku ndungi ugakorwo Aici niko save iria ngari ungituika nduratangatha ri ungikorwo gikatia no thaici ingitiga gutangatha thaici ri au ni hoto tuge ta miaka 10 iroka miaka 10 tondu yengi ure ndangekaga atia ndira aribari ure gakomuria uguo nikine wa 20 ndetu ajera mena uria na nderitu mena nderitu nio mambiriirie guku ure gakomuria oro wa miaka yendo kanjuria oro wa miaka 10 guku itaninite vote ndirauma uko itathiritie vote ri vote ra ngoro ha meango-ini akona mwana akamukanyigeria na mukua njumu njira yaka niko kamero oko unyitanĩirwo ngaikaririo giti ĩyo nĩ mũndũ wĩ Uganda mheshimiwa wa Uganda arugama MP okira na ndagĩka 20 aramba gwĩka acrobatic akaraigua mwĩrĩ wega aramba gwĩka acrobatic ciake akamba akahũrithania kũgũrũ gũkũ ũkahũra gũkũ ngĩiteke ĩguo kamenya kwĩgũkĩra muthuri ucio ri enda gĩtĩ gĩake enda gĩtĩ kĩa MP kũu Uganda na ndarendwo agiukira ndaraugĩrĩrio tikũgĩrĩria ta ngiugĩrĩria nĩ kũmenyeka taramenyeka kana nĩ gũkĩra kana nĩ kwĩgarũra arenda arauga atiriri ena kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ aragutha mĩaka 90 na ugakorogama ndarahona hena gathĩna kidogo no mĩaka ũrĩa Uganda gũtirĩ former president matikoragwo ũrĩa ithuĩ tugaga Kenyatta kwao gũtirĩ atĩ anga thirikari anga yaũ yao no ya mũthuri ũcio Museveni matirĩ thirikari ana hau kabere matirĩ ĩngĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩigagĩra Museveni security rĩ onake nĩ abataraga security nake ndangĩgitĩra o mũkũrũ nĩndageithĩka sana mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Luthuri nĩũmũĩ nĩndĩmũĩ tũcemanĩtie gũkũ rita rĩmwe gũkũ no ngamu ndarutaga kĩndũ Njũgũna wa Luthuri nĩndĩmũĩ amũhoire ngiri akĩrega amwĩre akũtũmĩra oneka akũmburoke mwĩra agũtũmĩra kĩndũ nĩ akũmburoka ye nĩ amburokire ndĩmwĩrĩte ndĩna kamũcimba ahe mũcumarĩ akĩmburoka nageriri kũũra akiuga mbici no arĩ na mũcimba guo nĩ niĩ
ndiare naguo ati ucio musimba ni karaji ndare musimba uria ndare naguo no kuremo kuingira alfajiri ni nyuire gacai aria kumira arugame na ni akimburoka kai kuhuta gwaku gukiria musimba kuhutanio hari ni musimba niyo ngenda tuiguithanirie he irio hune undu wa Ngai ni irio ugia irio hune ri ndugu yaku irimagirwo na bakuri bakuri ni Ngai ni ndigocera kwa nyonyona yende ndacerete ndi munini andu makihe mandaga mahe cai nigetha nyinuke marie Yona no ni ndaheo cai ciana cia kuu ni iraheo itiraheo cai ngemera ni rigunyua ndaria werire mwere kuwa mathire ate tondu ni arona tuirio twa ciana ni tunini na ni ngicerire akimenya he cai nigetha nyinuke aja nigetha nyinuke ri ari ngimenya ndire nyenje akijikira kama ndanyua cai ngiona ndanekirira mwana wake ngirigo kana kunyota mutanyotete nginya guthoma akiri ngimwira rani ni ngunyua ndaria hathindira maheiri ndekereirwo okono manu magari kamutarugaga gamani turugaga no ngure ona ndainuka ya guko nicio ngwe Penzi are you been kamore kamutarugaga ni turugaga ni cia guku ndirenda ona kou ndathie no nguria niĩ ndĩracerangaga mĩciĩ kũngĩgakinya thaa 3 cia ũtukũ rĩ ndathiaga tondũ nĩ twahũragwo nĩ gũcererwo kũinũka no na niĩ ndamenya no ngũhũrwo na niĩ ndahũragwo ndĩ kĩndũ nda kũrĩa kũrugirwo gakima nĩ ndĩte kũrĩa kũrugirwo gatheri no ndarĩa kwararugage mũkurugucu no nda rĩu thĩna nĩ arĩa twararanagia cio nĩ monaga ũhoro nĩ ũndũ wa mũtukanio wa irio cio atirĩ ũndũ matonaga gũtirĩ ũngĩahumbĩrire mũtwe ana imagine mũtukanio we kũrĩa warĩa kabici na gakima gũkũ ũngĩ wakora nĩ mũkurugucu wathama ũkĩinũka ũkaingĩra kũu kũngĩ ũkarĩa kamũcere wakora angĩ marĩa ngima ya cai ũkarĩa we ndũrĩ na thĩna arĩa mwĩrarania nĩo marĩmenya nĩ kũrĩa uma nĩkũ tirĩ ũndũ matekuona gũtirĩ mũndũ ehumbĩraga mũtwe ona rwagĩ rũngĩingĩha atĩa ndangĩhumbĩra kamahonie marĩri andũ ahũrwo na nguruneti kaharoke kũrigitwo marĩria andũ a kũũmĩrĩria mathĩna marĩa megũcoka mamũkore ũtukũ ũcio kũngĩ gakĩa-rĩ na niĩ ndiarĩ thĩna niĩ no ngwĩhumbĩra ona mũtwe nĩ niĩ producer producer ndĩmũthĩnĩkagĩra atĩ mũno nĩ niĩ sauce nĩwe kĩhumo nĩ niĩ kĩhumo niĩ ndarigwo nĩ kĩĩ mũtikome andũ nĩkĩ kĩu gĩa kũgiria mũkome ona nĩngĩthiĩte rũciũ njoke rĩu nĩ marega gũkũrara na niĩ nĩkĩ mũmathĩire rĩu ndekorire nĩ ndakĩrwo ona kũrĩ ona mathĩna baba nĩ ahang'ire akĩnja kĩrorĩrĩ wakwa tondũ gũtirĩ wetĩkagĩra tũraranie ona gwaka mwakagĩrwo rĩrĩ cia gũgĩka atĩ ũrarutĩrwo kũ mũndũ kũgũra ũrĩrĩ niĩ ndagũra ndĩ Nairobi ithuĩ kwabatara ũrĩrĩ rĩ ona rĩngĩ nĩ twakaga ũrĩrĩ na mbaũ cia rũgiri rwene ũguo nĩ atĩa tũgathiĩ ũguo ũkĩinũka ũguo kana rũbaũ ũkerwo nĩ ndĩrenda gwakĩra ũrĩrĩ kabonde wange material no niĩ ndahangaga material ndona gĩkĩ kĩega
kana kio gaicuia ri maitha we ni ona riri wakwa wa kugimara ri nigetha riu ndikarie ri no ni ndarehire material andu agicagi ni bamenyire ndirakoriri kwa mianya kwao ona ruru ni rwega no riri ngakua nginya riri ukiigana itanjira atiriri ti theru hindi riu we munina nini ri niki wendete guthikiriria Inoro muno ibindi-inĩ cia Inoro ki guthikiriria ndende ni hutia mundu ndende hutia mundu riu iri hari ya tene ya mankuria Wanjiku wa Njuguna ni ndende hutia mundu ndari na karedio na ndagakeire muharate wa mahiga wigana ũũ Saturday utukuri ndari ya tene kiambia ngoraga toro aigua wega nieta ndeseve ni ndahutia mundu ni ndiare muthini muno no ndari karedio ndeseve ndahutia mundu ndo ari karedio niä gatia hetåkaga ä yo nä yo tabarä ria ndoä piå na må thee nä akå ranä te nä thikagä rä ria nä ahomanagä ria hä ndä no gä cikä te kaä ria kahå ra na redio okaga kiumbä ko tondu ndawĩigue hutia mundu ndahutia njigue hutia mundu ndianjagĩrĩire kũringana nĩ tarĩ mbeca maica ndĩbatiĩ gũthikĩrĩrio ndĩgũthwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ĩyo thi no gĩgũkuĩre meciria niĩ nĩ anguĩire meciria nĩ ona ndĩ cukuru ndeciragia ũhutia mũndũ ndoragia Saturday gakinya rĩ yambagĩrĩria twambanagĩrĩria nayo nginya ĩkarĩka baba nyuokaga atĩa gwaku nĩ athiaga ũguo akamenya gĩkĩ kũringana na ũrĩa gĩthire tene toro na onake nĩ arĩ cambĩki ikagĩrĩria hutia mũndũ ũyũ nĩ amĩũĩ wega akamenya ndirĩ wa rika rĩayo rĩu nĩ ataimaga ũguo akamenya gĩkĩ gĩtirĩ toro ũgathikĩrĩria hau toro kanyũmba no kambaũ rĩ akaigua kuria riria mahutiria andũ ata mũrango wakwa wahinga ona kamũcumarĩ rĩ agathiĩ riko baba akoya kahiũ nĩ nĩko gekũingĩra wega kamwanya-inĩ akagũtha kamũcumarĩ ko na tona niĩ hutia mũndũ ĩnyitĩte ona ndiramenya he mũndũ ũraingĩra ndamenya nĩ aingĩra ngũtha ngundi ngũtha ngundi akawa ng'ombe bebe ng'ombe no pumbavu horia redio uri kwanĩrĩria muno akaigua gwake asa nĩ amenyaga nĩ anjũĩ ndendaga wĩigue ndendaga njigue na nĩyo nĩ ndĩka redio na Saturday ndĩndakoma mbere ya mathaa ndendaga hutia mũndũ nginya ngeithi intro ndĩahĩtũkaga nginya transition makiuma tabarĩra mbere rĩ nyendaga ngaigua ndikorwo nĩ kiugo na kĩmwe hutia mũndũ harĩ nĩ ahanaga ũhoro wa muoyo ndiathanganagĩria handĩ 7 ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kiambu Kabete wa Karuri, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Haya, rĩu 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 38 gũkũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na nĩ wega tũkwĩre atĩ explore the world with View Travel. Nĩ atĩ cera nja wa bũrũri, tuĩkanie matũra marĩa mothe ũngĩigua mega nawe, ũgĩthiĩ biacara, ũgĩthiĩ holiday, ũgĩthiĩ honeymoon, ũgĩthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka cia mĩthako ĩtiganĩte, kũrutia football, gũthiĩ ũguo nginyagia F1, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũtangĩtuĩka atĩ no ũthiĩ kwĩrorera nja wa bũrũri. Toguo wika no ũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo school trips, no ũthiĩ pilgrimage, no ũthiĩ international meetings, kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo we wĩbangĩire, ũgĩtuĩkania matũra ma Dubai, Cape Town, Singapore, Malaysia, gatagatĩ ka matũra mangĩ maingĩ mũno ũngĩtuĩkania nja wa bũrũri. Nĩ wega ngwĩre atĩ View Travel ĩragwĩkĩra booking, ĩgagwĩkĩra transfers, na toguo wika ĩgagũbangira kũrĩa ũgũikara, kĩrĩa ũkũhũthĩra, maũndũ mau mothe ĩgatuĩka atĩ nĩ wega gũteithĩria we kĩrĩa ũbataire gũkorwo nakĩo, no kĩndũ gĩgwĩtwo passport, na wekũhang'ĩre nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo visa. Eka wega cerera rũrenda rwa www.viewtravel.com, ona toguo wika ũhũre thimũ 0703254254. Athini wa namba ĩno no ho ũratũma SMS, na ningĩ no ho ũratũma kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp 0703254254. View Travel marakũririkania atĩ kuo kĩrĩa wĩna kĩo nĩ mweke tu wa gũbangĩrwo thabarĩ ya igana kwa igana, o kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩgũtwara nja wa bũrũri. Thabarĩ ciaku iharĩrĩrio na ibangwo nĩ View Travel. View Travel, dream, explore and of course discover. Yaterere kamode rĩu we wĩ thukuru rĩ, tarĩu hatũrauga ũhoro wa mĩthako ĩrĩa andũ marathiĩ kwĩrorera nginya nja wa bũrũri. By the way, ũranjĩrire ndũrĩ wathiĩ nja wa bũrũri? Niĩ ndirĩ ndathiĩ nja wa bũrũri. No ũngĩkorwo na mweke ũngĩenda gũthiĩ America? America? America. Kũ biũ America? Ndiũĩ nĩ kũ, no bata nĩ thiĩ. Kũrĩa ũrĩthiĩ America? Kũrĩa ndĩthiĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia America, America no ũthiĩ wambie mawĩra maingĩ. It is true. Ona to Kenya wandĩkwo no ũthiĩ ũtuĩke mũici wa kauti mũru. Mũici wa kauti nĩ mũndũ mwega biũ gũkũ, nĩ mũhunjia wa gũkũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa na wambie wĩra wa ũici rĩ, abu kũrĩa ndũiyaga indo njũru. By the way, no ũngĩthiĩ kũrĩa ũtuĩke mũndũ wa kũngania takataka rĩ, no wĩige electronic gũkũ. Takataka cia kũrĩa nĩ nduka ya gũkũ. Urinji yako hiya kũrĩa ndĩthondekagwo, ĩigagwo hau bara, na ndĩringithanagio thĩ, ĩigagwo wega, wĩhĩtũkĩrio we. Yagakũhehia wega. Yagakũhehia wega, ndĩtagĩrwo bundi. Nginya mũithikiri watũrĩka. Wĩigagwo hau nja. Abu kũrĩa rĩ, gũtirĩ andũ ta Foni Sinacha, aja gũtirĩ mũici ũrĩa ũtatindagĩrĩrwo nake nĩ thirikari nĩ mũici wa ngari. Kũhĩgĩrĩire, ũcio rĩu nĩ ta mũici wa thimũ. Ngari kũrĩa rĩu nĩ tayo thimũ gũkũ. Maiyaga ngari. Rĩu ũkoraga kĩmwana gĩa 8 rĩu nĩ kĩrenda kwĩruta kũiya. Rĩu gĩa gũkunyangwo nĩ kĩrĩa kĩiyĩte ngari. Gĩtigĩtira gĩtwarwo borithi, rĩu tihĩtia rĩa gũtinda gĩtwarwo borithi. Rĩu nĩ ĩriragĩria gũthiĩ USA. Na nĩ ndĩ passport nĩ rĩ. Oh, easy. Ngorwo ndĩharĩirie. Tondũ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, nginya nĩ cia passport cioneka rĩ. Ici ingĩ nĩ ikwĩrehe gahora. Rĩu rĩ, ũngĩkũra nĩ mĩthako ĩrĩkũ rĩu we wathakaga thukuru hĩndĩ ya games? Ndĩ natharĩ rĩ, nĩ ndathakaga ũyũ wa gwĩkĩra gĩciko kanua, ũgakua itumbĩ. Ũgakua itumbĩ ũguo na kanua. Ũguo nĩ atĩa? Ũnyita kabe bare njuguna kabe bathakaga ĩrĩkũ? Ndwakorera mũgĩkua itumbĩ na gĩciko gĩkanua, ũgathiĩ nginya harĩa ũgacoka ũgoka. Mathako ũgatwara gĩciko gĩa itumbĩ gĩkanua gĩciko, na itumbĩ rĩigĩrĩirwo gĩciko igũrũ. Haha mũico waroragwo stability. Ũgathiĩ
Ugathie na itumbĩ rĩu nginya harĩa mũico acoka ũgoka mũrĩ gũcindane no gũthiĩ na acoke mbere rĩtagwĩte rĩtarĩ rĩragwa na rĩagwa yakorwo ĩ mbara aca aya rĩrĩ wĩ natharĩ nĩguo twambĩtie kũ discover mathako marĩa tũngĩthaka niĩ rĩu na nĩ twathakaga mĩthako ĩngĩ ya gũthiĩ wa gathuathua ukanyita kũgũrũ kũmwe ha thutha ĩkũ nĩ ndĩkũĩ ugateng'era ugoka rĩu ĩyo nĩyo niĩ ndohĩgĩrĩire no rĩu ndaneneha rĩ mĩthako nĩ yatigire kũngania ngĩkenio rĩu hĩndĩ gwitũ kwĩna mathako gwitũ niĩ ndakorwo ndĩhũka cukuru gwitũ kwĩna mathako ĩngĩ cukuru nĩ cicamanirie cukuru gwitũ niĩ na niĩ ndendagia thuiti inter school mathako mambagia ngathiĩ ngacenjia uniform kaheo wĩra rĩu kũu nĩ atumia arĩa mendagia thuiti ngamendithia kanda na hĩndĩ bado ndakĩrĩrĩire kanda stoko arugĩte tũkeki twĩhoi twendagio ciringi ngĩmwĩra niĩ nĩ ndutaga wĩra ũyũ akĩna tũkeki twa 400 agĩkwĩra ũngĩmwĩra niĩ nĩ njohĩgĩrĩire ona tiria mbere kana kerĩ gũkĩenderia mũndũ na agakĩona baida otha kũiguithia andũ ũhoro wa mũtu kada kĩhĩngĩca kĩndigĩra tũkeki twa 400 ũguo nĩ tũkekio 400 tondũ kamwe nĩ ciringi nĩ tũnini ũũ ngĩendia ta tũkeki ta 10 ngĩona wĩra nĩ wambia kũniara gũtirĩ customer na ngĩona natuo nĩ twambia kũhoha stop eno ngĩona nĩ ambi kũhoha ngĩmenya rĩu ndĩngĩ ngĩona riri nĩ wambia kũra gũtirĩ mũndũ ũratwenda ngĩmenya rĩu naniĩ rĩ mwene ĩgĩkinya kĩndũ thaa 10 cia hwainĩ rĩ angorire mũciĩ ngĩheo maĩ hũcũke ngĩheo first aid tondũ ndaimĩte nda natũmeragia ta paracetamol natũmeragia ta mara moja ũguo one by one agĩũka kũnjũria nyendetie kĩrĩ ambire gũteithania na mami kũndwara thibitarĩ tuothe haya hura ndendetie 10 waboro mũko arĩ na 10 na 10 rĩu no ndagũrĩte thuiti agũikũrũkia tũkeki tũtũ aragio nĩ mami ũkehokera kamonde kĩndũ gĩa kũrĩa na abia mwĩraga ũyũ ona kwĩna ageni no atũmwo mũgate oyo nĩ mami onawe rĩ ũrorire mũndũ wa gũkwenderia tũkeki wona kamonde ũkũmone kĩndũ akwenderia gĩa kũrĩa kĩrĩ kũmũthũkia akĩrĩ kuga athiĩ agathĩnjwo irutwo akĩrĩ ata gũthũkia wĩra wake wathirire ũguo arĩire tuothe akĩhuka wĩra aokire kũrandũra mũciĩ kĩrwo nĩ mami etagwo boy boy no kũgeria agĩria nĩkĩ akĩũria nĩkĩ na niĩ nĩ ndĩmũneire rĩu eciragia mami nĩ kũrũga nĩ gũtetera mwanake eciragia atĩ mami nĩ atumia arĩa gũtetera ciana nĩ ati kũmũtetera nĩ kĩrĩa ũmwĩhokeire ũyũ akĩrehokagĩrwo kwendia no mahiga ko nĩ kware rĩ ũngĩamũkana na indo ciothe hau angĩendio naki angĩendirio kore mbia ũndũire witũ
reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi reke tuciarie neguo baba tondu twina mihumo na nitucioe na tondu nituhetwo mweke uyu wa kweria gutaukwo muikarire witu emwene nyaga ini uikire gitumaga tabarira teno nie ehutie ni tondu ndungimenya kuria urathie ta kuria umite utangimenya kuria umite neguo wina wira wa kuria umite no kuria urathie nduri na wira ndui amuona no ukore ni kuraurite na barereka atia iratuika na ndacerathie na mai neguo riu nikio njiguaga ari wega no kaigua hari andu angi imane ukinjiraga ukaigua mundu akiuga atiriri na inyu mutucokagia kuria twaimire ni twike atia no kinya mutire mugitwira horo wa mwana wa kahiareragwo thiko icio muturaga thukuru mundu ucio kumwira atia mundu ucio kumwira atiri ndeto icio akahe nyina tondu rina ndira muruma kirira na Gikuyu ri titu ni kia mwene nyaga na kirira iki tukinyagiria njiarwa uria twakinyiririo na tutia tondu wa gukimenya Benjamin kuri na ngima kiugutukira menda na kumetura-ini riu ciugo ta icio kwaria ri ni ta gutwara ng'ombe rui umeha mai kia hinya kana urugire mburi cai oria we ndinywa ki riu kwira andu ati matikuigua kirira ri maundu arari makumu atangihanda kirira andu manyotetio nikio ona ungitwiria no kuona maundu ma mitanda ona aria maragicaria ona kuri marakihuthira tari biacara kirira nikio kia kwirira andu na kumarunga icuri one riu ni uraheire ndeto cia ngerewani urajira ngerewani muiretu witu atahoka na mahiu ri nio mekugira atwari cia ngerewani ciana kamundu gwitwo bawa Bradrick mena mukuri no koragwo hau karuri wetagwo mundu gwitwo matatu retagwo matatu mukuri no cio ni matiroe makireti banake kana mamuturira wa Gikuyu ni ndrama makia muno turaugire atiriri mundu gwitwo Ngerewani naga borithi Gikuyu-ini nio marakagira matura maitu na mitugo na mundira wanake na mumo ria uraruire niguo no mamenyaga iru athuri marumurani mwana Gikuyu ri nio marakagira iheiti kore na no matongoragia maundu macio na njira kugitira no athuri nio mariga gugwikwo u na gugwikwo u kuri iundu ciokaga itari cia kawaida ituraigua ni komomoka kundu baituika ona Gikuyu-ini ciari okuo nyamu ni ciokaga ndiani metumi ndiaigua kwi matuika maingi mahanikaga riu athuri aya andu jeshi jamano ya Ngerewani ri ni arutaga mawira marona thirikari ikiruta ta guthie kwereria andu acio gitiri kiu kana mundu wa mamokero ni nyumba kana mundu watorwa ni rui gutubira kuma mugire kana kundu rui rwatuika rwakora andu micii-ini kana nyamu ndiani cioka gukora andu mucii aria marwaga nacio ni Ngerewani yanaga ta borithi thiini wa Gikuyu ndiano kana maundu macio Gikuyu no kiana na muturira wakio guo na uthirikari wayo ona kinya igoti Gikuyu-ini gwakiri ni ndudu na thigari ciagiraga andu cietagwo Ngerewani wira wao wari wa gukaba na kurangira mitugo na miturire o undu umwe na kugitira iundu ya cingiuka njuru uguo na njira nguhi Ngerewani ni gituge kia bata muno thiini wa bururi wa Gikuyu Ngerewani ri tora ingire mekagira gitugo kiu kiega biu kia gatubona magotori ukimwonete uguo njambe tu barabara thine kirete njugo mahahari na ena itimo no ndiratuka kama timuri katale njambaro rire na ikire no ndikire ragi amuka nikio gitio kio gakinyita utu kurangira ruriri na ukorwo ari umwe wa thigari cia ruriri Ngerewani ndari itheru acha tondu mwanake atarugamite Ngerewani wegora ndangagiire muka ati ombanaga ni tondu wa wira uria mwega arutaga ni ateithia ugwati ugiukire matiakomaga marara magithiuruka matura ni undu wa mutino ngikora aria metorwa maithe kana ng'ombe citu itigagitahwo ni thu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake mitambo-ini ya Inooro FM
tukirora maundu mangire wani nigitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na ni ndikamwisha buno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu Liria gwe kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni Mbale ya Nyamenya Magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturira waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria Okinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. Ciugo citiraigana kugana wega waku wanahonokia maigana nginyite muthia ngathuluta muigana wajata kuma ngoro yakwa na liria itarinya ndirenda kwaga hakuhi na ndire murata tawe Jesu Korodorio no nyende dole mathagwine maku nganaga wega waku ni hamu wendo waku we ni ulikirigama dole wadika no wetwike hoka tukoma moyo dole wareka Igatagate kogwati danona hinya waku dana kinya muthia nogona guoko gwaku wagorire weroine nyitete ruthia kitira tiga kurira mahoya maku ne maginyire dire murata tawe thino Jesu Korodorio no nyende dole mathagwine maku nganaga wega waku ni hamu wendo waku we ni ulikirigama dole wadika no wetwike hoka tukoma moyo dole wareka Anyway, my mako weroine no tani baraine do kana dige when we hoko wa
Etagwo CJ Mburu ruru etagwo wendo waku aigi ne visualizer rwimbo rwitagwo visualizer ni kuga atia ni riri ni ruthiomi ruraru ata ruthiomi rwĩkwĩte ruraru atia ni hui ya riri ya rwimbo rwitagwo Stormy Sova ito ni njoi rwa githungu ni rui ruri rwinagwo Stormy Sova rwa R. Kelly. You do. I can see the sunshine. Yes. Dire ng'ombe. I am surprised. Dire oguo. Ni dana ruigua. Dana inerwo by the way. Oh. Yes. Dana inerwo. Ni muhiki. Edi. Ukarara ukirota. Kwaja ende wambite ugathikiriria hutia mundu. Coke winerwo ru. Wambite wathikiriria hutia mundu coke winerwo ru. Jogo na witu. Ndaigua atathire Sayuni mundu kuigana abe wariria ne kuria ne bishop abe ako na hutia mundu aende aragia cara ruku toka winerwo ru hutia mundu hindi yo ndiahuraga ngiriri ba tinde kihura kona na kou yathiage mwe waziria ndagiragia guthikiriria ni mwago ndiagiragia guthikiriria ni mwago ndio ikuna kona ya guthaga pale ndipo undu ucio atuma ngoce Ngai muno na ndio wi 7 undu ucio no atuma ngoce Ngai muno njuguna wi tondu menya maundu maria itangirwo maundu maria itangiona hari undu maundu-ini mangi Inoro FM ni yaginyagiriria day 7 andu macio mahana akirima miaka iyo utuika niwe onera rubaru ri ona wi 7 ri mundu ni ahuraga mwaka ungigetikirika ano warumagwo arathiaga kwariria mundu no twakireo andu wi 7 ndirathia ukariria muiritu tondu gutumanira twatumanagĩra thira ngari ndimwendete ngari akaheo riboti ya kurehere ukarigo niki atarenda gukwira no ni gukura atarenda gukura ngoro tondu rirwo amberwo yukire kira miatuka guo gikiri kio githukagia riera kirathi atiriri ageithio ni gacuhi ndageithika gacuhi between aja ngugeithie ndiakwirie niwe uri muthuri uri turarugamia seneti yako kuria Murang'a auga ngugeithie ani wageithio ni mundu gwitwo Mung'eng'ano no ngwitagwo Saiti no ngwitagwo Nyonyoi kale yako ciothe ni acio ya Gikuyu Nyonyoi uciake wa mwetau tao Siti ni maratuigua wina mama tina translator na Mung'eng'ano aya gukuga aya Sudan ena aya megukuma ana aya kuhi metagwo ate na Burundi Burundi marorete kuigia gutukira ukigwa president wao ni oka urikora president wa wakendia njugu guku mokete guku mamenya taruga ciothe Muburundi araringa nginya thimo Muburundi akwire cokagerio haria ikerio Wetigwe matemo mathina cara ona Inoro no tukwandika Burundi Minister for Foreign Affairs igura kiganda kia njugu mukago kuna gethaburia kinene igwe matemo ani mathina cara hwaini ndie njitagwo njuguna wa irimu ani getwo Kamonde na riu ni thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Moge nĩ mũtare Inoro FM
Inoro hwaine. Thinacara cia hwaine go menyithie mamwe ma maria turi namo. Honge cia mahua na utegi wa thamaki nĩ gatagati-inĩ ha honge iria ikoretwo ikĩhutio nĩ mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na atongoria a ikundi cia mũingĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na atungatĩri nĩ morĩtie arũrũngani methemage gũthũkia honge icio iria ciandĩkĩte makiri ma mũingĩ mwena ũcio. O ningĩ nĩ morĩtie President William Ruto gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ nĩguo kũrũgamia mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda kuma kũrĩa Naivasha. Mwandĩki witũ Ann Kigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara ũndũ ũmwe na anyiti itemi mĩena-inĩ ĩtiganĩte mwena wa Karagita, atongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Naivasha magĩtongorio nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ Virginia wa Maitha maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũratũmũra hahũ gatagatĩ ka aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa mahũa. Andũ aitũ matirenda haro nĩ gũkorio marakori, na nĩ kũrahana ta kũrĩ andũ matarona toro mataiguĩte Karagita nĩ kũrũwe. Na andũ a Karagita ũmũthĩ wana biacara andũ othe nĩ twarĩkanĩra gũtirĩ haro tũkwenda, no ningĩ nĩ ndĩrauga tutikwenda ciana citũ icoke kũrathwo, tutikwenda ciana citũ icoke kũragwo. Handũ ha kũragwo mũthigarie na mũcinga, no mũndũ ũrĩ ndarĩ kĩndũ nĩ anyitwo atwarwo borithi atuĩrwo. Atongoria mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha makĩũria thirikari kũhe matũ maũndũ marĩa andũ ethĩ marathonjera na kũria borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ nĩ mathiĩ maandamano ma thayũ, mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũheana ujumbe wake rĩrĩa hihi kũigua nĩ akũraramĩka nĩ wega athiĩ na thayũ no ndakae kũhutia biacara ya mũndũ. Kĩo tũgũcamanĩtie kwaria thayũ thĩinĩ wa itũra ritũ na kwaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo no twende na thirikari nayo ĩmagitĩre ndĩkamarutĩre ũrũme ũrĩa wa kũgera ngero gũkũ gwĩ kabira ciothe na tũikaraga tũiguanĩte. Sisi kama wana youth tumesema maandamano ya kuharibu mali ya wenyewe, maandamano ya uchafuzi sisi tumekataa. Ombi letu kwa rais wetu Bwana Ruto, tunakuomba uketi chini na uwasikize vijana, uketi chini uwasikize wanataka aje. Tunakuomba urudi chini usikize wana youth. Kama vile ambavyo kiongozi ambaye anatoa matamshi kinyume na tume ile ambayo imechakuliwa na kusema ya kwamba wataweza kuipa kura, hiyo tayari umeanza kuleta mambo yale ambayo haistahili katika taifa la Kenya, kwa sababu hakuna mwananchi sasa ataweza kuamini tume ile ambayo imechakuliwa na hakuna mtu atakuja kukubali uchaguzi wakati ambapo watu wamepiga kura. So tunawaomba wanasiasa ya kwamba katika ndimi zetu tukaweze kuchunga vile ambavyo tunavyo nena. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũmbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a Kĩng'ara nĩ orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũnyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. O ningĩ nĩ orĩtie thirikari ĩtĩkĩre kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina marakara marĩa maracangĩra matabania mĩrũrũngano mahinda kwa mahinda. Oigĩte ũũ hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atwarithia boda boda na nduthi njerũ ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki kuma kũrĩa Ruiru Kiambu. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Wabici-inĩ cia NGCDF Ruiru, ikundi cia atwarithia a nduthi kuma wondi ciothe 8 cia Ruiru nĩguo ciamũkĩrĩte nduthi njerũ kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara arĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi citiganĩte cia ũhũri wa biacara. Tũngĩhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũempower andũ a nduthi nĩ tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩna andũ mathomete na andũ matathomete. So nĩ ingĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtũnyita moko nĩgetha mũndũ ũcio ũtarĩ na ũhoti agĩe na ũhoti wa kũhota gũthiĩ na mbere. Twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Harĩ maũndũ tũkũhota gwĩka tũtarahotaga gwĩka. Akĩaria hĩndĩ ya gũtugana na nduthi ici, mũmbunge Kĩng'ara nĩ orĩtie aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩgetha kũgunĩka na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mũreke tũrĩa thigino ya thirikari tongoragio nĩ Dr. William Samoei Ruto na mũnini wake Professor Kindiki. Acio nĩo meharĩa, acio nĩo metapu-inĩ, acio nĩo marahingũra tapu kana mahinge. Mũikare na kawara Kĩng'ara thiĩ hau makahingũrĩra mũberethi wothe ũrĩa mũnene na ningare na gũkũ. Ici nĩ nduthi 30 kũrĩa kũngĩ iraheanwo kĩbaũ ndirĩ mbere. Atwarithia aya a nduthi makĩũria thirikari kwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩtetia wathani mũru nĩgetha kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ũthũkangia wa indo. Kungekuwa na maongeo ya vijana na serikali kuu na serikali za
kaunti ndio waweze kushika, waweze kushirikiana na vijana wote wa taifa letu la Kenya. Shida iko wapi? Ndiposa hii mambo yote na kiuzi ambazo zinatukumba katika taifa letu la Kenya. Ino ni ceceni ya Inooro FM Ruiru na ni njĩtagwo Moses Ngige. Thinacara iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Showa. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũtuĩka kĩgucĩrio kĩa aigithia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, na thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũhũra njeki ceceni mwanya nĩguo kũgacĩrithia ũcindani. Minista wa Wonjoria na iganda Lee Kinyanjui nĩ warĩtie hĩndĩ ya icera mwena wa Tatu City, Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. And all these other places. So globally, the idea is to create centers where people can live, work, their children can study there. So you reduce unnecessary movement, carbon emissions, and all those other things. So I think the concept of mixed use is really the future. And we would want to hold this as an example of that you can work in a factory here, your child studies here, and you live here within. And also creating centers of investment for the government and also for yourselves. Mwanaini wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tatu City Steve Jennings akiuga kambuni ya Endeavour nayo kambuni iraka ceceni ta ici 7 thĩinĩ wa mabũrũri 5 ma gĩtarũ kĩa Afrika iria igũcenjia wonjoria wa mabũrũri macio. We're really the only city builders in Africa. We're certainly the biggest. We have 7 projects in 5 countries, and these are all city scale projects like Tatu City. So 2 in Ghana, 2 in Nigeria, where we have a mega project in Lagos, which is extremely successful. A big project in DRC where I was last week, and a project in Zambia. These are 50-year projects. Gorono ya Wonjoria. Akenya arĩa maikaraga na kũruta wĩra nja wa bũrũri nĩ maratũmire ciringi bilioni 54.8 thĩinĩ wa mweri wa 6 mwaka ũyũ. Kũringana na bengi nene ya CBK, mbeca ici ciambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 13.8 harĩ igana ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. No na ũkĩrora ũguo mbeca icio nĩ cicokete thĩ ikĩringithanio na ciringi bilioni 56.9 iria ciatũmirwo mweri wa 5 mwaka ũyũ. Akenya arĩa marutaga wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika nĩo matongoretie harĩ gũtũma mbeca icio iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 57.8 harĩ igana, makarũmĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu na gĩcunjĩ kĩa 23.2 harĩ igana, na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Europe na gĩcunjĩ gĩa 18.9 harĩ igana. Mbeca ici kuma na nja nĩ ikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gũteithia bũrũri kũiganania thebo ya mbeca cia ũgeni bũrũri-inĩ. Gorono ya Wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel Kenya nĩrĩkĩtie gũkinya memba milioni 24 arĩa marahũthĩra motungata mao. Kũhetũkĩra riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ nĩruo Communications Authority, yonanĩtie kambuni ya Airtel nĩ ĩtambĩtie motungata mao na njĩra nene mũno mũhiano matũra ma Mandera, Wajir na Garissa. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ashish Mahatora augĩte gũkũra gũkũ kumanĩte na wĩrutĩri wao harĩ ũthundũri gũtũmana kwamũkĩra mbeca kũhetũkĩra Airtel Money. Na macio no tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ugima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
Nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria na nĩ ngatho tondu nĩ twerekagĩria harĩa we ũkwenda gũthomera gatuhe mwerekera kũgerera SMS ya 22989 harĩa manginyagira thĩinĩ wa page yakwa kĩũmbe ya Wambui wa Mũturi thĩinĩ wa Facebook, Instagram, oro ũmwe na Twitter na kũrĩa kũngĩ ũtũkoraga. Nĩ ngenaga na ngacokia ngatho. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ ndariri itiganĩte cia mũrimũ wa cukari tũrĩa tũthiĩte na mbere na gũthomithio nĩ diabetologist wĩtagwo Dr. James Adwati. Wambui ũrĩngĩ nĩ ngatho nĩ kũnyamũkĩra Inoro mũciĩ wa Tuginotana na nĩngenaga rĩrĩa wanjĩta gũkũ na nĩngũririkana nderetio ĩngĩ twarĩ nayo twaririe ũhoro wa ndariri cia mũrimũ wa cukari na ingĩra kũririkania athikĩrĩria aitũ tũigire ndariri ici maingĩ nĩ ciagaga kuonekana makĩria kũrĩ andũ agima tondũ mũrimũ wa cukari ũnyitaga mũndũ o kahora kahora. Koguo harĩ mũndũ wothe mũthikĩrĩria witũ mwende maũndũ marĩa ingĩenda kũmera makoragwo makĩrora mũno nĩ rĩrĩa waigua nĩ ũrahũta mũno ũgathigina mũno ũkahũta makĩria ũrarĩ na ũritũ mũingĩ ũritũ ũcio ũkanjia gũthira na rĩngĩ ũkona nĩ ũranoga mũno tondũ mwĩrĩ waku ciĩga ciaku cia mwĩrĩ citiragĩa na cukari na maita maingĩ andũ nĩ marakaraga makĩria na gũkorwo maitho matirona wega na oho ingĩ kũririkana twarĩtie atumia nĩ makoragwo magĩcerera ndagĩtarĩ cia atumia aya twĩtaga gynecologist ũgakorwo rĩngĩ nĩũrathondekwo fungal infection na ndĩrahona na kũganda mwĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda kwĩra athikĩrĩria aitũ rĩrĩ nĩ itũmi irĩkũ cingĩtũma mũndũ agĩe na mũrimũ wa cukari. Wa mbere mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa thĩ ndũrĩ wamenyekana gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma tuge Wambui wagĩa na cukari nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. No nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ tugaga citũmaga andũ magĩa na mũrimũ wa cukari. Kũrĩ itũmi iria citũmaga cukari insulin ĩrĩa ĩrarutwo nĩ rwariũngũ ĩgakorwo ti njiganu na rĩngĩ insulin ĩrĩa ĩrarutwo nĩ rwariũngũ ĩgakorwo yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩrahũthĩka. Indo iria cingĩtũma insulin ĩkorwo ĩkĩaga kũrutĩka nĩ kĩ? He indo tugaga cingĩtũma itũmi iria cingĩtũma cukari wage kũhũthĩka nĩ ũndũ wa insulin kũnyiha na nĩ indo ũngĩhota gũcenjia mũikarĩre waku nĩcio twĩtaga lifestyle. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga kũrutithia mwĩrĩ waku wĩra tondũ andũ aingĩ thikũ ici matirathi na magũrũ marahũthĩra ngari marahũthĩra nduthi twĩna ũgũta tandũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩtũma insulin yage kũhũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ wega nĩ gũkorwo andũ nĩ mararĩa irio iria citarĩ njega. Na nĩkĩo kũririkana Wambui nĩ tũcoke ũndũire-inĩ witũ tũrĩaga indo iria citarĩ ngonyore. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũhũthĩra njohi, andũ aingĩ nĩ marahũthĩra njohi na thigara. Oho nĩ ngũkũririkania ũngĩkorwo kwanyu kwĩna mũndũ wĩna thĩna wa mũrimũ wa cukari nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũgĩthimagwo cukari waku kaingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mĩaka, o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na mbere nĩ wega tũgaikara tũgĩthimagwo mũrimũ wa cukari. He indo iria ingĩ cingĩtũma cukari waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rwariũngũ rwaruta insulin ĩrĩa ĩrendekana cukari waku ũkaga kũhũthĩka wega. Kĩndũ kĩmwe nĩ ũngĩoha nda, mũtumia angĩoha nda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara agĩthimagwo mũrimũ wa cukari nĩguo ndũgakorwo wĩho na ndaramenyeka. Wambui o tũrĩ o hau ndereti-inĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrimũ wa cukari ũkoragwo wĩ mĩthemba igana. Nĩ tũrĩ mũrimũ wa cukari ũrĩa ũnyitaga ciana nini, mwana mũnini wa mĩeri na mĩaka 35 gũthiĩ mĩaka 40. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũrĩa ũnyitaga andũ agima nĩguo twĩtaga type 2 wa ciana twĩtaga type 1 na nĩ kũrĩ mũrimũ ũranyita anake generation ĩno nini tũrawĩta MUDI, maturity onset diabetes of the young. Na kĩrĩa gĩratũma ũkorwo wĩna wongerereku mũingĩ nĩ mĩrĩre ya andũ. Ciana ici nĩ irarĩa irio cia maguta maingĩ na kũrĩa indo cina cukari mũingĩ, koguo o ũrĩa mararĩa indo ici noguo ũritũ wao ũrongerereka. Na he cukari ũrĩa ũnyitaga atumia mohanda nĩguo twĩtaga gestational diabetes mellitus. Cukari ũrĩa twaigua ũnyitaga ciana nĩkĩ wĩkaga mũno? Cukari ũcio kĩrĩa wĩkaga maita maingĩ ciana ici ciũkaga citekũigua tondũ rwariũngũ rũtiraruta insulin ona nini. Na makĩria kĩrĩa gĩtũmaga tũngĩkorwo tũkĩmenya ũtiganu wa cukari wa ciana nini na andũ agima nĩkĩ? Cukari andũ aingĩ mokaga matarĩ kũigua, mwana ũkaigua mũciari akiuga mwana nĩ arethugumĩra, na rĩngĩ kũhũma na kwaga ũkuongerera ũritũ. Na nĩguo tũroiga Wambui ngĩrĩkia nĩ nguga atĩrĩrĩ rũciũ kana mũthenya ũrĩa ngũka gũkũ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na ngĩririkania athikĩrĩria aitũ ha marĩtwa njĩtagwo James Dwati, mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma mũrimũ wa cukari, na no tũgũthiĩ na mbere kũgĩa na ndereti ĩngĩ. Ũguo nĩguo na nĩ waigua ndariri itiganĩte, koguo tũmaũndũ tũtũ tũnini nĩ wega tũkaga kũhũthia tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo, ndũkareke nginya rĩrĩa imbire atĩ nginya ndĩngĩhĩtĩka. Ĩtĩkĩra nĩgetha wona ndariri
uthi ugetwara thibitari tondu na gwitwara thibitari kurone ndagitari no ndunge na iyo ni saini mwetugaga ya self care ona kana kwiyenda ta shoko ririkane ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Asanti. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Goko nikuo Ngai agocagirwo. Jesu, newe ujete taitora,
metagwo Mathen San rwitagwo ona korwo ndi muhuthu arwankinyia ndagika 23 ihetukite thutha wa thinacara cia hwaini ni twakunyita ugeni giki ni githaa kia muico gia tabarira ya shwashwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu na ninge toka mode yes ntwaigua ngatho twagucokeria ngatho nyingi muno ani gucagura na guthikiriria kwa Inoro ikana tigua niguo na ndio kana umenyete atiriri no gure TV thimo, fridge, radio, greens na indo ingĩ nyingĩ kũhĩtũkĩra Jumia. Nĩ Jumia. Jumia rĩ. Na wanathiĩ duka cia Jumia? Ndirĩ ndathiĩ. Tondũ ithuĩ rĩrĩa TV ya gwitũ ya mbere yagũrirwo rĩ. Baba nĩ kũmĩtaha amĩtahire he mũndũ arĩ na gathirĩ. Na arĩ ya mũgongo. Ndiagũrirwo baribari. Aca ti baribari nĩ mũthuri ndiũ kũrĩa makombanĩte mũthuri ũcio agagĩcererwo kidogo hau noho kĩrathimo kĩa mũciĩ TV kĩonekire. Twambirie kũmĩonera hau no gũtiumire hĩndĩ ona ĩmwe twamĩonire twĩ baba na mami na ciana ciothe no kinya kũngĩatigarire mwana ũmwe nja wa kũgarũra irio. Utire twa enjoy twita family kwirorera TV iyo twaikaraga no kinya hage omwe anyitirire muti wega tondu he undu yathiaga uguo kona ino thoma mohoro TV ya radio no TV mucoki ukona mucoki ni ambia gutengena na iguru uguo akiambata ana ni ukomuona guco kamwe no mwe mutu erio ya ina yokuona mucokia gucoka mutwe watoka kona ni ambia kura ko kaura TV ni baba kamba kuma gukomonga mundu ucio werio-ini ndoromie oraine ni agutie kindu turona ndoromie agake mukomonga tondu riu umenya TV muti wa erio ri waharukagio gato-ini gagekirwo tiri riu na ndiari ta riu na riu amirugamia yarora na guku iguture nyitaga uguo na ndikanyitirwo ni mundu no riu tene wakoraga yarorio kuu ikanyita Inoro riu rucio nigetha rinyite ri no kinya yarorio na guku na he undu no kinya thaithwo kidogo riu aigua muthenya muthenya wa kamondo wa kunyita erio ndathie tondu na no guthio cungi onyitite ri ikona KCB KBC kana KCB aideo ne hede mwara ri wa Citizen ne hede marerorera mwara muthe akauma ta kurahia ha ukomonga ng'ombe rumia irio ng'ombe ha ukomonga au ni otorutire TV ya mbere ane uguo riu ri indo icio ciothe no cigure kuhitukira mutambo wa Jumia TV, radio, fridges, greens, thimo na indo ingĩ nyingĩ. Unabatara ku download app ya Jumia thĩinĩ wa thimũ yaku kana ũhũre thimũ 0711 011 011 0711 011 011 ona toguo wika na ucere thĩinĩ wa center o yothe ya Jumia ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũgũre indo iria ũbataire. Jumia nĩ mũrata waku mwĩhokeku mena center guothe bũrũri-inĩ kũrutia kũrĩa gwĩtagwo Karagita taũni nĩ tondũ mekuo harĩa barabara-inĩ ya Muthigiti Girigiri marĩ kũrĩa gwĩtagwo Cosim Gilgil Station Crossroad building ground floor room number 2 Mai Mahiũ mekuo harĩa hetagwo Mai Mahiũ Business Complex thĩinĩ wa barabara ya Naroko gũthiĩ kũrĩa Naivasha junction-inĩ ya Mai Mahiũ town. Ũndũ mwega nĩ atĩ timu ya ceceni ya kwĩnawe ĩrĩ ngwatanĩro na ĩngĩ nene mũno ya Jumia nĩ megũgũcerera magũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo wĩ nacio ihutainie na thũgũrĩ na ũrĩa ũrahũthĩra mũtambo wa Jumia. Jumia tuko mtaa yako. Jumia kila kitu bei poa. Rĩu ndagĩka 27 thutha wa thinacara hwainĩ rĩu rĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Michael ageithie Mary Michael arauga ngũgeithie mũno mũno haya
Ndio inoka muthuri. Watakira muthuri ne gukagwo. Neke. Muthuri ne gukagwo. Kada kuhiteria. Waiteria wina ki. Do you have money? Dikere no. Do you have money? Hey. Munene. Do you have money? Dokena kedo munene. Do you have money? Ahama tadare. Patie mati yako ni hesabu. Anita isi. Oya indo. Tune girigiri. Kamote. Nekio gekana besa icio. Waba kuruta gicunje gya 10. Icio utigona giri 18. God ne giri na magana twedi. Okay, giri na manana. Ora dati ya giri na manana. Domera mami Mary. Tumira muhali magabere. Stigare 16. 16 nekera mutumia giri ne wikaraga na bia. Kana gobo. Aga mutumia beta ni gukira. Mbaf. Mutumia muhigana Da salon. Alamo laini. Tiri yako, itisi yako koraki na gucibangira. Abore giri ufangira giri basi. Asa nego. Haya binabere wa muhe mutumia igana. Ndemunegera igana stigare 15. 15 re. Gurega furoti. Gurega 10/2 waka kioro. Itugo. Wako borithia mundu ucio gurete mugunda munene. Tabotige, ici ne cia kungombera kana ni kuhe. Ukwenda kuhe kamode. Jeje muturire waku. Tatigia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 tatigia giri 16. Isi ndire ko ya giri odoka. Ya? Odoka. Oboka. Tugethie uke. Dije ko. Dokiume uke. Dije ko cio the hamwe. Ndire odoka gakunengera. Dokiume uke. Ndire gaisi citigarite wagetigia guka maita tamana. Uka ta maita mana. Goro na giri. Oka. Come on. Uhoro waku muthuri ne tuaranwo. Wakia maito. Wakia wa. Tutirigaine. Ne tuaranwo kidogo. Ntagirigiri. Tutirigaine. Thioke. Okay. Ne tukwaria. Thioka ne tukwaria. Bafu wewe. Ndoke hariani. Yeah. Wewe. Abura igire cuma ciaku. Igire cuma cia turu. Igire cia onea. Wewe. Kamode ne gwenda. Jogo na kwera atia. Guti uru. Muthuri thai tu. Igarathi riu. Wewe. Twakunyita ogeni. Mwanto ogeni. Wega. Tukwaragia niko muthikagiriria. Ndigioka oguo barabara. Na mukwaragia uhoro wa uria amurete thina. Asa. Ate primary. Ate nekio kuga primary kamode. Catchment. Ina ugo uhoro ate wa kurio ni thina, wa kuria thina kana kurio ni thina. Jogo na njuririe atiriri gikonyore. Ithe ni mithako iriku twathakaga tu. Mithako games. Games. Ni ndamwira ni ndoi kunyita kuguru kumwe gathua ugathio gakinya hari ugacoka na muthako ucio twari tago one lenge iyo ni a president. Iyo ni a president. That's a presidential game. Ita one lenge. Risasi ya mugu. Risasi imebaki ngapi? Risasi ya mugu. Zinabere. Iyo ngine ya kunyita itumbi. Rigeke ugekira giciko kanua. Na niciatorana. Ogoro. Na Dennis itumbi. Iyo nie cio icio nicio ciathakagwo. No nie ndakira njugu na atiriri. Nie ndiathakaga. Nie ndakonde hindĩ arĩa angĩ marathaka okorwo nĩ mũbira mahenya. Nie ndakonde mburuka. Ndagada hoka. Ola hoka. Nĩndendagia ngacaria na tumadonya. Ngadia tumadonyas. Wakia kũgũrwo ngakĩrĩa stoko. Ũgacokeria mwĩrĩ ngatho. No ngandakĩhĩtagia. Ndahĩtagia. Nĩndakwĩrĩte kamode hunani gwitũ tutiari na maundu macio mathako. That's why I've been successful in life. You have been? Mundu urathi wega muturire-ini. Taugana githungu. Successful. Riu gwitũ ithe ndamwĩraga ũhoro wa ũrĩa twariaga thĩna twĩ cukuru. Rĩu cukuru-inĩ gwitũ ona around on Saturday. Mami witũ nĩ atũrugeire kabici.
turugira kabici wega gaboga kega ũguo na ngima Saturday na kiruga nyingĩ nĩgetha tũmerie Sunday tũgĩthikanira rĩu Sunday rĩ ũgĩkorwo kwarĩ na harambĩra nĩ kwarugĩtwo kanitha so tũtiarĩire gaboga karĩa tũgĩtuĩka gaboga gaka rĩ ũrĩa twetagia mbere nene ya safari na tũtigwĩtia mbere koguo rĩu nĩcio ngũkua Monday ngĩthiĩ cukuru tũboga tũtũ rĩu ndĩ primary ndĩ around class 7 he matha ndio twakuaga na njuku na mnyore tana sino ndio na munege nyure sai wa nylon ya banetwo twekirete munyore muiruri matha ithano guga atiriri twekirathi reke hingure kadisi gakwa tofoga tutikaga ndre twikie ndogo no twatene mwalimu no ni twari mwalimu tago ke thomithia arathomithia mwalimu ndakire aria mbere twarira muiretu aumete family ya Itonga etago Mumbi kuhingura kadisi gakwa Mumbi akiuga atiri no se wathiria ni madalile tuyo twakwa twanungaga ruo ndageire kĩhama Kwa Itonga Mumbi augire atĩa twanunga ruo ma mwalimu ndwarĩire mũnene ingĩarĩire kĩndũ kamwe ndingĩarĩire kĩndũ kamwe ndwakundĩkire wetererie rĩu thaa mũgwanja ũkũnũre kũndũ nja rĩu mũgwanja cigũkĩnunga kĩ takĩhana ta mũndũ wĩna exhaust akanjuku-inĩ mahĩtĩirie rĩu rĩ matinda wega Dale mudo traumatized mono when I was a young gwito re anaigua kamode aya rama kamode agituhe horo wa Great Wall unyo mwana ka Great Wall alitoa ina ka Great Wall na muno reu twahuthira battery battery utiare na thitima ya guchargewo aka battery ni kangiathirire ri cigo cia mathi ya manyitete simanyihite o mutangathi uria wi TV-ini agathi anyihite oguo agathi anyihite oguo no riu baba itu nari na ujanja ni akoragwo na kanyamu getagwo ga screen kara gakoragwo kena yellow green ona gakona marangi kaovali ga gicicio ona riu ona ndaugaga Alirian Muri ni andu a Jamaica kana Marastaman riu ni kera marangi kamundu nari kaga mkau ndia kuita utingiahotire kwenda ndaka ondu ona TV no igua ni gutaha kau togo kiruta ko kale Silok asa ni haria mundu cio aregire kuriha thiri wa baba baba githia kihituka na TV tire kindu kingi ni twathugundikire muno twacokeirie Ngai ngatho tukiuga andu ingi makire gucokia thiri na ari kono arithia ta he ng'ombe ni werire njugu no horo wa Mr. Abraham njugatie kwaria Mr. Abraham Sasa na mwalimu wetagwo Mr. Abraham Mr. Abraham rĩ nĩ ameragia mũbuto wakanithĩte mwĩrire Mr. Abraham rĩ kwa mũbuto wa matinyo ameragia nginya Conrad haya hapo ndio waririkana ngĩkwĩra harĩ hĩndĩ Mr. Abraham cukuru okire na mũrengeti ameretie mũrengeti okuwa mũciĩ akaukururia naga ngauni uga he nĩarahikire
Jogora na toino kai. Kaja kururia murengeti. Ndaiguaga. Ndwagorokagia rukungu. Ona munya ngioherere gatamba ya karendi haria mwico. Kana tare murigo kuitwo. Karebo arathire ku. Karibori ari Kirinyaga ari riri ari activation na kufara o cia gukwira-ini twira karare cia on ground acagatirigete wira acagatirigete kangä Karebo kirebo ina kireba ndugia gondo wa gwika no tuike munabii ona kana kiine kana tuike heze wina kireba ndungirarira mundu wa baba ni ukwambia kumahonia kwa ni marembia kwa Karebo iri kumahonia onagia andu na kumaruta daimono wabatara kuguthuka cindwe come out enda umuko wangapi kora Karebo utisi kana ikonia kanyite sifana itungete kare ingirie veini kufunga watoto ndaipa ni bimbaya Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ harĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita, Injinia na Kĩrĩani tarĩki 18 mweri wa Mũgwanja. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store. Nĩ ũkĩyumĩria ũcemania na Tangathe Inoro FM ũtugwo na iheo mwanya mwanya umenye maingĩ megiĩ Jumia na oho heo deals mwaki. Jumia, kila kitu bei poa. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Leo thaa imwe tigetie ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro Tembea Kenya na View Travel nĩ tondũ rĩu kũrĩa we ũbangĩte gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ self drives kana nĩ beach holidays ona kana hihi ũthurĩte gũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Safari Adventures ndũrĩ handũ ona hamwe utaracerio nĩ View Travel. View Travel ĩrakũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo self drives cia ciringi 1,900, beach holidays cia ciringi 26,000 na ningĩ to ũguo wika ũkĩreherwo safari iria ciĩtagwo Safari Adventures cia ciringi 20,000 peke yake iria ciĩtagwo per person sharing. Atogwo wika nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũtuĩkania nyanjara-inĩ cia nyamũ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ kurutia Amboseli, gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara, gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Lake Nakuru, ona kana kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩigua gũkwagĩrĩire makĩria ndũrĩ handũ ona hamwe taratwarwo courtesy of View Travel. Hĩndĩ no maragwĩkĩra booking magagũceria na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe magatuĩka atĩ nĩ mekũrũgamĩrĩra ũrĩa ũgũikara, kĩrĩa ũkũhũthĩra na toguo wika ũrĩa ũgacoka kũinũka. View Travel marakũririkania explore Tembea Kenya na View Travel. Hũra thimũ 0703254254 0703254254. Atoguo na beo no yorandika WhatsApp, no yorandika SMS ya View Travel 0703254254. Toguo na ucerere rurenda rwa www.viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Leo ni thinashara ihitukitie dakika 41 mbere ya thaa 1.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Bas, riu tuna ndagika 17 itigarite mbere ya thaa imwe hwaini nderwo ndimugeithie muno. No. Ni mundu gwitwo Mukurino. Rwimbo ga ndimugeithie. Karwimbo. O inyuĩ. Karato igwa. Ni aramuigua. Kuria riri. Umwira ni waria. Edia riti. Ni karwimbo no murata wakwa ndinge mucambia. It is true. Ani mwageithio ni Ngaruya. Karereko. Ngaruya Junior. Wapindulu. Wapindulu ni wakulia kwa Kindiki ni vitu tutinge mulekia fala. Araya by the way akoratuikire angicinirwo ibuku ria nyimbo cia kiroho ri no athire kurithia ndangeina riu Ngaruya Junior ateinaga cia ibuku ria kiroho angihithirwo ni ibuku ria kiroho rihithwo timo-ini ndangeina Golden Bells ndangeina Challenge brother do not stumble. Wapendulu no don't give our Wapendulu. Why is the scream? Na kidogo au ande mugeithie twareka muno murata wakwa muno Ngaruya Junior. Where is the scream? Aya Wapendulu. Where is the scream? Magaithio ni Ngugi wa Kihingo Mattresses. Anasema ni wasalimie. Twageithika. Magaithio ni mundu gwitwo Ndagĩtarĩ Kamau. Ni twageithika kuma kuria gwitagwo Lanet. Ndero ndimugeithie ni kairitu kagetagwo Alice Shiwa Ihenya. Arauga ndimugeithie mena wa Ngeci wa Kabiũ. Eri marauga mugeithio inyuĩ. Etagwo wa Ngeci wa Kabiũ. Yocio nge wa Ihenya no. Alice Shiwa Ihenya. Na kuria athia kahora. Ucio wa Ihenya. No kale athia kahora. Ndari Ihenya na mundu. Ndari na Ihenya muturire. Irauga mugeithio. Ni twageithika. Ona Steve Touch. Steve Touch. Na Steve Touch no ajira beni akuhete tu macani. No beno ahairu macani. Matirahia. Gabana boso. Dedo. Steve Touch. Ni kocho. No arehairu beno o magura huthira ti ma Steve Touch. Ndareheire. Ndakindehere. Ni ukurehera. Ni testaga na kilo. Na kilo kane mega testaga kane mega no ritu wamo ugo okoenda uge ni mega re kilo tasigana kilo ĩmwe ni ina Steve Touch akokuri akagumo kandara kandara ni kwa mundu ni kwa MP gwitwo Chege ati Chege MP wa kandara etagwo Chege tauga biũ tithero MP etagwo Chege wa kandara kandara ya Murang'a ari mundu gwitwo Chege Njuguna ari Swahome ali Swahome agituika sio ni njui taru Murang'a ri we consistency mugwanja kwe Kĩharũ ndi Nyoro. It is true. Kwe mundu gwitwo Kĩhũngi wa Kangema ni kuri mundu gwitwo Munyoro wa kundu gwitwo Kĩgumo ni kuri mundu gwitwo wa Maua wa kundu gwitwo Maragwa. That is right. Ni kuri kundu gwitwo Gatanga wa Gatanga naketagwo wakili Edward Moleu. Niguo ni kuita gwetete Mathioya etagwo atia eho no ndari ngumo to ni kuri ndagwetagwo muno niki MP wa Mathioya MP Mathioya etagwo karitwa gakuhiririo ta Njuguna ukireke atuike Ondindi Nyoro tumwite Ondindi tumwite Ondindi haya tuthie tutige constituency ngiri gutana gweta Murang'a Edwin Mugo Edwin Gicuki hene siko cithathatu ni mugwanja we constituency igatangana gweta ai Murang'a ni cigana ithathatu ngwiciria ni mugwanja supposed to be 7 Tangungu Kangema Kĩharũ Mathioya Kĩgumo
Kandara Munyoro Kandara na Maragwa Kandara ni Sega Maragwa ni wa Maua Joe ginya ma MC Joe ma MC 48 Nemakurihaga ne kumamenya 48 na Marita Nemakurihaga ne kumamenya Ndi mahoyagira muno Meke atia Koresia no rugametie muranga na mahoya It's not me It's not me No roda tare mau Kane beti majority ni maracoka ite icio cia muranga no ngura ndora megucoka na ndi munafi kangata ni agucoka governor Nyoro ni agucoka Kiharu Kihungi ni agucoka niguo ni ratwira wakiri ni agucoka niguo niguo wa Maua Kindongo tutio narugire mweno ugi marazo gina mithingi ya ugekura no uge ke ma 1 2 no macokio no ugekura gutaro 1 2 3 aige mati gucoka no ke haya ukarabati uko na ngapi hapo sikai watalundi wote ndio uko na ngapi sikai ngapi hapo sikai haya stoke hapa adazo kada stoke hapa no mazoke ade no gekura 1 2 gutarirwo mundu ciake murata wakwa wetagwo Habire arugama giti kia MCA Muranga Township Ward macindanaga na murata wakwa gwitwo Macigo Macigo ni uria korona makabira githurano urwaingira talent iyo ya gutarira kugwa gutarira uraigira ku talent center urastarago ri mundu ataraga hindo twathomithagio cietagwo talent ndio wataraga 1 2 chakira ukoha cietagwo atia talent kioho Leo Macigo ha asati Habire Macigo Habire Macigo leo mundu wake ri mundu cha Macigo ri arigia na ka notebook koguo ne kwandika andikaga handu agakiria mundu wa Habire ri ataraga ne ciara inyanya akinyirio ahanaga ndereba wa number 8 aikaririo maciare kura inyanya Habire riu thina wa Habire ri kiroko nya mobilizate na kanengira andu mbeca door to door maumire magethura Macigo Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe kuma ruciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kĩeha kĩnene mathiko-inĩ ma kairĩtu ka mĩaka 12 karĩa koragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano Ndumberi, Kiambu. Minister Murkomen aroiga atĩ nĩ marathuthuria andũ arĩa maraheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arũrũngani. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wanangĩki ũrĩa watũngirio thibitarĩ wa mũingĩ wa Kitengela hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba. Macira mangĩ maingĩ mekwĩnoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũrĩthomerwo nĩ Ng'ash Njoroge.
Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndwara cia magũrũ na cia moko no ciũnganie gĩko mũno makĩria ingĩkorwo irĩ ndaihu. Hakĩrĩ ũguo nĩ wega gũtigĩra ndwara ciaku nĩ theru hĩndĩ ciothe na kũngĩhotekeka igaikaraga irĩ nguhĩ nĩguo gwĩthemana na ndwara ciaku gũikara ikĩrogotaga gĩko kĩrĩa ona kĩngĩcũngĩrĩria mũrimũ ta wa kũharwo gatema kũngĩkinya gĩko kĩu nĩ gĩkũingĩra kanua. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, ceceni yakwe. Oh yeah. Oh yeah. Shua shua, kwendeka, gũtũmĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Now you find the fly girls, my girls. They might do all the style, them a million style. Sound system playing the music to keep you skanking. It's your operator. Now we know you are the creator. Play them style up in everybody. Walk right in. Walk right in the shoe be. Yes. Lord of mercy. Walk right in. Walk right in the shoe be. Yes. Lord of mercy, boy. Girls like sand to match every man. Music like earth, but your mouth is right. Yeah. Walk right in the shoe beam. Yeah. Lord of mercy, walk right in. Yeah. Right in the shoe beam. Yes, Lord of mercy. Oh,
Shubin, Frankie Paul. Is it no rasimenya? Lulu anadigina. Tago langa. Menuranyita? Ni na blues. Nuranyita nake? Augata. So monkey. Lulu sio eda. Tedamaki. Adega damaki. Agere maudo mali to. Media damaki. Oh, for sure. Yedi na iguana nake. I'm do learned. They learned. Do learned. Ni atire adwari ya thamaki. Auga thamaki. Asokia zani. Atire ududi na iguana. Na gota thamaki. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Thamaki. Aiwa. Thamaki. Ma. Auga thamaki. Neke siaka. Kwesira sina goroku. Atiriri. Turorete kurikia. Aya. Mathaa maitu ni mathira. Tutithome mohoro. Ne mukuhota guthoma. Kanyore kuma thomaga. Tikanyore. Matithoma kanyore-ini. Mathoma computer-ini. Computer. Hau ni uri. Mohoro mwena uyu. Mohoro mwena. Ocho. Angiguikiria kiundu mwikagia. Tuthio thomere kuu. Hara heka mode henamo. Hatiri. Hau henamo. Henamo. Aha. Henamo. Ukatuonie gikonyore athome. Gordon tuonie mohoro. Gordon ni mugi ni athomete Taraklisi. Nduwe wekire o Excel. Wewe niki ungihota kuhingura ndugio hingurĩrwo andũ ũngĩhota kũhingũra handĩkĩtwo YouTube mohoro matiko YouTube hingũra highlight icio cia 6 ndoro mũndũ cia 6 icio news ehera mũnokinya wĩikare thĩ ndũngĩthoma na ũnyite ũgeni uge ndĩyo nyitwo ũgeni nĩ njũgũna itoheni ũgeni nie ũrathoma mohoro aya nyite ũgeni mohoro ma thaa ĩmwe hwainĩ twathomerwo nĩ gĩkonyore honge cia mahũa na ũtengi wa thamaki nĩ gatagatĩ ka honge iria ikoretwo ikĩhutio nĩ mũrũrũngano mwena wa Naivasha na Ikulu na atongoria a ikundi cia mũingĩ mbeũ njĩthĩ na atungatĩri kamarendia mbegũ mbeũ njĩthĩ Nemorete arũrũngani mathemange gũthũkia honge icio iria ciandĩkĩte makiri ma mũingĩ ũhoro nĩ nĩ morĩtie President William Ruto one leg gũthikĩrĩria mbeu Ngai toinũkei mũthiĩ wega inyuĩ athuri gũthiĩ wega kabonde njena tũthiĩ wega tũkuonana mũtongorio rĩu tũhoe karwĩmbo gagatĩra rĩngĩ tũhoe karwĩmbo anyitwo nĩ mĩhang'o tũke rĩngĩ kana gathi matano tũgoka ndangĩheo matano ĩtagwo patano ya arũme karĩ ũrathura kĩrĩa arenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ.
kĩeha kĩnene mathiko-inĩ ma kairĩtu ka mĩaka 12 karĩa koragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa Ndumberi, Kiambu. Minista Murkomen kuga nĩ marathuthuria andũ arĩa maraheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arũrũngani, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka wanangĩki ũrĩa watũngirio thibitarĩ wa mũingĩ wa Kitengela hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba. Ingawa mafupi ambayo yameishiwa na mtoto wetu Bridget Njoki. The 42 are for the 2 days on the 25th of June and 7th of July. On the 25th, the numbers recorded is 17. Andikrea nayo IBC thikũ 90 itanathira ikorwo ikiritie ithurano iria twetaga by elections. Dr. William Samoei Ruto na muninyi wake Professor Kidiki acio nio meharia, acio nio metapu-ini, acio nio marahingũra tabu kana mahinge. Nĩ tondũ harĩ rita ĩmwe ya betũrũ makĩria ma ciringi 80 ithiaga magoti na maruta mangĩ metagwo levies. Tha imwe cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 Bridget Njoki karĩa koragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba nĩ gathikirwo kwa mũciĩ kũrĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, na igongona riuma na kĩeha kĩingĩ. Andũ a bamĩrĩ, atongoria hamwe na mũingĩ makĩenda kĩhoto gĩa kairĩtu kau kĩonekane, na hĩndĩ ya mathiko macio thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina hathara ya mĩrũrũngano ĩyo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki atinda kũrĩa Ndumberi na atũrehera riboti ĩno ya kĩeha. Ithandũkũ rĩrĩa rĩgũkuĩte Njoki rĩkumagarĩtio nĩ arutwo arĩa nĩ arika rĩake na arĩa maratungataga nao kanitha-inĩ, gũthoma nao ona gũikarania nake, rĩmaritũhĩire ciande-inĩ ciao na ngoro-inĩ ciao maithori ma gũtigana na ũmwe wao magĩitĩka. Njoki atongirwo nĩ gĩkuũ gĩake arĩ nyũmba thutha wa gũkorwo nĩ rithathi ĩmwe ya iria ciarathũkagĩrio arũrũngani itũra-inĩ rĩa Ndumberi, bamĩrĩ ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na maithori ma gũtigana na mwana wao ũrĩa hatarĩ itemi anyitĩte mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Me cross my tears inside, even if I may not get my girl together. One day, one time, justice will prevail. Aciari a Njoki maugĩte matingĩhota kũrĩhwo muoyo wa mwana wao ona kana hathara ya gũtunyũkithio mwendwa wao, no makahoya kũgĩe na wũiguithanio ũrĩa ũngĩrehe thayũ na kũrehe hamwe thirikari na arĩa maratetera kĩhoto kĩao. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, I may never know them, but God is full of justice. Do I say bye-bye my daughter? Marebeta na nyĩmbo iria itungĩtwo nĩ rika rĩa Njoki makĩmumagaria mamũrekithĩtio kũrĩ atongoria arĩa maroneka kũhinga matũ. Arutwo aya makĩenda thakame ya Njoki ĩkorwo nĩyo ya mũico gũitwo. We are innocent. Don't kill us. Who will protect the nation when you grow old without the justice and alpha? Did she have to die? Watching Cocomelon. Oh, our dear kings. Oh, our vibrant kings. Let us promise our fallen babe. No more battles in the field. Ona gũtuĩka atongoria a mĩhĩrĩga ĩtiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ, wendi wa bamĩrĩ nĩ mage kwarĩria mũingĩ kanitha-inĩ, na handũ ha ũguo gũtacũkia makinya marĩa mangĩhoreria mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maumũrũrũke na gũthiĩ kwarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu. Na kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, meta mũng'ethanĩro matirĩ hĩndĩ mekuna
kuonanira njongwa na thirikari. Tena wanasema tufanye mazungumzo tena. We are not interested. Hiyo ni mtego. We are not interested. Tunataka tu wafuate sheria. Kila mtu sasa ajibike kisheria. Tuje tukutane tuamue mamlakani inji pone. Because inji hawezi kupona bila kumua hawa kwa mamlaka. Hado-ine ha Inoro FM kuma kaunti-ine ya Kiambu, njetagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikuga wa Kariuki, na tũgathiĩ na mbere na kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo ya kairĩtu kau. Andũ makĩria ma 1,500 nĩo maikĩtio ngono magĩcukĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte na andũ 22 nĩo makuĩte, aingĩ ao magĩtorio nĩ ndihangio cia rithathi. Amwe na ũguo oigĩte nĩ marathuthuria andũ arĩa makoretwo makĩheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arũrũngani. Kwaragia na andĩki a mohoro nja ya wabici yake nyũmba-inĩ ya Harambee gũkũ Nairobi, Toria mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ akũmithĩtie ngahĩha iria cionekire gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mweri mũthiru hamwe na mũthĩ wa Sabasaba, akiuga yarĩ na muoroto wa gũthinĩkania bũrũri wa gagu-inĩ oro ũndũ ũmwe na wagarari-inĩ wa watho oro ũndũ ũmwe na ũkĩrũku wa gatiba. 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro wa wabici-inĩ ya Harambee gũkũ Nairobi, Murkomen atarĩirie ciĩko cia gũtharĩkĩrwo kwa mathibitarĩ, andũ kũhahamwo kĩmwĩrĩ, kũborwo kwa biacara cia mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na gũthũkangio kwa wabici cia mũingĩ makĩria gũcinwo gwa ceceni cia borithi nĩ ũregenyũku mũkĩrũku wa watho na ũbatiĩ kũng'ethanwo naguo kĩwatho. We cannot as government and as a nation normalize the senseless loss of lives and livelihood and the threat to peace and stability. I once again urge all citizens to reject and denounce violence. Eranĩire gũkaheana mwerekera mũrũngĩrĩru kũrĩ maabitha a borithi mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ kũhĩtũkĩra mũnene wa mbũtũ ĩno ya borithi Douglas Kanja wĩgiĩ ũhũthĩri wa matharaita mao. Police officers also, whether they are using a Subaru or walking on foot or using a lorry, are expected also to abide by the law. And that's why we say that any claims that there is a police officer who is killing people, whether he's in civilian or not, must be investigated. Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ igĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya gũthũrima ũruti wĩra wa borithi nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra kumana na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Irungu Houghton nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Amnesty International. Witnesses report that armed men suspected to be members of the National Police Service or specialized security units arrived in unmarked Subaru SUVs which had no license plates. The officers gave aggressive commands. Ngwatanĩro ici ikĩenda thirikari kũigĩrĩrĩka na kũhotomia ciĩko cia njũragano kiundutho, rũhonge rwa ũcirithania naruo rũkĩendwo rũhĩke gũthikĩrĩria macira marĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. The Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries and other abuses, and should publicly share its findings. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Maobitha a borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado mathiĩte na mbere gũikia ngono kwĩrwo arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũhithũkĩra thibitarĩ wa mũingĩ wa Kitengela. Kwĩrwo acio moirwo nĩ kamera cia CCTV makĩhithũkĩra thibitarĩ ũcio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba na gũcũngĩrĩria wagagu mũnene kũrĩ arwaru. Arũrũngani acio maingĩrire thibitarĩ-inĩ ũcio na gũthararia mĩhang'o ya canjarĩ yathiaga na mbere, na oho ningĩ magĩthũkangia indo nyingĩ cia thibitarĩ ucio. Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ akũmithĩtie igoti nĩ kũrekereria erĩ kwĩrwo acio na bodi ya ciringi 50,000 kuma kũrĩa Kajiado. Kabini mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Kuringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen, ekwĩrwo erĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa matongoririe harĩ tharĩkĩra ya thibitarĩ wa Kitengela Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba nĩ maikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ na kũrĩa onekanĩte kwaga kũiganĩra na mbeca iria marekereirio nacio. Another reprehensible incident, Marauding gangs stopped operating theatre at the Kitengela Sub-County Hospital, interrupting an emergency cesarean section
and terrorizing patients and medical staff. 2 suspects have been arrested and arraigned in court for this heinous crime. The 2 were granted bail of 50,000 shillings, surely 50,000 shillings only, after invading an hospital and interrupting a cesarean operation. Only 50,000 shillings were granted as cash bail. These lenient bail terms are unacceptable. Murkomen atarĩirie ũgwati mũnene ũrĩa atharĩkĩri a thibitarĩ ũyũ maigire arwaru oro ũndũ ũmwe na arigitani kũrĩa kũringana na ndagĩtarĩ Sarah Rashid othe metharaga kũgitĩra mĩoyo yao. You could see them with holding their sticks and their clubs and the stones. So most of us from the OPD department started running down into the hospital so that they could save themselves from these goons. So unfortunately we were there in our tents in a very tense atmosphere. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ atongoria na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ciama cia arigitani makĩũria thibitarĩ onacio kũgitagĩrwo rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano. That we are having such demonstrations, that we are saying that the environment is not conducive and not secure, we shall be invoking section 14 of the OSHA. We will be withdrawing our health workers from those facilities until their safety is guaranteed. Government must take measures to provide security in all facilities where services must be given, because we are neutral. We are not pro anyone. We are there to offer services to any person who will be injured during this demo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiari. Riboti ĩyo nĩyo yatũmbĩra mũthingi wa ndereti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kũrĩa tũkũmũrĩka mwanangĩko ũrĩa wahanĩkire thibitarĩ-inĩ ũcio wa mũingĩ wa Kitengela hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mũthenya wa Sabasaba, na nĩngwenda kũigua woni waku wĩgiĩ hihi ũgitĩri wa maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ arĩa matungataga mathibitarĩ-inĩ matiganĩte na hihi ona nginyagia mũtugo wa arũrũngani kũhithũkĩra nginyagia mathibitarĩ. Ĩndĩ nĩ twarĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkĩamba gũthiĩ na mbere nĩ atĩ honge cia ũtegi wa thamaki nĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ikoretwo ikĩhutio nĩ mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, na atongoria a ikundi cia mũingĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na atungatĩri nĩ morĩtie arũrũngani methema gũthũkia honge icio iria ciandĩkĩte makiri ma mũingĩ. O ningĩ nĩ morĩtie President William Ruto gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo kũrũgamia mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda kuma kũrĩa Naivasha. Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara ũndũ ũmwe na anyiti itemi mĩena-inĩ ĩtiganĩte mwena wa Karagita, atongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Naivasha magĩtongorio nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ Virginia wa Maitha maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũratũmũra hahũ gatagatĩ ka aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa mahũa. Andũ aitũ matirenda haro, nĩ gũkorio marakorio, na nĩ kũrahana ta kũrĩ andũ matarona toro mataiguĩte Karagita nĩ kũrũwe. Na andũ a Karagita ũmũthĩ wana biacara andũ othe nĩ twarĩkanĩra gũtirĩ haro tũkwenda, no ningĩ nĩ ndĩrauga tũtikwenda ciana citũ icoke kũrathwo, tũtikwenda ciana citũ icoke kũragwo. Handũ ha kũragwo mũthigarie na mũcinga, no mũndũ ũrĩ ndarĩ kĩndũ nĩ anyitwo atwarwo borithi atuĩrwo. Atongoria mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha makĩũria thirikari kũhe matũ maũndũ marĩa andũ ethĩ marathonjera na kũria borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ nĩ mathiĩ maandamano ma thayũ, mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũheana ujumbe wake rĩrĩa hihi akũigwa nĩ akũraramĩka nĩ wega athiĩ na thayũ, no ndakae kũhutia biacara ya mũndũ. Kĩo tũgũcamanĩtie kwaria thayũ thĩinĩ wa itũra ritũ na kwaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo no twende ona thirikari nayo ĩmagitĩre ndĩkamarutĩre ũrũme ũrĩa wa kũgera ngero gũkũ gwĩ kabira ciothe na tũikaraga tũiguanĩte. Sisi kama wana youth tumesema maandamano ya kuharibu mali ya wenyewe, maandamano ya uchafuzi, sisi tumekataa. Ombi letu kwa rais wetu Bwana Ruto, tunakuomba uketi chini na uwasikize vijana, uketi chini uwasikize wanataka aje. Tunakuomba urudi chini usikize wana youth. Kama vile ambavyo kiongozi ambaye anatoa matamshi kinyume na tume ile ambayo imechakuliwa na kusema ya kwamba wataweza kuipa kura, hiyo tayari umeanza kuleta mambo yale ambayo haistahili katika taifa la Kenya, kwa sababu hakuna mwananchi sasa ataweza kuamini tume ile ambayo imechakuliwa, na hakuna mtu atakuja kukubali uchaguzi wakati ambapo watu wamepiga kura. So tunawaomba wanasiasa ya kwamba katika ndimi zetu tukaweze kuchunga vile ambavyo tunavyo nena. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
tumurike maria matinda kuria bunge-ini ya bururi na mathukuru ma muingi mathiete na mbere kugumirwo ni thina wa mbeca njiganu iria ibataire gutumwo ni thirikari ya bururi. Riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi Nancy Gathungu yonanitie mathukuru makoretwo na unyihu wa bilioni 117 kwa ihinda ria miaka 4 mithiru. Oho ningi riboti iyo na ihithuritie ati hari mbeca ikoretwo igitumwo kuri mathukuru matari register ya ministry ya githomo. Maabitha kuma ofici-ini ya Nancy Gathungu mahianirie uhoro ucio mbere ya kamiti ya bunge igie mahuthiro toria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Thina wa kunyihio gwa kigina kia mathomo uthiete na mbere na kweheriria arutani anene magitetia mbeca nini iria ikoretwo igitumwo mathukuru-ini ma muingi. Ndeto iria icungireirie wagiriru wa mathomo gucoka thi. Kuringana na riboti iria irekereirio ni muthurimi wa mathabu ma thirikari yonanitie thukuru cia muingi citiamukirite makiria ma ciringi bilioni 117 iria mabatie gukorwo mamukirite ihinda-ini ria miaka 4. Ari kamiti-ini ya bunge igie githomo, munene wa maundu megie mathabu ma thirikari ofici-ini ya muthurimi wa mathabu ma thirikari Justus Okumu augite mathina maria magumeire githomo ni wagi wa kigina kiiganu kia mathomo. The main problem here is an underfunding to the schools because the ministry comes up with a budget for the schools for various activities in those schools, but at the end of the day that budget is scaled down, and so at the end of the day these activities which must somehow take place, some of them are shelved or they are undertaken but lead to pending bills. Oho riboti iyo ni yonanitie uria mutambo wa NEMIS wahuthikire uru haria uthurimi wa mathukuru wonanitie mbeca ni ciatumirwo mathukuru-ini 14 maria matari register-ini ya githomo. Guko namo mathukuru mangi makiamukira kigina kinene kuri arutwo aria mathomagira kuo. So the ghost schools are those ones that are missing entirely from all the 3 registers. Yeah, the ghost schools are the ones that are not on the ground here. So in the system they are there, they own bank accounts, they are given capitation, but when you go on the ground there is no structure, there is no school. That is the case, Chair, because these are ones that we went to the ground and from the CDs they could not show us the schools. But we have accounts and they receive the capitation. But on the ground they are not there. They were given money but they don't exist. Abunge ni makomithitie cieko icio bakiuga mutambo wa NEMIS ni ukoretwo ukihuthika hari guthitũkania mathukuru mamwe hamwe na kuiya mbeca cia muingi. Kamiti iyo iria itongoragio ni mubunge Tindi Mwale ni kwambĩrĩria utuĩria wa riboti iyo, ministry ya githomo ikindo ikorwo igitariria uria maundu macio makinyanĩirio. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tumurike ciagie kamiti ya IEBC kuria kamiti ya miaka na ithurano bururi-ini ya IEBC rugura muikarĩrĩgĩte wayo mweru Erastus Edung Ethekon ni tanyĩtwo kuharĩrĩria ithurano nini 22. Ithurano icio ni 6 cia ubunge, kimwe kia useneta na 15 cia wodi. Mwandiki witũ Jathani Kamau ni aramurika mutaratara uria kamiti yo ikurumirira gutabania ithurano icio nini. Muikarĩrĩgĩte mweru wa IEBC Edung ari na maundu kĩondorita mamwe tareire gatagati ka riu na githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ngero ya mbere ni kuharĩria ithurano nini iria ni gia seneta wa kaunti ya Baringo, icigo cia bunge cia Kasipul, Banisa, Ugunja, Mbere ya Rũgongo, Magarini, Malava hamwe na ithurano 15 cia MCA. Mamwe ma matura maya matikoretwo na arũgamĩrĩri kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe kuma na kamiti ya IEBC korwo ndĩrarĩ na makamishina kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na nuthu. Kũringana wakiri wa maũndũ megie gatiba wa Home Gĩkonyo augĩte speaker no wanĩrĩra iturwa icio cio theri kuna kwĩna makamishina mangĩrũgamĩrĩra ithurano icio mũgarũ na mbere yo kũrĩa no agathĩke ngathĩti-inĩ ya thirikari. Speaker wa National Assembly Tony aramenyaga gũtirĩ na makamishina za IEBC kuma itĩ icio cia twĩkire vacant ndarĩ acindikĩre vacant na gũcindikĩra vacant agĩrĩire gũcindikĩra vacant through gũcitangatha Kenya Gazette. Ũndũ ũrĩa mbere wagĩrĩire gwĩkwo nĩ speaker wa National Assembly acitangathe atĩ itirĩ nene. Na thutha ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki wa IEBC
kwamberia harĩ kũharĩria ithurano nini rungu rwa thikũ 90 kũihũria iturwa icio. Declare nayo IBC thikũ 90 itanathira ikorwo ikithĩtie ithurano iria twetaga by elections. Onao mbeũ njĩthĩ arĩa meyandĩkithĩtie gũikia kura thutha wa ithurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩmegũkorwo na mweke wa gũikia kura, gũkũ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga ũyũ nĩ mweke wa gũcindana na thũ yake ya kĩũteti ũrĩa nĩwe President William Ruto. Na wafanya mambo Kenothia na Edward Rioba nĩ athathauria maũndũ megiĩ ũteti. And that is our first test. Tunataka tuheshimiane. Hata kama hawatafanya voter registration katika nchi mzima, wafanye voter registration katika zile sehemu ambazo ziko na by election. Ni haki ya hawa vijana kurusha kura. Tunachohitaji kutoka IBC ni uwazi, ukweli na uadilifu. Dung nĩ orĩte njitemi yothe kũnyitanĩra nĩguo kũhotithia ithurano nini ikinyanĩrio thabarĩ-inĩ ya ithurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. That we work together collectively to ensure peaceful, credible, transparent and accountable electoral processes. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũtirihĩre kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa andũ ana nĩ makuĩte na njĩra ĩna kĩriga mwena wa Matangani Migandini gĩcigo-inĩ gĩa Changamwe kũrĩa gĩcũa-inĩ. Anaya makuĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, aikari makiuga mĩĩrĩ yao ĩrakorwo yambĩtie kũbutha na ĩna mĩtũnda ya ngothi, na aikari maroria maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gũtabania ũthuthuria wa mũrimũ kĩriga ũrĩa ũroraga andũ acio ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, andũ aya makuĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa mĩĩrĩ yao ĩrakorwo ĩmĩimbu na ngothi yao ĩgakorwo ĩna mĩtũnda. Kwa majina naitwa Edwina Adero. Mimi ni mkaaji wa huu mtaa naitwa Kipefu Matangini. Kifo kimetokea ya watu 4 tangu jana mpaka leo saa hii, na ugonjwa ya kutatanisa. Mtu amefura kama mnyama, ukimwangalia unadhani ni ndofu na unadhani amechomwa na maji na hajachomwa. Mwili imefura kama mtu amechomwa na maji. Wawili wa jana ni kama mtu alikufa Friday na watu wajui. Sasa jana ndio walipatikana kama wamefura. Huwezi kujua ni binadamu, hata ukiangalia unaogopa. Mwili ukishika nyama inatoka na amefura kama mtu amechomeka. Aikaria ya maroria maafitha a ũgima wa mwĩrĩ moke meke ũthuthuria wao nĩguo gũthũrima mũrimũ ũyũ wĩna kĩriga. Naitwa Salim Mohamed Abdalla. Kuna ugonjwa umekurupuka hapa, watu wanakufa bila kuelewa wanakufa vipi. Mtu anafura ni kama ambaye amegeuka ninio kama amechomwa na hajachomwa. Hata ukijaribu kutaka kumbeba, si wenyewe tuna wasiwasi. Tunavaa gloves kumbeba lakini tuna wasiwasi. Hata ile mask yenyewe unavaa lakini ule mwili unanuka kama ulikufa mwezi mlioisha. Aikaria ya maraiga aingĩ arĩa makuĩte na mũrimũ ũyũ marofanĩrio mĩĩrĩ yao ĩthũkangĩte biũ. Wawili wa jana ni kama mtu alikufa Friday na watu wajui. Sasa jana ndio walipatikana kama wamefura. Huwezi kujua ni binadamu, hata ukiangalia unaogopa. Rĩu aikari aya maraikara na hao makiuga matiramenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũrimũ ũyũ. County government tafadhalini tunawaomba na tuletewe madaktari watufanyie chanjo ili tuelewe chanzo cha ugonjwa huu nini. Tuangaliwe, leteni madaktari hapa tuje tuangaliwe kijiji chetu kina shida. Sasa tunaomba msaada kwa serikali kuu atuangalie, kwa maana hii mtaa sasa tunaogopa. Ugonjwa imekuja ambaye julikani ni ugonjwa gani, na unafura leo kesho umefariki. Kwa maana hawa walikufa jana wote, watu 3, mmoja amekufa leo. Sasa yetu ni kuomba msaada, serikali atuangalie kwa hii mtaa. Maafitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Mombatha nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na kũhũra ndawa mĩena-inĩ ĩrĩa mĩĩrĩ ĩno yonekanĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũrĩtie atongoria a kĩũteti kũnyitanĩra kũigithia thayũ, gũkũ makĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na thirikari nĩgetha gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Thirikari
ni itumite twitikie no meke undu o wothe muru ona gutuika debate icio ri no cirehe ugayanu wa bururi. Uhoro ria tungihold in a leader accountable ni ati whether a opposition kana a in the government ni afati gukorwo agi promote peace, agitetera development kana ugashiru. Tungihoya thirikari ethikiririe ciana icio na mamacaririe mawira ma kuruta tondu na aingi matire wira. Watoto wetu tumewasomesha na hawana makazi, so heri hata Ruto asikie kilio cha watoto wetu ndio aweze kuwatafutia kazi. Wengine wamesoma wamekaa kwa manyumba, so hata tunaona heri yetu angewasikiza at least wasitokee kwa barabara. Netoke Murutio jitago bainaina wa Kamukwa. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Atongoria a kanitha matariirie kwaga kuiganira na mwerekero uria bururi woete, makiuga hari bata wa miario ya uiguano gutafanio niguo kunina maria makoretwo makihanika. Ni kuona ya kwamba tutumie ukabila yetu kwa njia ya kumtukuza Mungu, ya kukubali kwamba tuliumbwa vile tulivyo, ya kukubali kwamba umeumbwa katika sehemu ya nchi ya Kenya umeumbwa, lakini nia yetu ni kujenga nchi pamoja. Ningeomba viongozi wetu wa kisiasa ya kwamba tukumbuke ya kwamba vile tulivyoumbwa na Mungu hatufai kuharibu kuleta ukabila ambao unapita kiasi. Tunaomba tuweke watu pamoja, tuweke nchi pamoja na tuwe watu ambao tunafurahia our diversity. Na sisi kama wana AIC Township leo tumeimba nyimbo za kitamaduni, kila kabila ikaimba nyimbo za kwao, na tukimshukuru Mungu vile alivyotuumba, tukiwa kwamba sisi tuna Mungu mmoja, tuna nchi moja, tuna mbingu moja ambayo tunaenda. Netoke Murutio kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Matianeka wega ona ngoro citu ni cinamite turera mwathani amabutie. Kuma nduka nene cia supermarket cia kaunti cio mwena wa Kagio na mwena wa Kagumo aria makoragwo magithi thoko ni mugite nginya matiravota gukorwo magithi mikawa ire kubireirie guku magikwa mikawa ya hota gukorwo ni yakorwo ikigura mitu o bamwe na ngano. Gwitigira kuthikura nduka-ini no kugura iria iro kura kaunti ndiraria ciakwa iria nyumite nacio muci rera andu aria mararire indo ciene na maria mareo ire indo ciene macoki. Guku ni tauni-ini ya Kagio kuria buri ya biashara mugite makoragwo mekuire irio nigetha matigakorwo magithie thiini wa mikawa. Gitoroka na irio citu tukariaga guku ugakuaga gathamu cigaku aria kiagarariro ni ndu ringire indu itenjaga nie cia kuiya ni na tondu riri maregete kuruta wira wao na moko mao niki makaga kwivoka Ngai ni ngakiuga atiriri ndikuagire kandunde gakwa na gacuru na gacuba. Rivotrande Toke Murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yuritie guthondeka mitaro ya kuhitukia mai matura-ini matiganite oro hamwe na muciĩ-inĩ wa Eldoret niguo kurigiriria mũiyũro wa mai. Ni ritana rikitio ni aikari amwe a kaunti ino aria marauga ati ni makoretwo magithinika kumana na mũiyũro wa mai barabara-ini oro hamwe na nja wa biacara ciao. Ni turahoya muno gukorwo ati korwo no tuthondekerwo mitaro ya guikurukia mai ma kigugo ni undu mwega muno ni undu wa ciana iria twina cio cia thukuru, na mitaro ingi icoke thondekwo wega nginya mai mararugama barabara-ini gutingikorwo riu nginya twemo wasiwasi tondu nginya kuria ciana irathakira kwi maria. Kulingana na mvua kubwa imetuathiri, ilisimamisha kazi zetu jana. Maji ilikuwa mingi, hakuna vile mtu ungeweza kufanya kazi, na hizi kazi zetu unaona mostly unalala chini ya magari, sasa inakuwa ngumu kuingia. Ritana riri ikitio oro riri thirikari ya kaunti ino irutite kiriko gia gutigirira ni guthondeka mitaro iyo oro hamwe na barabara niguo kugacirithia miturire ya muingi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutariĩ. Matongoretio ni mutungatiri Daniel Kamau wa kanitha wa PCEA Thika. Atongoria a kanitha maugite no makorwo magitongoria miario gatagati ga thirikari na mbeũ njithi na nigetha gwetha kihonia kia maundu maria mbeũ njithi makoretwo magitetia. Ni habatie kugia na handu ha guikara thi nigetha andu maranirie yuthi twithikiririo ona micini andu mathikaniririe tondu kia kigite ho ni kwa guthikaniria. Oho makiorota atongoria mwe aria mari thirikari-ini kumana na gukorwo makirekereria ciugo iria augite no cicogere ngui. Dawa ya kuhonia bururi ti kuhuthira mushinga kana kuhuthira tear gas kana kukania na miario. Dawa no guthikaniriria, na koguo ihoya ritu ni ati mugambo tocio ti mugambo wagiriire umite kwi mutongoria, na no tuhoe ona andu aitu ria marathirwo na muingi matige kuonania marakara mao. Ici ni Ndeto Kimurutio Inooro FM Thika na nie njitagwo Moses
Ngige macio nĩ mũtogo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Very good. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mathaa mathiĩte gũthiĩ na tũrakĩmũrĩka ũgwati ũrĩa wakĩhanĩkire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Kitengela kũrĩa nĩ Kajiado kaunti-inĩ kana nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mũthenya ũcio wa tarĩki 7 mweri-inĩ ũtarĩ wa 7 arũrũngani makĩhithũkĩire thibitarĩ nacio ona tũtingĩmeta arũrũngani no tũmetire imaramari arĩa makĩhithũkĩire thibitarĩ ũcio wa Kitengela Sub County Hospital na magĩthararia thayũ wa arwaru ona magĩcoka magĩakia mĩaki nja wa thibitarĩ ũcio harĩa kĩhingo-inĩ na ningĩ magĩthũkangia indo nyingĩ mũno cia mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio na ngwĩciria kũringana na ũrĩa ngĩiguire minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga ũmũthĩ atĩ andũ erĩ tu nĩo maikĩtio ngono magĩcukĩrwo mahĩtia macio na agakiuga atĩ erĩ nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 50,000 ũndũ ũrĩa akiugĩte atĩ igoti hau rĩtineka wega kuona mahĩtia marĩa andũ acio mekire makĩrĩ mahĩtia maritũ mũno tondũ ona nĩ magĩthararirie mĩhang'o ya surgery yagĩthiaga na mbere thibitarĩ-inĩ ũcio mũthenya ũcio na ũmũthĩ tũrakĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri wa mathibitarĩ maitũ rĩrĩ mĩrũrũngano ĩragĩthiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na no nyende kũigua hiwoni waku nĩ ũrĩkũ thirikari ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mathibitarĩ maitũ ona ningĩ ithuĩ tũrĩ ta arũrũngani nĩ wega twĩcũranie mũno kana mũndũ nĩ abataire gũthiĩ kũrũrũngana hakuhĩ na thibitarĩ kana nĩ kĩhoto ũbataire gũthiĩ kũrũrũnganĩra haraya na thibitarĩ tondũ no ũkorwo ũkĩiga ũgwati wa arwaru arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ magĩkĩamũkĩra ũrigiti. Nyingĩra harĩa SMS yakwa ya 22989 na ihenya njigue woni waku nĩ ũrĩkũ ũnjĩre ũhoro ũkonainie na ũgitĩri wa mathibitarĩ maitũ hĩndĩ ĩno kwĩna mĩrũrũngano na kũrĩa mwena ũcio wa Kajiado. By the way, waziri wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Alex Kilaua oigĩte atĩ andũ acio kana arũrũngani acio matwarĩte mũndũ wakoretwo agurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo no mamũkinya thibitarĩ makĩanjĩrĩria bunjo na makĩanjia kũrutĩra mĩkana maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũcio ũndũ ũrĩa wagĩcũngĩrĩirie magĩkorwo magĩgĩthagathagia mĩhang'o na thibitarĩ ũcio mũthenya ũcio ũgĩkorwo ũgagaĩte mũno na motungata magĩkĩhotoma mũthenya ũcio wothe. Haya, Hello Ng'ang'a, ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũtige kũhithũkagĩra mathibitarĩ nĩ Kariuki Ndubai kuma kũrĩa Kĩanyaga Kagio Kĩrĩnyaga. Haya, na ihenya mwanangĩko ũrĩa wonekire thibitarĩ-inĩ wa Kitengela nĩ wagĩrĩire gũthuthurio na kinyi tondũ Akenya nĩ marabatara motungata. Ndinanyita ũrĩa kwandĩkĩte hau mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi wa Kĩgoco. Alright, he mũthuri ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aramenyithia Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũciri Karũri kuma Baragwe Kĩriara ũgitĩri nĩ wagĩrĩirwo kuongererwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano. Alright, ona ithuĩ ta arũrũngani no wega na haha njokere rĩngĩ ti wega gũthiĩ kũrũrũnganĩra hakuhĩ na mathibitarĩ tondũ no akorwo nĩ maitũ wanyu wĩ thibitarĩ, nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa wĩ thibitarĩ na no nĩ ũgwati kũgĩa mĩrũrũngano tĩyo yakĩhanĩkire kũrĩa thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kitengela kũrĩa Kajiado. Haya, tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Jathani Kamau marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya maobitha a kiriniki nĩyo KUKO etagwo Peter Son Wachira nake akorwo agĩtwĩra hihi marĩ ta maabitha a ũgima wa mwĩrĩ ndeto ĩyo mamĩiyũkĩtie atĩa na nĩ atĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha gũthatia ũndũ ta ũcio gũkahanĩka hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Karibu sana Jathani, mũrĩ hamwe na mũthuri iti Peter Son Wachira, karibu.
Nĩ ngatho cia mwanya studio na tũgagĩtarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ũyũ ngĩkĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arigitani kĩrĩa gĩa KUKO nĩwe Peterson Wachira, kũrĩa tũrakĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ aruti a wĩra a honge cia ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na Wachira gĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Na moni maku nĩ marĩkũ ũhoro wĩgiĩ ngerenwa ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtũngio aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩmwe wĩ mwena wa Kitengela hĩndĩ ya mĩrũrũngano? Ũhoro wa mathibitarĩ gũtuĩka target cia demonstrators nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na nĩ ũhoro mũru, tondũ na hingo ya haro ona rĩrĩa kwĩna thĩna wothe ona haro-inĩ thibitarĩ na mũruti wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ kana mũrigitani ndahutagio. Ĩyo ĩkoragwo agreement ĩkoragwo ona haro-inĩ ciothe. Ũhoro ũrĩa wakorirwo gĩkĩka Kitengela Sub County Hospital nĩ ũhoro watũturire mũno na wa kĩeha mũno harĩ mũndũ wothe rĩrĩa goons arĩa maretua demonstrators mekũingĩra thibitarĩ na magatuĩka a gũkorwo makĩhũra arigitani na magĩthũkangia indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmarutĩra wĩra. Na nĩ ũhoro mũru mũno, nĩ ũhoro watũrakaririe mũno twĩ aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ. Na mwĩta gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia arigitani, no uge ũgitĩri wao nĩ ũkoragwo wĩkĩirwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano? Thirikari ndĩhotete gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa safety ya aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ti rĩa mbere arigitani gũkorwo makĩhũrwo magĩtuĩka roughed up. Ona Kitengela Sub County Hospital nĩ tuonire mwaka mũhetũku clinic officer atigirie anini kũhũrwo rithathi ateng'eretio nĩ relative ya mũrwaru akĩhingĩra handũ kũrĩa Naivasha Sub County Hospital. Nĩ tuonete kũndũ kũingĩ gũgĩtuĩka atĩ relatives kana ona kũmwatongoria nĩ megũkorwo makĩataki health workers rĩrĩa mararuta wĩra wao. Na Bwana Wachira, ũngiuga nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩiga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ aruti a wĩra thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ marakorwo makĩgitĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yakiumĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Na nĩkĩo tũrauga thirikari no nginya ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ maya, especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna demonstrations. Thibitarĩ ciothe nĩ ciagĩrĩire igakoragwo na mũthigari wĩna mũcinga, makorwo me numbers njega iria cigũkorwo ikĩhota kũgitĩra arigitani arĩa me kũu na gũtigĩrĩra thibitarĩ itiraingĩrĩrwo, na atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo akĩũmĩra nĩ ekũhota gũthiĩ kũu na ahote gũkorwo agĩthondekwo na maica make makũrorwo nĩgetha matigakorwo makĩũra. Ũguo nĩ tugĩte atĩ hingo ciothe kwĩna demonstrations, especially kũrĩa hotspots, nĩ tũrenda thibitarĩ ikoragwo na armed security kuma gwĩ Kenya Police. Na tũrauga kwaga ũguo kũngĩgakinya handũ tuone andũ aitũ their safety is not guaranteed, tũtirietagĩrĩra goons cikorwo igĩũka. Tũrĩmeraga mehere tondũ kũringana na watho wa Occupational Safety and Health Section 14 nĩ ugĩte ũngĩona maica maku me hatari-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta wehere hau na ndũgacoke gũtakinyĩte atĩ safety yaku nĩ ĩkoretwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. No uge a Kenya nĩ makorwo magĩtangarara watho na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo atĩ makĩrũngana nginya megũkinya nginya handũ gũkorwo makĩtharĩkĩra na gũthũkangia mathibitarĩ? Na nyambe njuge maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ mega, tondũ mararũĩra rights ciao, mararũĩra gũtigĩrĩra mena thirikari njega, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmathondekera maica mahote kũiga mawĩra mao ene na arĩa angĩ mahote gũkorwo makĩandĩkwo. Ũcio nĩ ũndũ mwega. No nyingĩ ndĩmere atĩ ti handũ hothe hahutagio. Gũtirĩ atongoria me thibitarĩ, atongoria arĩa macagũrirwo me maobici. Thibitarĩ nĩ cia raia tondũ nĩ ithuĩ tũrĩhaga. Ũguo rĩrĩa tũrathiĩ gũthũkangia indo thibitarĩ, tũtirathũkangia indo cia thirikari, tũrathũkangia thigino itũ tondũ icio nĩ mbeca iria ithuĩ twĩ raia tũrutĩte. Nĩ atĩa ũngĩra Kenya ũhoro wĩgiĩ gwĩthema gũtharĩkĩra arigitani hamwe na mathibitarĩ hĩndĩ marũrũngana? Na nĩ wega ithuĩ arĩa tũgĩthiĩ mĩaka ĩgĩthiĩte na twĩna maturity ĩyo tũkorwo tũkĩaria na andũ aitũ na tũkĩmera maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ constitutional metĩkĩrĩtio. No gũtuĩka atĩ thibitarĩ nĩ kũhũrwo, ũcio ti ũndũ wĩtĩkĩrĩte handũ hothe. Thibitarĩ nĩ ya mũndũ wothe na hĩndĩ ĩrĩa yathũkangio ti thirikari yũmagĩra, nĩ mũkenya wa kawaida ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ĩyo nĩwe wagaga handũ angĩkorwo akĩona services ciake cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega president witũ eyumĩrie na akorwo agĩta atongoria mbeũ njĩthĩ, akorwo agĩikara nao thĩ arore nĩ maũndũ marĩkũ maya marenda, nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma makorwo mena thĩna ngoro, nĩ maũndũ marĩkũ maratũma makorwo makiumĩra bara makĩandamana.
tondu kuhura andu aya ri ti anja. Andu aya matiumirire tondu mendaga guthie bara-ini kurua na thigari, maumirire tondu hari undu wa matwarite. Ni wega maundu maya marorwo makorwo magicugurikirwo tondu bururi-ini witu ithuothe tukorwo tugithie na mbere na njira imwe na wendani. Wa muico njuge kwina thina munene muno wa afya ya hakiri, noguo ni kuga ati kwina andu aingi muno mena stress, mena depression, ni maundu ma kuonania twina thina wa ugima wa hakiri. Ni ngihoya muno mugathe president witu uria wi giti-ini thaa ici, President William Ruto, akorwo akirora maundu maya na anyitanire na ithuĩ tondu ithuĩ twĩ ready. Hĩndĩ ĩrĩa turona mũthigari deliberately akimenyaga agikuhĩrĩria mũndũ akimuhũra rithathi, ucio ti mũndũ wĩ in the right state of mind, ucio ni mũndũ wĩna thĩna wa ũgima wa hakiri. Rĩrĩa turona mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ kũataki thibitarĩ, acio ni andũ mena thĩna wa ũgima wa hakiri. Nĩ ngatho mũno studio na mũthikĩria wa Inooro FM no akĩiguĩra kũrĩa Peterson Wachira arakorwo agĩkomithia ũrĩa amwe arũngani makoretwo magĩtharĩkĩra na gũthũkangia mamwe ma mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndikĩna ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thank you so much Jathan. Mũrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wachira, nĩ Mwachira wega mũno, na ngwĩciria oguo akiuga nĩ wega ona thirikari ĩkĩongagĩrĩra ũgitĩri ona ithuĩ tũrĩ ta Kenya tũkorwo tũkĩnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra mathibitarĩ maitũ makĩrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Haya, nĩ tuoe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ wa mũirũ hau nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirio ro ũguo. Kũhana atĩa? Ndĩrajaraga mwega. Ndĩ mwega mũno, ndĩraria naũ. Wagĩkinya tũrĩ Moro. Woni waku na ihenya. Okorwo mbeni gĩthu gũkũ tũrĩ Moro. Otoguo mũtarani ũcio auga waria hau mbere rĩ. Right. President Ruto nĩekwenda thibitarĩ, yani bajeti atege mbeca bajeti-inĩ ya Kenya. Tondũ ũngĩona andũ marathi kũhithũkĩra mathibitarĩ rĩ, kana ma borithi rĩ, andũ acio nĩ kuonania matirĩ na meciria mega. Andũ nĩ arwaru meciria ĩ. Thengio mũno. Thĩinĩ wa andũ 10 rĩ, andũ 10 nĩo mena meciria marĩa mega. Thibitarĩ na ithuĩ aingĩ uigua tũkĩaria rĩngĩ ona ithuĩ twĩna thĩna wa meciria na tũtiũĩ. Nĩguo. Gũkwenda tũcekwo ithuothe Kenya andũ arĩa mena gathĩna ka meciria marigitwo na nĩũndũ wa maũndũ ta macio andũ mareka. Nĩ mbeni gĩthu kuma kũrĩ Moro. Alright, haya mathaa makwa mathiĩte mũno no mũthĩ ndienda kwaria mũno, mũgambo wakwa ndũrandwara wega. Tũthi kũrĩa ũkabi-inĩ rĩu tũnyitanĩre na Wacuka wa Kĩarie marĩ hamwe na aikari a kũrĩa Kajiado, nao nĩgetha makorwo magĩtwĩra hihi tondũ nĩo mahutirio nĩ ũhoro ũyũ ũramatwarithia atĩa. Karibu sana Wacuka, mũrĩ na aikari a kũrĩa Kajiado. Ng'ang'a wa Njoroge ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ mwena wa Embulbul, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na tharĩkĩra cia mũthĩ wa Sabasaba na mũno hoka nĩ thibitarĩ wa Kitengela. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ na nĩ megũtũtarĩria hihi rĩ ndeto ĩno ya tharĩkĩra ĩno mamĩonire na njĩra ĩrĩkũ kana mamĩoire na njĩra ĩrĩkũ. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria nawe na ũgũtwanjĩrĩra na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre. Nĩ tuonire thibitarĩ wa Kitengela ũgĩtharĩkĩrwo mũthĩ wa mĩrũrũngano ya Sabasaba. Hihi ndeto ĩyo rĩ we wamĩonire atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Isaac Memusi. Issue ĩno ya maandamano makinyire andũ nginya makĩingĩra nginya mathibitarĩ-inĩ na medical facilities iria ciothe. Ũrĩa maikire ti wega nĩ ũndũ tũtingĩkorwo tũrageria gũ protect life na kũingĩra na kũrutania macini ingĩ cia thibitarĩ nĩ kũmaanisha no to lose life na ruo mũno. So yo ti kĩrĩa njega. Ũrĩ ta Mũkenya, hihi nĩ ũkuona ta tũthiĩte mũno kana hihi ta tũkĩrũkĩte mĩhaka gũkorwo atĩ nginya arũrũngani hihi nĩ maragĩkorwo magĩkĩingĩra thibitarĩ-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũthararia mĩhang'o ya ũrigitani? Rĩu nĩ marakinya handũ rĩu ĩgakorwo nĩ marenda gũ-take over nginya kũumiza kana gũtwara andũ hathara ingĩ citagĩrĩire nĩ ũndũ rĩu tarĩ kũu nĩ kũraga mũndũ. So yo ti njĩra njega ya maandamano. Na tũkĩrĩkia nawe, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩthingatwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aruti a wĩra a thibitarĩ kana arigitani oro ũndũ ũmwe na arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ nĩ magitĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano? Nĩ very important hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta mau andũ makageria security itũ ĩgakorwo ĩigĩte hinya wao mũnene gũ protect facilities na gũ protect indo iria cingĩũka gũthũkio na nĩ indo cia maana mũno bũrũri-inĩ witũ. So nĩ magĩrĩire in case kwĩna maandamano wĩra wao mũnene ũgakorwo
gwakoragwo na infrastructure cia iria ruta mathibitari na police stations no ti kuria maraingira rĩngĩ gwakorwo na matiagĩrĩire gũkorwo kuo na nĩ makinyire magĩrĩire go protect kwanza indo iria cia bata mũno. Nĩ ngatho tũgũkorwo tũkĩnyitana nawe na nĩngũkũhoya wimenyithanie na mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa hihi ũgwĩciria thirikari ya kaunti no ikorwo igĩka kana thirikari cia kaunti no cikorwo cigĩka nĩguo gũtigagĩrĩra atĩ ndeto ta ici citigecokera ona matukũ mangĩ marĩa megũka. Thibitarĩ nyingĩ rĩ nĩ thigĩgĩkorwo ciĩkĩrĩtwo ona rĩngĩ ona itiko cihana tarĩ kĩwanja gĩa kũhũra mũbira ona green cibatiĩ gwĩkĩrwo. On my view county government ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka nĩ ku-employ arigitani nayo government provide security. Tukĩrĩkĩrĩria taikia mũhwa kũrĩ honge ciothe cia ũgitĩri na iria cibatiĩ hihi gũkorwo cikĩgitĩra ona nginyagia mathibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano. Mũthigari andĩkĩtwo kũrangĩra mũraiya na kũrangĩra indo ciake ti kũraga kana gũthũkia. So the thing that mangĩka kwena security ti kũraga ti kũhũthĩra force nĩ gũ-sit back warie na rũrũngani no ti kũbaya kana gũthũkia mwana. Ng'ang'a wa Njoroge acio nĩ aikari a Embulbul. Ina nĩ ndikuongerera maũndũ maingĩ kana ndute gũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rũgongo Ngetika Wacuka wa Kiari. Asante sana nĩ ngatho mũno Wacuka nĩ wĩra mwega watũrutĩra ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kajiado. Ũmũthĩ nĩ wakũnyitĩrĩire riboti ĩrĩa gũtũmbagĩra mũthingi wa ndereti oro ũndũ ũmwe na gũthikĩrĩria mawoni ma aikari acio kũrĩa mwena ũcio wa Kajiado. Asante sana mũndũ gwĩtũrĩa. Haya Jathan ona we amũkĩra ngeithi Amine ngatho ciakwa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩaku thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mathaa makwa nĩ mathira rĩu njokie mwaro kũrĩ Elda Mũtũri wa Moiro nĩgetha thiĩ na mbere na tabarĩra ya nĩ mũkũmenyithio tũgomana wona ciahanda thaa 4 nĩ ngatho. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ukorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi nĩ wega njuge atĩ mbeũ njĩthĩ ĩngĩtua nĩ wĩra no ũingĩrane na wĩra ũkorwo ũkĩmĩteithia. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Kaimba, nayo Kaimba Kabete nayo Kiambu. Gũkũ nĩkuo twĩ na mbeũ njĩthĩ ĩmwe, mbeũ njĩthĩ ĩrutĩire, mbeũ njĩthĩ ĩrutĩte wĩra mwega, na wĩra ũcio wayo wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023. Arĩtwa njĩtagwo Kĩmani wa Mũjomba, tũra rĩrĩ rĩtagwo rĩa Kaimba. Niĩ ndĩ mũrĩmi nĩmaga indo ici cia mĩeri 3, kĩndũ ta thoro, kĩndũ ta ndania, thageti, managu na indo ta icio. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na nĩguo ũnyandĩkĩte. Kĩmani wa Mũjomba, wĩra ũyũ wa ũrĩmi
wanjĩrĩirie rĩ? Ndiagĩte mĩaka 20 o ndutaga wĩra ũyũ wa kũrĩma. Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma o rĩrĩa ndemenyire tondũ baba arĩ mũrĩmi. Ndakorire nginya guothe kuohetwo maĩ, koguo niĩ harĩa ndemenyeire no endelea na ũhoro wa kũrĩma nginya ũmũthĩ. Toguo Kimani wa Mjomba aratwĩra baba wao arĩ mũrĩmi mwega mũno na baba wao agĩkĩra maĩ, na twĩ gũkũ gwake mũgũnda nĩ tũrona mĩberethi ya cuma ya tene mũno. Nĩ wega njuge atĩ ũrĩmi nĩ maĩ. Tareke Kimani wa Mjomba acokere haha. Ndiagĩte mĩaka 20 o ndutaga wĩra ũyũ wa kũrĩma. Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma o rĩrĩa ndemenyire tondũ baba arĩ mũrĩmi. Ndakorire nginya guothe kuohetwo maĩ, koguo niĩ harĩa ndemenyeire no endelea na ũhoro wa kũrĩma nginya ũmũthĩ. Kimani wa Mjomba, harĩ indo ici ũrĩmaga rĩ, nĩkĩ wendete mũno? Niĩ harĩ indo ici nĩmaga kĩndũ kĩrĩa itendete mũno kwaga ona mũgũnda wakwa itagaga nĩ ndania. Ndania nĩ cokagia mbeca ciakwa na ihenya. Ndania wahanda mũthenya wa mbere wa thika, wetagĩrĩra thikũ 14, yamera kuma hau ũgũtara thikũ 45 ũgethe. Ndũngĩnina mĩeri 2 tonete mbeca ciaku kũringana nawe ũrĩa ũgũkorwo mĩrorete, tondũ ndania nĩgomagĩrwo mũno nĩ heho na hakĩrĩ o ndawa iria tũkĩhũraga. Niĩ ngeuria hihi tondũ tũraria nawe rĩ, tonga ndũrĩ warĩma ndania tene ona hihi ndũĩ ũrĩa irĩmagwo? Kimani wa Mjomba ona thoro arĩ oro nacio. Thoro nayo nĩ kĩndũ mũno kĩa bata mũno na kĩa mbeca cia naihenya, tondũ wahanda wetagĩrĩra wiki 3 ũgakorwo wonete mbeca ciaku, na niĩ ndirĩ ndaga thoro ona rĩu ndĩonayo nĩyo ĩgũkũ. Wega wa thoro, niĩ tarĩu ndatua kwendia, niĩ nyendagia na tũposhoni tũkerana nĩ mbeca cigana ona. Na ũndũ ũngĩ wa thoro nĩ ĩthondekaga mũgũnda ta ũrĩa ũkoraga mũgũnda wĩna nematode. Ũngĩhanda thoro nematode nĩ ithiraga. Kimani wa Mjomba nĩ arĩmaga nyeni cia kĩenyenji, ici nĩ ta thageti na managu. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo nĩmaga nĩ thageti. Thageti nayo ithiaga o wiki 3 kuma wahanda na ũkona mbeca ciaku. Managu namo mathiaga thikũ 45 na nĩ mega mũno onamo nĩ handaga. Wega wa managu namo tuaga maita 2 kana 3 kũringana na mbegũ kũrĩa ũragũrĩte. Mbegũ ici citũ tũgũragwo matuka-inĩ gũkũ gwitũ, kũrĩ andũ mendagia na nĩ kũrĩ andũ morũragia, rĩu kũringanaga na we harĩa ũgĩraga mbegũ ciaku. Kimani wa Mjomba, ũrĩmi ũyũ rĩ ũhotekekaga gwathi atĩa? Nĩgetha ũrĩmi ũyũ ũhotekeke na ũhote kũrĩma, kĩndũ kĩrĩa mũndũ abataraga mũno nĩ thumu, tondũ no nginya ũkorwo na thumu. Ithuĩ tũndindaga mũno gũkũ na thumu, na maĩ no nginya ũkorwo na maĩ. Bataraitha ona tũtihũthagĩra mũno, no cia top dressing, no rĩu thumu ucio nĩguo twĩkĩraga mũno. Tarĩu ithuĩ maĩ gũkũ maĩ twakorire menjetwo nĩ mũthee na maumĩte o kũrĩa mũciĩ magoka ũguo na bara, na ithuĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twemenyire, tondũ mũthee nĩ enjete ndemu nene mũno, ona tũtirĩ twamĩtheria na maĩ nĩ maingĩ gũkũ matiagaga. Gũkũ ũtarĩ na maĩ kũrĩma ndũngĩhota kũrĩma, tondũ ũrĩmi gũkũ nĩ maĩ. Ona andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩenjaga borehole nĩgetha mahote kũrĩma. Mũgũnda nĩ kwĩrutĩra, mũgũnda nĩ maĩ, mũgũnda nĩ thumu, mũgũnda nĩ kĩo, mũgũnda nĩ bataraitha. Kimani wa Mjomba tacokera haha. Nĩgetha ũrĩmi ũyũ ũhotekeke na ũhote kũrĩma, kĩndũ kĩrĩa mũndũ abataraga mũno nĩ thumu, tondũ no nginya ũkorwo na thumu. Ithuĩ tũndindaga mũno gũkũ na thumu, na maĩ no nginya ũkorwo na maĩ. Bataraitha ona tũtihũthagĩra mũno, no cia top dressing, no rĩu thumu ucio nĩguo twĩkĩraga mũno. Tarĩu ithuĩ maĩ gũkũ maĩ twakorire menjetwo nĩ mũthee na maumĩte o kũrĩa mũciĩ magoka ũguo na bara, na ithuĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twemenyire, tondũ mũthee nĩ enjete ndemu nene mũno, ona tũtirĩ twamĩtheria na maĩ nĩ maingĩ gũkũ matiagaga. Gũkũ ũtarĩ na maĩ kũrĩma ndũngĩhota kũrĩma, tondũ ũrĩmi gũkũ nĩ maĩ. Ona andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩenjaga borehole nĩgetha mahote kũrĩma. Kimani wa Mjomba, warĩma indo ici na njĩra njega ũguo rĩ, nĩ ũgiĩkaga nĩ mĩenderie kana nĩ thoko? Mĩenderie-inĩ ũkoragwo nĩ andũ gũkũ mũgũnda, ngari nĩ nyingĩ mũno na iroka cigakarũgama haha bara. Gũkũ ona indo itirekagwo cigane, tondũ agũri nĩ aingĩ, ona tũtimahũnagia mboga iria tũrĩmaga. O toguo ndakwĩra, nĩ kũrĩ magũraga na ciohe makenda mohere, na nĩ kũrĩ magũraga na tũposhoni. Rĩu niĩ hakwa nyendagia na poshoni, tũkaiguithania mbeca cigana ona, ũkanengera mbeca ũkaingĩra mũgũnda. Kimani wa Mjomba, wĩra ũyũ no uge nĩ mwega, no ngĩra mbeũ njĩthĩ atĩa? Wĩra ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndawambirie nĩ ũnyandĩkĩte na nĩ njĩkĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno, ndingiuga ũru waguo. Mbeũ njĩthĩ ingĩmwĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ kwĩrutĩra na gwĩtũma, tondũ tigaga
gweterera ati mawira ma thirikari kana mawira maria mangi wira wina mugunda wina tumai wira ni wiyandikite tondu wahanda kindu thutha wa wiki 3 wina mbeca ciaku na nikio guku urona tutihandaga indo ta mbembe kana indo gweterera muno no uhandire kuria ndere-ini twendaga indo ta ici thutha wa wiki 3 thutha wa mweri wina mbeca ciaku ni hau ndikuongerera no njitikiria gutiga ndakunura Kimani wa Mjomba na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa indo cia mieri 3 ona to guku Kabete no ni Kenya yothe handu ya roma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kaiba Kabete na guku nikuo tuma na mbeu njithi rimite na ikarima urimi ureonania njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribite wega makiria korwo gekiro ni wendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February watongori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro
etagwo Rebecca Moses rwimbo rwitagwo ngunjurira itu ne manatithero mwathani nitubataire gukunjurirwa itu na kuririkanwo maundu-ini mari mothe nitugubataire na nitugwetereire na tugakwihoka ukauturwirire ukautuhotanire ukauturumbuye ukautunyamarure tutongorie no tutongie ngoro mwiri na meciria na muhuko na ugomani na mabataro mao mwe witu na umiriria maracaka ya Ngai no makinyerie wega waku na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe nĩ gũkwagĩra o mũno makĩria na kĩndũ ndĩraigua kĩrathirĩkia haha ndĩraria ngaigua ndecokera ĩni thank you yes well done asante sana nĩho tũra ĩni guo nĩguo hathiaga thengio ũrigĩtwo nĩ ũcio ũrathirĩkia ngĩkĩaria wathiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored nĩ ũkora ihwarĩ ũtukũ wa mũthĩ na ũgayane na arĩa angĩ njĩtĩkĩria nyambĩrĩria na imenyithia cia maũndũ matiganĩte Dominion Chapel Ministries International Headquarter Goshen Kiserian Dominion Chapel Ministries International Headquarter Goshen Lad Kiserian nimaramenyithia kĩũngano gĩa Turning Point International Conference kĩrĩa gĩkahanĩka kuma mweri 8 na nginya mweri 18 sessions iria bagĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 na cio revivals ikambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 theme nĩ Weed of the Spirit atũmwo 2 mũhari wa 2 nginya wa 3 Host ministers ni Bishop Dr. Peter na Reverend Sovi Mankura. Guest speakers ni Bishop Daniel Osoi wa Kenya, Archbishop Harrison Ing'ang'a wa Kenya, Apostle Richard Mayanja wa Uganda, Reverend Wole Joseph wa Nigeria, Apostle Dina Ira wa Kenya. Guest artist ni Lesian Lepers, Christian Bogo na Pastor Joseph Kayan. Na venue ni Korea Dominion Headquarter Goshen Kiserian kurigania na Chiefs Camp. Chiarede wa Bahati Women Company Limited, Elizabeth Wanjiku Kimani na bodi yake ni chiarede wa Bahati Women's Company Limited. Elizabeth Wanjiku Kimani na bodi yake ni maramenyithia members zao the mucemanio ria wari wikike mweri 18 wa Januari wa kurikiria githurano gekika Jumamothi mweri 19 wa Mugwanja Gacembe Farm Maunaro Konjoro kuma thainya thutha igoti guteaniria ciro ria rari ho member agoka na gibandi niyo ID na certificate waigua kimenyithia giki menyithia ucio ungi na ucio niguo uratuika muthia wa imenyithia icio cia maundu matiganite kuma guku mucie wa Tuginotana Inoro FM na ngahoka ni waciikirira wega uria kwagiriire riu unjitikirie nigetha guthomera imenyithia cia ikuona mbere ni ndumiriri cia macakaya kuri ari othe matigitwo ni amarendete Ngai amumiriria muhorerie amugirie maithori na amuhe thayo wake no kage kumurora maundu-ini mari mothe na waya marikitie kuhuruka marohuruka uhoro ni gutuike guo imenyithia cia ikuo ni mukumenyithio gikuo kia Jackson Jogu wa Weru. Jackson Jogu wa Weru mutigaire Jackson Jogu wa Weru ni muthuri wa Miri wa Irimu Jogu na itha wa Sofia Joki Boniface wa Weru, Benson Munene, Dominic Gige, David Mwangi na Caroline wa Boyi. Arari muru wa nyina na Miri wa Irimu Kamau, Grace Wanjiku wa Weru na Gibson Gige wa Weru. Ni muru wa itha na mutigaire Susan wa Irimu, mutigaire Jackson Jogu, Jeffrey Kamade, James Gure, Miri Wanjiku, Peter Jogu na Emily Jerry na Maso wa Boyi. Mwiri wake ukautwa Montezuma Kavati mweri 18 wa Mugwanja thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo kiharo gia Karugia Primary School thaa 4 na nuthu thutha wa igongona hurukio gwake muciĩ Karugia Kandara Murang'a. Jackson Jogu wa Weru uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Ayubu wa Shira gituiki wa Gathombe Village ria-ini Uthaya kionekire wa gatatu mweri 9 wa Mugwanja Moi Kibaki Hospital kumana na kurwara gwa kahinda. Ayubu wa Shira gituiki ni murio wa tigaire Isorom gituiki Mwai na Royce wa Ngoi gituiki ni muthuri wa Ferista wa Ngoi wa Shira itha wa Julius gituiki wa Shira Maso wa Njiro na Rispa wa Njiko ni muru wa nyina na Helen Kirigo Gatia na mutigaire Gatia Marwa Sera wa Moyo na Frederick Kiama mutigaire Grace wa Njiro gituiki Haroni Nyaga na mutigaire Lucy Jerry Benjamin wa Bogo na Christine wa Njiro ni mamwe wa Gatia Kiama wa Njiro Nyaga wa Mbogos na Geaige nyumba na rata maracemania gwake mucio muthenya Gathombe Village Uthaya Nyeri kuma thina shara hwaini mweri ukoto Moi Kibaki for 6 funeral home Uthaya gatano mweri 18 wa Mugwanja thaa 2 na nuthu mahoya maromire ya IPC Gathombe Church ria-ini ward Uthaya
na mathiko marumire gwake muciĩ Gathombe Village ĩrĩa-inĩ location yothe ya Nyeri County. Ayubu Wachira Gĩtuĩki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danieli Wahome Gĩtuĩki wa Gathombe Village ĩrĩa-inĩ Othaya kĩonekanire wakana mweri 17 KU Hospital kumana na kũrwara kwa ihinda. Danieli Wahome Gĩtuĩki nĩ mũriũ wa atigaire Isorom Gĩtuĩki Mwai na Rachel Gathoni Gĩtuĩki nĩ mũthuri wa mũtigaire Ana Wahito Wahome. Nĩ ithe wa Rusena Rafael Mushono, Rachel Gathoni Wahome, Jude na Haron Maina, Pauline Wairimu Wahome na Helen Murugi Wahome, nĩ guka wa Victor Wahome, Joyan Muthoni, Victor Mwangi, Roy Wahome, Ejo Wahito, Clarence Derito, Shakina Glory, John Wesley na Ana Wahito. Nĩ mũrũ wa nyina na Dorcas Wangui Kafia na mũtigaire Peterson Kafia Gĩthui, mũtigaire Rija Njogo na Gladys Warĩnga Njogo, Paul Wachira na Russo Wanjiru Wachira, Naomi Murugi Makaja na mũtigaire Joseph Makaja na mũtigaire Moses Mwangi Gĩtuĩki. Nĩ maramue wa Pauline Wairimu Muthũngũ na Sofia wa Boi Gashe, nĩ mamwe wa Kafias Jogos wa Shiraz Makanjas Muthũngũ Sofias na angĩ aingĩ. Banarata maracemania mũthenya Gathombe Village Othaya Nyeri na Bruce Prince Hotel Nairobi kuma thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Kibaki 46 Funeral Home Othaya gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2:30 mahoya marũmĩrĩre AIPCA Gathombe Church iria-inĩ ward Othaya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Gathombe Village iria-inĩ location Othaya Nyeri County. Daniel Wahome Gĩtuĩki ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosarid Muthoni wa Ithaka. Rosarid Muthoni wa Ithaka nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Aciarirwo mwaka kana mweri 21 wa 3 1959, arahurũka mweri 11 wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ mwarĩ wa atigaire wa Ndeto Gĩcohi na Mũrugi kana Wanjiru wa Ndeto. Nĩ mũtumia wa Simon Mwĩrĩgĩ wa Ithaka, nyina wa Neri Njeri, Pauline Wanjiru, Rachel wa Boi na Michael wa Ithaka. Nĩ nyina Muthoni wa Jesse na Nyamal Machacha, Mushiri na Gibson Kenyua. Aciarirwo na Jane Wangari, mũtigaire Felix Mwangi, mũtigaire Bernard Werũ, Catherine Wambura, hena Winfred Mobi na mũtigaire Benson Kimondo kana Gatia. Nĩ cũcũ wa Neema Rekishon Girote Sirantoi Reirani Njamba Taraji na Njata. Nĩ mũihu wa kazi nĩ tata na mũrata wa haingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Mbagathi Road mũthenya wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kanderendu Village Murang'a. Rosarid Muthoni wa Ithaka koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia wa Boi Kimani ahurũkĩire Avenue Hospital mweri 7 wa mũgwanja. Ararĩ Director Silvergate Academy na Kapere, mwarimũ Moi Educational Center, Uhuru Primary na Makini Schools. Cecilia wa Boi Kimani nĩ mũtumia mũtigaire Risavani Maina Kimani. Nĩ mwarĩ wa atigaire Titus Justus Moderu na Josephine Jerry Moderu. Nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Esther wa Ngũi Kimani na Erastus Kimani. Nĩ nyina wa Brian Kimani, Shira wa Ngũi, Justus Moderu na Betty Jerry Kowal. Nĩ nyaciarwe wa Garina Kimani, Phoebe Moderu na Nate Kowal. Nĩ cũcũ wa Wendi Wambui, Brian Njenga, Gavri Kimani, Miss Kimani, Bakita Jerry, Georgina Wanjiru, Nadia wa Boi, Sage wa Boi Kowal, Leslie Moderu, Liam Moderu, Cecilia Moderu, Kyle Moderu, Skaira Kimani, Sophie Moderu na Creed Kimani Kowal. Gacũkũrũ gake nĩ Zora Nyoka, Fiaciano na Margaret Waithera, Joyce wa Irimũ, Priscilla wa Ngũi, Teresia Wanjiru, Catherine Wangari, Anu Waiyego, Elizabeth Wacuka, mũtigaire John Mwangi, mũtigaire Augusta Muthoni, mũtigaire Moses Gakofo, Julius Maina, Boniface Macharia na Esther Nyagũthie. Nyũmba na arata maracemania ACK St James Buruburu thaa 11 nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ o mũthenya na kwa mũciĩ St Mary's Murang'a kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ ũgakorwo na mitha ya kĩririkano Blessed Sacrament Catholic Church Buruburu mũthenya wa rũciũ wa gatatũ mweri 16 wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 8. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kavati mũthenya wa Juma. Nĩ Friday mweri 18 wa mũgwanja thaa 1. Mitha ĩgakorwo Sacred Heart Cathedral Catholic Church Murang'a thaa 4:30 na thutha ahurũkio Monderus Farm St Mary's. Nĩ ũndũ wa biru ya kwarĩria mathiko teithio no tũmwo kũrĩ paybill number 8063063 inyanya kĩbũgũ ithatũ ithatũ Cecilia Wambui Funeral Fund account. Hau rĩu kwandĩka rĩtwa rĩaku nĩ rĩo account number 2 Timothy chapter 4 verse 7 Cecilia Wambui Kimani
oro mama kwega kuraga. Tugethi na mbere na imenyithia ciakuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Muriuki Kĩbethi. Robert Muriuki Kĩbethi nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũthuri wa Beth Muriuki, ithe wa Kĩbethi, Wantai, Mung'ure, Nguraje na Nyaguthie. Nĩ mũriũ wa Wilson Kĩbethi na Miriam Mugema. Maciarwo na Mũtigaire Kabuga, Mũcoki wa Mũyũ, Mũrage na Maranga. Nĩ guka wa Tyrese, Aaron, Chipo na Tawana. Mĩcemanio ya kwaria mathiko rathi na mbere gwake mũciĩ Buruburu Phase 5 Extension na gwake Gaturĩrĩ Karati na Nyeri County. Mwĩrĩko tuke mochari muthenya wa wetano mweri 18 wa mũgwanja thaa 1 cia kĩroko mathiko marũmĩrĩre thaa 5 gwake itũra-inĩ rĩa Gaturĩrĩ Karati na mwathani amũnengere kĩhurũko gĩtathiraga Robert Muriuki Kĩbethi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joan Wanjikũ Mwambi. Joan Wanjikũ Mwambi kwao nĩ Muito Village, Gacarage Sub-location, ward ya Kĩnyona, Murang'a County. Nĩ mũtumia Mũtigaire Mark Mwambi Njoroge, nĩ mwarĩ wa Atigaire Harrison Gĩkonyo na Josephine Wangui. Nĩ nyina wa Mũtigaire Joseph Marina Eunice Njoroge, Lydia Jerry Marina Kamau, Jude Wangui Marina Mũtigaire Kamau Mũtonya, Mĩrĩ Gathoni Marina Mũtigaire Raban, Julia Wambui, Benson na Esther Gĩkonyo Nduka Moja Kayore, James Marina Mũtigaire Mase Kariuki, Francis Marina Rosa Kamau, Isaac Marina Jude Masharia. Aciarwo na Mũtigaire Mirika Wambui, Mũtigaire Enos Karanja, Mũtigaire Riwero Kamau na Teresia Njeri. Mwĩrĩko Kenyatta Referral Hospital, Northern Bypass, mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 19 wa mũgwanja thaa 1:30. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa AIPC gakowe thaa 4, naguo mwĩrĩ ũkahurũkio gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Muito, Gacarage Sub-location, Kĩnyona, Murang'a County. Hurũka ũhoro Joan Wanjikũ Mwambi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gervasio Mũrĩithi Gathiari. Gervasio Mũrĩithi Gathiari gĩkuũ gĩake kĩonekanire mweri 11 wa mũgwanja thibitarĩ-inĩ ya Moi Kĩbakĩre for 6 thutha thutha wa ndwari ya ihinda. Nĩ mwana wa Mũtigaire Francis Gathiari Mũhiũhia na Jacinta Gathoni Gathiari. Nĩ mũthuri wa Anne Wangeci na ithe wa Jacinta Gathoni, Francis Gathiari, Pauline Waihũine na Eunice Wanjirũ. Nĩ guka wa Mwendwa Nĩirĩ Makazi, Thuku Bryden Mũrĩithi, Rose Wambui na Karista Wangeci. Maciarwo na Mũtigaire Veronica Wanjirũ, Joseph Wachira, Magdalene Nyawĩra, Christine Nyarware, Albert Mũgo, Richard Wanyagia na Dia Nacios Gonyi. Famĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩhuro Gacatha, Teto Nyeri, Umoja 3 Baraka Estate na Bruce Springs Hotel Thika Road. Buru Left Hall kwambĩrĩria thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũ Moi Kĩbakĩre for 6 thutha ya funeral home Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩhuro Gacatha. Teto Nyeri thaa 4. Gervasio Mũrĩithi Gathiari koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Mũthoni Kanyuĩra. Ruce Mũthoni Kanyuĩra nĩ mwarĩ wa Patrick Chege Mĩrie na Alice wa Gathu Chege. Mũtumia Dr. Kanyuĩra Gerard Gĩkonyo, nyina wa Samuel Chege, Mĩrĩ wa Ngari, James Gĩkonyo, Rebecca Wachinga na Mĩrĩ Nyambura. Aciaranĩirwo na James Njoroge, Peter Mĩrie, Fidelis Wangui, Felista Mũmbi, Grace Wanjirũ na Mwendwa Nĩirĩ Sarume Wambui. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Atigaire Gerard Gĩkonyo na Mĩrĩ wa Ngari. Nĩ maramwe wa Grace Mũciri, wa Yego Mwangi, Maina Gerard na Gĩcimo Gĩkonyo na Javed Kamau, nĩ cũcũ wa Mercy Njoki na Julius Kimani. Kũracemania Alpha Hotel Munyo Road na thinacara hwainĩ na kwa mũciĩ Thangathi wa Njerere. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩiyũ Referral Bypass Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thinacara rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Thangathi wa Njerere Sub-location Rwathia, Murang'a. Ũteithio waku no ũtũme na paybill number 247247, account number 855613. Paybill number ni 247247, account number 855613. Ruce Mũthoni Kanyuĩra koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Alexander Mwangi Gĩthĩga. Joseph Alexander Mwangi Gĩthĩga nĩ ahurũkire mweri 13 wa Julai. Alex nĩ mwana wa Dr. Duncan Gĩthĩga Mwangi na Margaret Wangui Mwangi. Nĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ wa Paul Bogua Gĩthĩga, Mĩrĩ wa Ngari Gĩthĩga na Anne Wambui Gĩthĩga. Nĩ ithe wa Brian Mũtũma na Mark Gĩthĩga, arĩ mama Mũihwa, mũrũ wa tata na wa mama ũrendetwo mũno nĩ mbarĩ ya Mwangi Aicici na mbarĩ ya Gĩtacũa Gatanga Murang'a. Na ningĩ mũrata mũnene na mwĩhokeku wa andũ aingĩ gwa kahinda karayama na famĩrĩ na arata maracemania PCA St Andrews Church, Nyerere Road, off State House Road, Nairobi, room 2 of thaa 11 hwainĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria
mathiko ndumwe na kuhoya na mwiri kwa Chiromo Funeral Parlour, Chiromo Renov Riverside Drive, Jumamothi mweri 19 wa mugwanja thaa 1:30 rucini. Thutha ucio igongona ria mahoya na mathiko rirumira mugunda-ini wa family Kambirwa Farm Kambirwa Murang'a kwambiriria thaa 4. Gututiga tigokua tondu ni gutura ngoro-ini citu ni mundu gwitwo Thomas Campbell waigire uguo. Joseph Alexander Mwangi Githiga koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia George Njoroge Mutonya. George Njoroge Mutonya ni ahurukite. George Njoroge Mutonya akahurukio Jumamothi mweri 19 mweri wa mugwanja kuria Muriko-ini Village Gatura location Murang'a County. Family na arata ni maracemania hwaini kwambiriria thaa 11. Bruce Prince Hotel Thika Road, mucie gwake Croton Kenyatta Road na mucie kwa Jeremia Mutonya Gatura Village. George Njoroge Mutonya thiaga thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Stephen Mwangi Maina. Stephen Mwangi Maina kwao ni Ndaro-ini Village kuria Gatundu location Mathira Nyeri County. Ni murio wa Margaret Wambui na mutigaire Christopher Maina wa Njohi. Ni gacocå ka Margaret Njoki wa Njohi na mutigaire Mr and Mrs Ephraim Maina Muriuki. Ni murio wa nyina na Jacqueline Nyamuiro wa Premier Bank na Susan Wanjiro. Ni muiho wa Jenny Nyaguthie Fauro Modia mutigaire Stephen Mwangi na angi aingi na family ya Maina rari cousin wa aingi. Family na arata maracemania Ndaro-ini kwa mucie thaa 10. Mweri kwa Jamii Hospital Mochari gatano mweri 18 wa mugwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumire Ndaro-ini hakuhi na Kirimara High School Gatundu location Mathira Nyeri County. Stephen Mwangi Maina koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Naomi Wanjiko Maina. Naomi Wanjiko Maina ni ahurukite ni mutumia wa Irungu Gakonyo. Ni mwari wa Francis Maina Karwe na Sara wa Ngari Maina. Ni mwari muthoni wa mutigaire George Kiruri Gakonyo na Peris wa Ngeci Kiruri. Ni nyina wa Imani wa Muyo na Jabari Kiruri. Ni mwari wa nyina na wa Jamaina George Karwe na Gakure Maina. Ni maramwe wa Jenu wa Jira na Lerida Frida Karwe arari tata na murata wa aingi. Ugacemanio Mamraka Hill Chapel City Campus aramithi mweri 17 mweri uyu wa mugwanja na kiumia mweri 20 wa mugwanja thinashara hwaini. Mathiko ni muthenya wa gatatu mweri 23 wa mugwanja thaa 2 Nyeri County uri 14 mweri wa 13. Naomi Wanjiko Maina koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Ruthu wa Mbui Mwangi. Ruthu wa Mbui Mwangi ni ahurukite ni mwana wa tigaire John Ndirango Gacoro na Gladys wa Mbui. Ni mutumia wa Stanley Mwangi Jehia aciaranirwo na Miriam Waithira, Esther Jerry, John Gacoro, Daniel Maina na Erastus Rogiri. Ni nyina wa Grace Duta, Benson Jehia, Faith Wanjiko, Esther Wairimu na John Ndirango. Ni nyaciara we wa Jasmel Geshini, Peter Jega na Daniel Mushiri. Ni cũcũ wa Wanjiro Collins wa Mbui, Ani Jeni Kaira Mwangi, Faith Njoroge Kihu Wathira Waithira, Kamau Precious Mwangi na Abigail. Ni maituri ya keri wa Serenity. Nyumba na arata maracemania gwake Githumu Gitaibuka Village muthenya kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko. Mweri kwa Montezuma Kavati Jumamothi mweri 19 wa mugwanja. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mucie Githumu Gitaibuka Village. Ruthu wa Mbui Mwangi koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Miri wa Ngoindongo. Miri wa Ngoindongo ni ahurukite. Ni nyina wa Mbogo Jerry wa Mbui, Sister Florence Wainaina Mwaura Jogona Mushiri Mathegi atigaire Wanda Waithira na Njoroge. Mweri kwa St Teresa Hospital Mochari thindegu wa kana mweri 17 wa mugwanja thaa 2 igongona ria mithari gakorwo kanitha-ini wa St Agnes Catholic Kango ya thaa 5 mathiko ni gwake mucie Karamba-ini. Miri wa Ngoindongo koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mwarimu Samuel Mutuga Kabora kana wa Kamande kionekanire wa gatano mweri 11 wa mugwanja. Mwarimu Samuel Mutuga Kabora gwake ni Gatiko Village kia Muturi Sub Location Mathia Murang'a County. Muri watigaire Kabora Mutuga na Fires Wanjiko. Ni muthuri wa Mwarimu Catherine Muthoni Mutuga na ithe wa George Githinji Simon Kimani na Patrick Kirenge. Ni muru wa nyina na mwendwa neire wa Shera mwendwa neire Njoki mutigaire Moses Kirenge na Lilian wa Mbui. Ni muru muthoni watigaire Morina wa Ihiga. Ni maramwe wa mwendwa neire Beatrice Kirenge mutigaire Gojiri Mushono mutigaire Maina Nyambura wa Rungu mwendwa neire wa Ngari wa Mbui Jerry Mwangi wa Njiko Mobi na Gikang'a. Ni atiga tuguka tuingi andu a nyumba na arata maracemania muthenya gwake mucie Gatiko kia Muturi kwambiriria thaa 10 ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mweri kwa Tukidaine Mission Hospital Mochari wa gatano mweri 18 wa mugwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko ni gwake mucie Gatiko Village thaa 4. Mwarimu Samuel Mutuga Kabora kana wa Kamande koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia John Ndongo Kiriro wa St John Medical Clinic Proper House Nyahururu. John Ndongo Kiriro ni ahurukite ni muri watigaire Samuel Kiriro Mushiri na Elizabeth wa Mbui Kiriro.
nĩ mũthuri wa Nigeri Ndung'u na Rusi Njoki Ndung'u, nĩ ithe wa Sami Ndegwa wa Naivasha, Riza Wambui wa Germany, Sari Njoki wa Thika, Kevin Ndung'u wa Nairobi na Dr. Elizabeth Wambui wa Murang'a, aciarĩirwo na Joseph Mushiri, Joseph Kimaru, Jacinta Wangui atigaire Mĩrĩ Gathoni, Teresia Watĩrĩ, Veronica Nyakinyua, Magdalene Muthoni, Gabrieli Mathenge, Maritha Wanjirũ, Margaret Wanjikũ na Rahabu Mobi. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio Spanish Lodge Nyahururu thinacara na nuthu hwaĩ-inĩ. Full Gospel Jorrock Church thaa kenda na gwake Nyahururu kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Pope Benedict Hospital Mortuary Nyahururu wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Kanguo Village Jorrock. John Ndung'u Kĩrĩro thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Peter Mwangi wa Mwea. Simon Peter Mwangi wa Mwea nĩ mũriũ watigaire Timothy wa Mwea Gatuma na Mary Priscilla wa Irimũ wa Mwea. Mũthuri wa Caroline Wambui Mwangi, ithe wa Mary Priscilla wa Irimũ Mwangi na Timothy wa Mwea Mwangi. Aciarĩirwo na Patrick Kĩhũaga, Michael Kĩnyua Igwa, George Gĩcũkĩ, Anthony Bagathi, Charles Gĩkandi na mũtigaire James wa Mwea. Family na arata maracemania thaa 10 mũthenya mũciĩ Kĩboya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo mũkũrũ-inĩ Rehoboth Hospital Mortuary wa kana mweri 17 wa ĩtano thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo thaa 5 Kĩboya Village, Icamara Sub Location, Gĩthii Location, mũkũrũ-inĩ Sub County Nyĩrĩ County. Simon Peter Mwangi wa Mwea koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wanjirũ Kairũ na nowe Tabitha Njoki Mwĩthĩga kana wa Dani. Hana Wanjirũ Kairũ na nowe Tabitha Njoki Mwĩthĩga kana wa Dani nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana watigaire Danieli Kuria Kahiga na Mirika Wanjikũ Kuria kana wa Gĩtũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Hospital Mwĩthĩga Kairũ nĩ nyina wa Dan Kuria, Peris Wanjirũ, Mirika Wambui Njoroge, Jeni Njeri Kĩmata, Josephine Wanjikũ Karanja, Florence Nĩnga Baida na Samuel Kairũ kana Kĩmani. Macianwo na Mĩrĩ Wanjirũ kana wa Kaigwa, Simon Ndung'u kana Keigi, Peter Kahiga kana wa Mirika, Solomon Mwangi kana wa Gesho, Stephen Mwangi kana wa Dani, Irene Njeri Nguno kana wa Karona nĩ cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩgumo thaa 10 na kanitha-inĩ PCA Ruiru Town thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Kĩiyũri Faro wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya marũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Kĩgumo Gĩthũngũri thaa 4 mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩgumo Gĩthũngũri Kiambu County. Hana Wanjirũ Kairũ na nowe Tabitha Njoki Mwĩthĩga kana wa Dani koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Freshia wa Irimũ Njaũ kĩrĩa kĩonekire mweri 21 wa ĩtandatũ. Grace Freshia wa Irimũ Njaũ nĩ ahurũkĩte. Grace Freshia wa Irimũ Njaũ nĩ mũtumia mũtigaire Samuel Njaũ Njama. Nĩ mwerũ watigaire Ndung'u Gĩthiomi na wa Ngeci Ndung'u, aciaranĩirwo na atigaire Nduta Wanjirũ Kanuthu Ng'ang'a Nono wa Ngarĩ na wa Kaba. Nĩ nyina wa Mĩrĩ na Tom Gathanga, Ruthu na Papia Zithuku, Zakaria Ndung'u, Maritha Njeri Njama, Peter na Jenny Njama, David na Mobi Muriuki, Josephine Wanjikũ Njama, John Richard na Nzirani Ng'ang'a na Kennedy Kang'ara Njaũ. Nĩ tata cũcũ na maitũ rĩa kerĩ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital Mortuary mũthenya wa gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2:30 mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwa Juja Farm kwambĩrĩria thaa 4. Grace Freshia wa Irimũ Njaũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjikũ Maina kĩonekire kiumia mweri 13 wa mũgwanja. Grace Wanjikũ Maina kwonekire Irathe Village Kangĩma Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa John Maina Mwangi na mũtigaire Kezia Njeri Maina. Nĩ nyina wa John Benedict Mwĩga, macianwo na mũtigaire Peter Mwangi, Michael Karanja, mwendwanĩire Sister Nancy Margaret Wambui, Faũrũ Kariuki, mũtigaire Dominic Buthia, Dr. David Mũragũri wa Kĩrũgũ County Referral Hospital, Rafael Gachure, mũtigaire Esther Wangari, Joseph Irũngũ na Mĩrĩ Njoki. Nĩ tata kazini na mũrata wa aingĩ, andũ a nyũmba na arata maracemanio mũthenya kwa mũciĩ Kĩirathe Village kwambĩrĩria thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kangĩma Sub County Hospital Mortuary Jumamothi mweri 19 wa mũgwanja thaa 2 igongona rĩa mitha rĩkorwo St. Charles Rwanga Catholic Church Kĩirathe thaa 5 thutha hurũkio kwa mũciĩ Kĩirathe. Grace Wanjikũ Maina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Njũgũna Kĩbiro kana Mwarimũ Kĩarie. Joyfrey Njũgũna Kĩbiro kana Mwarimũ Kĩarie nĩ ahurũkĩte, arĩ mũthuri wa mũtigaire Hana Njoki kana wa Nyawĩra, ahurũkĩire Kĩiyũri Faro Jumamothi mweri 12 wa mũgwanja kumana na ndwari ya ihinda iraya na aratiga hospital bill ya 1.5 million. Na kumana na gĩkuũ gĩake, family na organizing committee nĩ maramũhoya ũteithio wa kũrĩha bill ĩno ya thibitarĩ kũgerera namba 0725 174580 kĩbũgo mũgwanja 25 174 5 kĩbũgo 0725 174580
sithi kweruse jogo na sheria kene kefiro thuo na Wambui kefiro na neitho wa Pauline Nyawira Jane Wambui Aris wa Jikoruse wa Jerry na Dorcas Mugore acianwo na Johnson Ithuo na Steven Idongo nagi ne ugakorwo na harambe gwake muciĩ Mĩtahatũ kiumia mweri 20 wa Mũgwanja thaa 8 thaa 9 nĩguo harambe igakorwo kwa muciĩ Mĩtahatũ kiumia mweri 20 mweri wa Mũgwanja nĩ Sunday ĩno na igakorwo kuo thaa 9 na kũracemanio gwake Mĩtahatũ akuĩ na Pink Roses Academy thaa 10 kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ Jaifrey Njogu na Kebiro kana mwarimũ kĩarie kwa mathayũ nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Ng'ang'a Kĩmani ũrĩa warĩ wa BAT na Mastermind Kenya ahurũkire tariki 11 mweri wa Mũgwanja. Francis Ng'ang'a Kĩmani nĩ mũthuri wa arĩa Mũkami Ng'ang'a ithe wa Kĩmani na Ruthu Atauna Gaita Bogua na Josephine na Kĩiyũrũ na Tafitha nĩ gukawe wa Tamara Mũkami Tivona Nziza Erikana Ng'ang'a Toria Mobi Tugi Mũkami Mũkenu Kamau na Mũkami wa Tau nĩ mamwe wa ingĩ arĩ mũriũ wa Edwoneire Kĩmani Kĩiyũrũ na Phyllis wa Tau Kĩmani macianwo na Mwendwoneire Stephen Kĩiyũrũ Mwendwoneire Lucy Jerry Jane Wambui Joyce wa Ngoi Redia wa Jikore wa Njirũ Joseph Udua na Mĩrĩ wa Irimũ nĩ mũihwo wa Esther Wanjigũ kana nyina wa Baby Joseph Karanja Isaia Kahuki Julius Muiruri Johnson Kiruki Stephen Kamau na Adonisha wa Ngari nĩ gwakorwo na igongona rĩa kĩririkano na gũcokia ngatho mũthenya wa rũciũ gatatũ mweri 16 ũyũ wa Mũgwanja kanitha-inĩ wa PCA St Andrews Nairobi thaa 4 rũcinĩ mweri ũkatũke Yurivaro tariki 17 wa Mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ nĩ aramithi na thutha ũcio igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Mĩtahatũ thaa 4 rũcinĩ mathiko makorwo gwake mũciĩ Kambara Kambũi Kiambu County thaburi 116 mũhari wa 15 arĩa marĩ ũiguano nake rĩ ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Francis Ng'ang'a Kĩmani kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice wa Njeri kana wa Karũngari ũrĩa warĩ mũruti wĩra wa Murang'a Municipal Council na Murang'a County Assembly na ararĩ mũhũri biacara Murang'a Town. Beatrice wa Njeri kana wa Karũngari nĩ ahurũkĩte nĩ nyina wa Karũngari na Jona Wagunya nĩ mwana wa mũtigaire Jona Wagunya na Phyllis Gathoni Wagunya acianwo na Mũgetha wa Jama Nyambura wa Mbũi mũtigaire Kĩmani na Wanjirũ nĩ maramua wa Cicely Mũgetha Mĩrĩ wa Jama Vincent Thiong'o Ruse Kĩmani na Joel Mwaura nĩ tata na cũcũ wa ingĩ kũracemanio Famous Hotel Murang'a thaa 1 hwaĩ-inĩ na gwake Murang'a Town kũrigania na kanitha wa KAG o mũthenya mweri ũkatwo Montezuma Kabati Jumaa mweri 18 wa Mũgwanja thaa 2 igongona rĩgakorwo CK St James Kanyanya-inĩ thaa 5 thutha hurũkio kwa mũciĩ Kanyanya-inĩ Murang'a County. Beatrice wa Njeri kana wa Karũngari kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Kabake wa Kiuna Westlands Nairobi. Jane Muthoni Kabake nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joyfrey Gakure Kabake na Penina wa Mbua Gakure nĩ nyina wa Muthoni Tadia Rũbia mwarĩ wa nyina na Rosemary Muthoni Kabake na Steve Kabake Nancy Wadia Mburia Joyce wa Ngari Kagende Catherine Wanjigũ Kabake Isaac Ijau Kabake na Sylvia Wanjirũ Barbara nĩ mathainwo wa Ruida Macbel nĩ sister-in-law wa George Mũgomburia Ben Kagende na Giovanni Barbara. Family na arata maracemanio mũthenya mũciĩ gwa family Nairobi thinashara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko na kwĩna igongona rĩa kĩririkano St Mark's Church Westlands aramithi mweri 17 wa Mũgwanja mathaa ma rũcinĩ. Jane Muthoni Kabake kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kahiga wa 10. John Kahiga wa 10 nĩ atetwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. John Kahiga wa 10 kana Gĩkunju nĩ wa Karega Village Gaikundo location Nyĩrĩ County nĩ mwana wa tigaire Ismail wa 10 na Rebecca wa Ngari mũthuri wa mũtigaire Rose wa Njirũ na ithe wa mũtigaire Fredrick Maina Peter Mbogua Simon Gomi Christopher Njogu na Cyrus Ndegwa Winfred wa Ngari Samuel Irongo Nancy Ng'endo Godfrey Gathura na Henry Njoroge nĩ mũrũ wa nyina na Simon Gomi Mary Nyambura Gĩtonga Cyrus Ndegwa Godfrey Gathura na mũtigaire Margaret wa Ngoi nĩ guka wa Emmanuel Gĩkunju Cynthia wa Njirũ Augustine Gĩkunju Angela wa Njirũ Dennis Kahiga Koreta wa Njirũ Rosebel wa Njirũ Valentine wa Njirũ Stacia wa Mbũi Rinet wa Njirũ Alvin Gĩkunju Ryan Gĩkunju Grace Mũrugi Crea wa Irimũ Alpha Kahiga Jenny Nyagũthiĩ Stella wa Jesus Gian Maina Abigail Mũkuhĩ na Jessica wa Njirũ. Family na arata maracemania Bruce Prince Hotel kuma thinashara hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Karega Village mweri ũkatwo mũkũrũ-inĩ Level 4 Hospital mochari aramithi mweri 17 wa Mũgwanja thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Gaikundo Primary School Grounds thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karega Village Gaikundo Sub Location mũkũrũ-inĩ Sub County Nyĩrĩ County. John Kahiga wa 10 kana Gĩkunju kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace wa Ngari Kamau kana nyina wa Diana
wa Mwemuto Village wa Kafete. Grace wa Ngari Kamau kana nyina wa Diana ni mutumia wa Mutigaire Edward Kamau Ng'ang'a kana mundu mama ni mwaro wa Mutigaire Kiarie wa Mushumari na Joyce wa Jiko Kiarie ni nyina wa Kennedy Ng'ang'a Kamau, Diana wa Boidongo, Mutigaire Anthony Kiarie, Mutigaire Evanson wa Ihubu, Ares wa Njiko, Margaret Nyakio Moini na ni Jerry Kamau na Rose Waithera Kamau. Acianwo na Margaret Waithera Garama, Jane wa Jiro Kariuki, Mutigaire Henry Jega Kiarie, Erio Digoge Kiarie na Alex Koigi Kiarie. Ni nyaciara wa Mutigaire Margaret wa Jiko Ng'ang'a, Edi Dongo Kememia, Shanton Paltet na Mutigaire John Moini. Marare shosho na maito wa Ige. Andu a nyumba na a family na arata maracemania muthenya gwake mucii Mwemuto Village kuma thaa 11 hwaini ndu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwirikoto Mpisha Hospital mochari rucio wa gatatu mweri 16 wa mugwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marumire gwake mucii Mwemuto Village kuma thaa 5 cia rucini. Grace wa Ngari Kamau kana nyina wa Diana koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia David Kamau Manyara na kionekire mweri 9 wa mugwanja. David Kamau Manyara ni murio wa Tigaire Jeremia Manyara Muna na Irishi Vanyabura Manyara bao-ini Kijafi. Ni muthuri wa Gertrude binti Ari Kamau, ithe wa Irishi Vanyabura, Jeremia Manyara, Rachel Kidadari, Miriam Mujeri na Joyce na Sumaye. Niguka watuguka na tushukuru tuingi. Andu maracemania kwa mucii Maradaimo wa muthenya ni ugakorwo na memorial service AIC Ziwani muthenya wa kana mweri 17 wa mugwanja thaa 8 na igongona ria mathiko rigakorwo muthenya wa gatano mweri 18 wa mugwanja AIC bao-ini Kijafi kwambiriria thaa 4. David Kamau Manyara koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Viona wa Mbui wa Jiko. Viona wa Mbui wa Jiko ni ahurukite ni mwana wa Ruthu wa Jiko Gaitongo, macianwo na Rovi Gaitongo Mwangi, nyina wa Iden Gaitongo wa Mbui, Nenis wa Mr and Mrs Jogo wa Twin Sport na Ivasha, Bogwa Moirore na Nancy, ni cousin wa Patrick, John, Kate, Chris, Ng'ang'a, Joy, Faith, Kabo wa Mbui, Dirago, Githinji na angĩ aingĩ. Andu maracemania Twin Sport na kwao kia Bogo Elementa Itamunada kuhoya na kuhariria mathiko. Mwirikoto ni Ivasha Level 5 Hospital mochari muthenya wa Jumatano mweri 16 wa mugwanja thaa 1. Mahoya na mathiko magakorwo kwao kia Bogo Elementa Itamunada na Ikuru County. Viona wa Mbui wa Jiko koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mwarimu Harrison Kenyua Kang'ethe. Ni gikuo kia Mwarimu Harrison Kenyua Kang'ethe ni murio wa Tigaire Jesse Kang'ethe Ng'ang'a na Rachel wa Irimo Kang'ethe. Ithe munini ni Harrison Kenyua Ng'ang'a ni muthuri wa Eunice wa Jiro Kenyua, ni ithe wa Jesse Kang'ethe, Simon Kihungi, Samuel Ng'ang'a, Rachel wa Irimo, Stanley Mwathe, Ruthu wa Jiko na Mire Kabura. Macianwo na Samuel Ng'ang'a, Mire Kabura Kimani, John Wainaina, Timothy Kamau, Redia wa Jiko, Joroge na Ruthu Jerry. Ni muru wa ithe na Christopher Kenyua, Flora Jerry Bogo, Michael Buthia na angĩ aingĩ. Ni muthoniwe wa Simon Kihungi wa Njoro na Rariguka wa ciana nyingĩ. Andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii Giteme Village o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwirikoto Montezuma Monarisa Funeral Home Kabati wa gatatu mweri 16 wa mugwanja thaa 2 rucini. Mahoya na mathiko marumire gwake mucii Giteme Village, Kigoro location Gatanga sub county. Mwarimu Harrison Kenyua Kang'ethe koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Eliud Kirago Nguru. Eliud Kirago Nguru ni muthuri wa Mary Jerry Kirago, ni ithe wa Faith Mburu wa Ndeia, Peris Karanja wa Murera Juda, Mutigaire Samuel Nguru Kirago, Mutigaire Kenneth Mwangi Kirago, Irene Mwithaga Kirago na macianirwo na mwendwa na iria Irene Mwithaga Kariuki, Jennifer Muthoni Muhia, Virginia Muguru Githuka, Joyfrey Kimani Nguru, Agnes wa Irimo Kamere, Peter Bothu Nguru na Simon Mwangi Nguru. Ni ithe Muthoni wa Karanja wa Iganjo, Kenneth Mburu, Margaret Nguru na Nancy Mwangi. Arariguka wa ciana nyingĩ na tucukuru. Ni tukaracemania gwake mucii Yego na Murera Juda gwa Karanja wa Waiganjo kana wa Kanyabu ni undu wa mibango ya kuhariria mathiko. Mwirikoto Murang'a Level 5 Hospital mochari gatatu mweri 16 wa mugwanja thaa 2 cia rucini thutha igongona ria mathiko rumire gwake mucii Yego Mundika. Arohuruka horo Eliud Kirago Nguru. Ni mukumenyithio gikuo kia Ruse wa Jiko Kirifa. Ruse wa Jiko Kirifa ni ahurukire kiumia mweri 3 wa mugwanja. Ni mwari wa Christopher Ndegwa na Jacinta wa Mbui Ndegwa. Ni mutumia wa Joseph Kirifa, ni nyina wa James Karoki na Bethi Jerry, Dorothy wa Mbui, Fauru Ndegwa na Faith Jabi na Tumaini Jerry. Ni mwari wa nyina na James Ithairo, Mutigaire John Karanja, Moses Kenyajui, Nancy wa Mucii, Tafitha wa Ruiro, Mutigaire Magdalene wa Jiro, Jane wa Sheke na Margaret Jerry. Andu a mucii na arata maracemania gwake aciari ake Kabiria thaa 10 na gwake mucii Thika Greens
thaa 11 hwaini. Mahoya na mathiko magakorwo wa gatatu mweri 16 wa mugwanja mugonda-ini wake Engineer Kinangofu. Ruse wa Jiko Kiriba koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimu Harun Edward Ithuo wa ACK Mũkũria Hũngũ gwake nĩ Kambwe Village Murang'a Town. Ararĩ mwarimu wa Mabanda Primary School. Nĩ gĩkuũ kĩa mwarimu Harun Edward Ithuo nĩ mũrũ wa Tigaire Simoni Maina na Jedida Jerry. Nĩ mũthuri wa Rose wa Njirũ Thuo ũrĩa warĩ wa Huduma Center Murang'a. Nĩ ithe wa Jude Jerry wa County Government of Murang'a, Martin Maina wa Katal, Mary Magdalene Jerry wa KMTC Karori, aciarwo na Mũtigaire Hana wa Moyo, Mũtigaire Grace wa Irimo, Florence Muthoni, Kamau Jamureki, Peter Mwangi, Raban Kairo Redia wa Karede, Mase wa Njirũ, Samuel Irongo na Joel Njoroge. Nĩ guka wa Aiden Mwangi wa Green Cottage Academy Murang'a, na nyũmba na arata maracemania ACK Mũkũria Hũngũ Murang'a thaa 1 hwainĩ na gwake mũciĩ Kambwa mũthenya kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumatano mweri 16 wa mugwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Peters Mũkũria Hũngũ thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Kambwa Village Murang'a Town. Mwarimu Harun Edward Ithuo wa ACK Mũkũria Hũngũ koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Jerry Kariuki. Monica Jerry Kariuki nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Ihiga-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema sub county kũrĩa Murang'a county. Nĩ mwana wa Tigaire Mũcoki wa Mũirũ na wa Ngahũ. Nĩ macianĩrwo na Nahashon Kariuki nĩ mũtumia Mũtigaire Domiciano Kariuki Gatuko. Nĩ nyina wa Esther Wanjikũ Maina, Susan Muthoni wa Nyeri, Francis Mwangi na Stanley Mũcoki. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ihiga-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema sub county Murang'a county o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Kangema sub county mochare Jumaa mweri 18 mweri wa mugwanja thaa 2:30. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Teresa Catholic Church Ihiga-inĩ Kĩangũnyi Parish thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Kĩriko Ihiga-inĩ Village Mũringa-inĩ location Kangema sub county Murang'a county. Monica Jerry Kariuki koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Priscilla Wacuga Kamau wa Njombe Mathio ya Murang'a. Priscilla Wacuga Kamau nĩ mũtumia Mũtigaire Stephen Kamau kana wa Rĩma, nyina wa Margaret Nyambura, Jenny Jerry, Mary wa Geshi, Esther wa Maitha, Susan wa Ngare, Jemima Muthoni, Wilson Kariuki, Mũtigaire Gladys wa Mbũi, Christopher Maina na Betty wa Ngũi. Nĩ mwana wa Joramu Maina Mũng'ong'i na Elizabeth Njoki, aciarwo na Gideon Ngũro, Simon Gacogo, Joyce wa Maitha, Jemima wa Ngare, Joseph Gĩthi na Benjamin Mũira. Nĩ mwarĩ wa ithe na Jackson Ngũro wa Werũ, Joyce wa Maitha na Joel Njũgũna. Nĩ mũthoni wa Amerika Muthoni, Hana wa Mbũi, Ronanu Mũcerũ, Charles Shema, Wanjikũ Gĩthi na Mĩrĩ Muthoni. Nĩ nyaciarwo wa Reverend Kamau Ngũbũ, Kenny Ndegwa, Mũtigaire Mũhuho, Joshua Kariuki, Njoki na Elizabeth. Nĩ cũcũ wa Ian Mwangi, Victor Mũgo, Rebecca Waithera, Victor Mũgo, Alex Kamau, Eugene Kafiro, Lawrence Mwangi, Derek Karanja, Rineti Njoki, Preston Kamau, Oscar Shiera, Fiona Wacuka, Martin Kamau, Brian na Daisy. Andũ maracemania gwake mũciĩ Njombe na Nairobi kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Mona Lisa Kabati wa kana mweri 17 wa mugwanja thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Stephen Njombe Church thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gondo. Priscilla Wacuga Kamau koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mwangi Nduati. Edward Mwangi Nduati nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Mũtigaire Margaret Wanjikũ, nĩ ithe wa Mũtigaire Charity wa Ngũi, Charles na Helen Waiyaki, Kenny na Naomi Kĩhara na Mũtigaire Frederick Kĩirũ. Nĩ guka wa Shiko Shiro, Tracy, Derek, Edgar na Charity. Nĩ cũkũrũ wa Hwitini na Njogu, nĩ mũriũ wa Tigaire Mwangi wa Kĩirũ na Miriam wa Ngũi. Nĩ stepson wa Mũtigaire Rachel Jerry, aciarwo na Mũtigaire Frederick Kĩirũ, Mũtigaire Martin Mũcono, Mũtigaire Solomon Kive, Mũtigaire Johnson Matidi na Mwĩhaki Wami. Nĩ ithuĩ mwana Mũtigaire Peris Mwĩhaki, Mũtigaire Mĩrĩ Nyambura, Benson Kĩirũ, Rehab wa Njirũ, Redia wa Itherero na Ruse wa Gatharia. Nĩ mũthoni wa Mũtigaire Atha Waiyaki Higa na Mũtigaire Beth wa Jine Higa. Nĩ maramu wa Mũtigaire Hitha Mũrugi, Mũtigaire Mĩrĩ Mũthoni, Teresia Kive, Mũtigaire Wami, Mũtigaire Lawrence Munyua, Mũtigaire John Kamau, Mũtigaire Bosco Bogwa, Joseph Ng'ethe, Mũtigaire Eliud Gĩcũhĩ, Grace Tiero, Edwin Kĩmani na Jane wa Ngũi. Mwĩrĩ ũkatwo Ngong'u Funeral Home thaa 3:30 wa kana mweri 17 wa mugwanja. Maya magakorwo ACK Emmanuel Church Ngong'u mathiko marũmĩrĩre gwake Kahara apa Matasia. No ũtũmie ũteithio waku kũrĩ 0706 153 064 0706 153 064.
Edward Mwangi Duati komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Regina Njeri Ngamau. Regina Njeri Ngamau ni mwari wa tigaire John Thereri na Maria Wanjiru. Ni mutumia wa Dennis Ngamau Igoto, ni muirue wa Josephine Mwikari Ngamau, ni nyina wa mutigaire Joseph Igoto, John Thereri, Margaret Wanjiru, Bernard Koigi, Cecilia Gathoni, Jane Wairimo, Gabriela Wango, Anthony Githua na Teresia Wanjiko. Ni maito mukuru wa Sami Mutie, Joseph Igoto, Barnabas Koigi na tigaire Aris Mutave, Cecilia Gathoni na Gabriela Wango. Maciaranirwo na Teresia Wanjiko na tigaire Joseph Githua, Veronica Wairimo na Michael Goge. Ni sons-in-law zake ni Peter Gatamu, Bryson Mwagumba na Charlton. Daughters-in-law wake ni Ruth Igoto, Esther Koigi, Roda Koigi, Ruth Thereri, Wanzaga Thua, Matha Sami, Beatrice Igoto na Virginia Koigi. Arare shosho wa ciana nyingi andu a nyumba na arata maracemania Mombasa Jomvu Estate kwa Mware Jane Wairimo na kwa muciĩ Kĩraĩ Village Mang'u nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Padia Hospital mochari wa kerĩ mweri 15 ũyũ wa mũgwanja. Ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ ũrutirwo igongona rĩa mitha rĩgakorwo St John the Baptist Catholic Church Mang'u rũciũ wa gatatũ mweri 16 ũyũ wa mũgwanja. Mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Kĩraĩ Village Mang'u Gatundu North. Regina Njeri Ngamau komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Retired Corporal Johnson Loko Kimani. Retired Corporal Johnson Loko Kimani ni mwari wa tigaire Apollo Kimani Mera na ũmwe wa Njiko Kimani. Ni muthuri wa Wairimu Roko na ithe wa Jude na Mary Hilgaus Kimani wa USA, wa Njiko wa Royal Victory Hospital na Karisho. Aciarwo na Ruthu, Garawa, Dongo, Jerry, Joroge, Bogua, Mwangi, Wangari, Wairimu na tigaire Mera na Wanjiru. Ni muthoniwe wa mutigaire James Kamau wa Muru, Serafina Ndego wa Naikuru na Robert Thiongo wa USA. Negu kama Kamau, Jerry, Ru, Kurire, Heri na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake muciĩ Kandako Mũgĩthobokoni ward Gatundu North mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Montezuma Funeral Home Kabati wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩra muciĩ Kandako Gatundu North Kiambu. Retired Corporal Johnson Loko Kimani komathayo. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa Neri wa Njiko Kuria. Neri wa Njiko Kuria ni etĩtwo nĩ Mwathani akahurũke. Ni mwari wa tigaire George Ragoi Karanja na Grace Waithera Ragoi, ni mutumia wa John Kuria Mugai, nyina wa Gladys wa Jiro, Frederick Mugai, Grace Waithera, George Ragoi, Margaret Wangui na Mire wa Foro. Aciaranirwo na Mire wa Foro, Freshia wa Gare, Jenny Duta, Edwin Mushene, Pauline Duta, Rincon Mwaki, Rachel wa Boi, atigaire Edward Karanja na Emily Wairimu. Ni tata na shosho wa Ige mwĩrĩkotwo wa Pratt's Funeral Home. Wagatatu mweri 16 ũyũ wa mũgwanja thaa 2 rũciũ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao muciĩ Magumu ward Mwendandũ into Abas. Neri wa Njiko Kuria komathayo. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa mutigaire Peter Kamau wa Iganjo. Peter Kamau wa Iganjo ni ahurũkĩte. Ni mwana wa tigaire Andrew wa Iganjo Gĩcure na Pauline Wairimu wa Iganjo. Maciarwo na Wanjiru wa Njiko, atigaire Gĩcure, Mutuga wa Boi, Mugai wa Ngoi na Kĩrũbĩ. Ni muthuri wa Ani Nguhĩ Kamau na ni ithe wa Pauline Wairimu na John Waithaka wa Kisii, Boniface wa Iganjo, James na Sarah Kinyanjui, Virginia Joki na David Kariuki wa Muru, Mire wa Njiko na brother Martin Gĩcure wa Holy Ghost Fathers. Ni muthoni wa tigaire James Kinyanjui na Virginia Joki Kinyanjui. Kũracemanio gwake muciĩ thaa 11 o muthenya kũrĩa kwa Mbirarĩ Muru, Kiambu County, barabara-inĩ ya Andrea wa Iganjo Road hakuhĩ na Sam's Church Kamĩrĩthũ. Mwĩrĩkotwo wa Palm Funeral Home wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 3. Na thutha ũcio mitha ya mathiko nĩ kanitha-inĩ wa St Charles Rwanga Catholic Kamĩrĩthũ. Cokia hurũkio gwake muciĩ atiga mutumia wake ciana 3 na tũguka 12. Peter Kamau wa Iganjo komathayo. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa David Njung'e Mwathi kana Itĩthĩ. David Njung'e Mwathi kana Itĩthĩ nĩ mũriũ wa mutigaire James Mwathi na mwendwa na Miriam Wangui. Maciarwo na Rosemary Wanja, Esther Nyambura, mwendwa na Gladys Nyambura, Joseph Kĩhũngi, Daniel Kanyi Mwathi wa Primary Care, Jane Wanjiru, Agnes Njeri, mutigaire Eliud Mucedo na Esther Wanjiko. Ni muthuri wa Rosi Njeri, the wa James Mwathi, Caroline Wangui, Gladys Wanjiko, Samuel Carolina Rahabu Wanja. Kũracemanio gwake muciĩ Kĩambũri muthenya thaa 11 hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo PCA Kikuyu mochari wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Church of the Torch thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre mbĩra-inĩ cia kanitha hakuhĩ na Rans Girls High School. David Njung'e Mwathi kana Itĩthĩ komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo gĩa Patrick Karuwa Caiyũ kana Mũsimamo. Patrick Karuwa Caiyũ nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa tigaire Paul
wa Caio na Rucia Wanjiro muthuri wa Grace Jerry ithe wa Nyaga Wanjiro wa Caio wa Njiko wa Ngui wa Konyo Kinuthia Mobi Mwangi wa Inaina wa Ngariri Jina na Gathĩnji nĩ mũrũ wa nyina na John Uge Joseph Gathenge na atigaire Kinuthia na wa Inaina nĩguo kwa Patina angĩ aingĩ nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko na mũrĩko kuma mochari 5 mweri 18 wa mũgwanja thaa 3 igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kũrĩa gwake mũciĩ wa Iganjo Village kũrĩa Dodo Kaha Dodo sub location Mudoro location Gatondo South thiaga Thayo Patrick Karu wa Caio kana Musimamo Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mwangi Kagera Macharia Edward Mwangi kana Kĩgera Macharia nĩ ahurũkire mweri 10 wa mũgwanja arĩ mwana wa tigaire Moses Macharia na Margaret Wambui mũthuri wa Margaret Wambui Kĩgera ithe wa Maritha Jerry Moses Macharia Philip Gatimo Jacqueline Wanjiro na Ruce Nyambura nĩ mũrũ wa nyina na Chege Wambura mũtigaire Serina Kariuki Maina wa Itherero na Wanjiko nĩ mũrũ wa ithe na Muthoni Kariuki atigaire Wambura na Kamau ararĩ mama na guka wa ciana nyingĩ Kũracemania Alpha Hotel Ronald Gara Nairobi kũhoya na kũharĩria mathiko Mũrĩko Kenyatta University Funeral Home Thika Road 5 mweri 18 wa mũgwanja mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩrĩmĩga Village Mĩhote sub location Mathioya Hurũko Horo Edward Mwangi kana Kĩgera Macharia nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Mobi Kamau ahurũkire mweri 12 wa mũgwanja Ruce Mobi Kamau nĩ mwana wa mũtigaire George wa Roja na mwendwanĩire Jane Jerry wa Roja Anya Mũthanga Maciano nendwanĩire Pauline wa Maitha na Sophia Wanjiko John Girao Frederick wa Roja Godfrey Muturi na Fauru Kamau nĩ mũtumia mũtigaire Rija Kamau Gĩtaũ nyina wa Magi wa Show Francis Gĩtaũ Jane Jerry George wa Roja na Johnny Berry wa Vectors Petroleum nĩ cũcũ wa Ruce Mobi Ndũng'ũ Kamau Collins na angĩ aingĩ na atigaga cũkũrũ kamwe kũracemania kwa mũciĩ Gĩthũngũri Jamaica kũhoya na kũharĩria mathiko Mũrĩko Tũmũkoe Funeral Home Gĩthũngũri Aramithi mweri 17 wa mũgwanja maya magakorwo kanitha-inĩ wa St John Catholic Church Jamaica thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Jamaica Ruce Mobi Kamau koma thayo nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũtigaire Ezekiel Kamau Mashua na Hana Wangui Kamau wa Kiambu Karura Kagongo nĩ mũtumia wa Fauru Gĩthua Njoroge wa Muturi Njoroge and Company Advocates nyina wa Rinet Wagio John Sharia na Cynthia Jerry nĩ Cũe wa Savannah na Pete acianwo na Andrew Mashua mwarĩ mũthoni wa Henry Njoroge na Margaret Wagio Nyamang'ara Mang'u Gatũndũ North Kiambu County maramue wa Reverend Father Daniel Kariuki kana DK wa Mang'u High School Charles Iboro Michael Ndũng'ũ John Muturi na Eraya Zigĩtarĩ wa Muturi Njoroge and Company Advocate Lilian Jerry Martin Ikino na Jane Wambui kũracemania Muthaiga North Parkside Villas Estate thaa 11 hwaĩ-inĩ Mũrĩko Kenyatta University Funeral Home Northern Bypass 5 mweri 18 wa mũgwanja thaa 2 igongona rĩa mahoya rĩkorwo CK St Joseph of Arimathea Church hakuhĩ USIU thaa 4 thutha hurũkio mũgũnda-inĩ wa Mũkũrwe Village Mang'u Gatũndũ North Kiambu County Lilian Wambui Gĩthua koma thayo nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Andrew Kanyoko Kahĩ kana Shamba Andrew Kanyoko Kahĩ kana Shamba nĩ mwana wa mũtigaire Josephat Kahĩ Ihũra na Florence Nyambura nĩ mũthuri wa Rose Nyambura Kanyoko ithe wa Caroline Muthoni Anu Wambui Alex Rube na Victor Kimwe macianwo na mũtigaire Grace Wairimu Samuel Marumĩrĩ wa Njiro mũtigaire Edward Kamau Beth Wangari na James Mwangi nĩ Father-in-law wa Bidan Kemeri Alex Mutuma na Esther Wangeci nĩ mama na guka wa aingĩ famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtuamba Naivasha na rwathia Kĩrembu kũhoya na kũharĩria mathiko Mũrĩko Tonathikina Gop Hospital Aramithi mweri 17 wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtuamba Naivasha Andrew Kanyoko Kahĩ kana Mshamba koma kana Shamba Andrew Kanyoko Kahĩ kana Shamba koma thayo mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Kabake wa Kiuna Estate Westlands Nairobi Jane Muthoni Kabake nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joyfrey Gakure Kabake na Penina Wambui Kakure nĩ nyina wa Muthoni Tadia Rũbia nĩ mwarĩ wa nyina na Rosemary Muthoni Kabake Ernest Kabake Nancy wa Diaburia Joyce Wangari Kagece Catherine Wanjiko Kabake Isaac Njau Kabake na Sylvia Wanjiro Barbara nĩ nyina Muthoni wa Ruida Macbell nĩ maramue wa George Mogoburia Ben Kagece na Giovanni Barbara andũ maracemania kwa mũciĩ Nairobi mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ nĩ gũgakorwo na memorial service St Mark's Church Westlands wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 3 thutha igongona rĩa mathiko rũmĩrĩre Karioko Jane Muthoni Kabake koma thayo na ũcio nĩguo aratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ
kuma goko kwa Inoro FM mucie wa tuginotana na twakiomereria riothe matigitwo ni andu ao Ngai amumererie amuhoreria amugirie maithori amuhe thayo ona ningi okage kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na waya marikitie kuhuruka marohuruka uhoro ni gutuike guo poreni sana goko kwa Inoro mucie naguo ni wotuginotana tukimuhoera thayo wa Kristo umuikorokere na Ngai amukinyerie wega wake na muhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tene ona tene. Na pore sana ona kuri Watson Waiyaki ni wa Fish Fraternity ni atigitwo ni muthonu gwitwo Mr. Steven Mutheri Ngera Kithiga wa kuria Nkanga Village Kevaranya Kilocation kuria Imenti Central. Na pore sana ona kuri family ya Steven Mutheri Ngera Kithiga ona ria macianirwo nao ona bwana Watson Waiyaki na family cianyu na Ngai akimuhe thayo na akimumererie na mutigaire Steven Mutheri Ngera Kithiga gakorwo agithikwo kuria mwena wa Ongata Rungai Aramithi ya mweri 17 na rohuruka uhoro Steven Mutheri Ngera Kithiga. Na ena family ege etigitwo ni fanfa wao ni family ya organizer no wa Fish Fraternity fafa wetagwo Samuel Kamau Gathuri no wohurukite na pore kuri mamu organizer Jane Wajiko kuri ara macianirwo na organizer Anika Harana Jane otheni akuri othero na mutigaire Samuel Kamau Gathuri gogona ria keri ya mathiko ni muthenya wa rucio wa gatatu mweri 16 wa mugwanja St James ACK Karima North Kinangop coki athikwo mugunda-ini wake kurigania na kanitha na rohuruka uhoro Samuel Kamau Gathuri. Mkurima murugaro ni ndona akiomereria aria matigitwo ni endwa ao na muhunjia Mwangi Macembe wa kuria agithabai ni ndamuona akiomereria matigitwo ni endwa ao na family ya Joseph Wangodu na mutumia yake Ana Wanjiro to matigitwo ni mwana wa John Derito wa Ngodu wa Didoka na kana Irofi Shone Jackson muhoro wa kuria Ngarua Kinamba na gerwo ni bwana mugware kuria Gikambura Kanjira he na Nsegathoni Kungu pore ni korwo ni muthuru wake David Kungu ona kuri ciana Dickson Kamau wa Ngare wa Weru kuria Eunice Wagiona wa Thoni na macianirwo na makamuhurukia Friday mweri 18 wa mugwanja mbere-ini hakuhi na Rans Girls High School poreni sana ona aria giothe muracakaya Ngai amumererie na muririkane na mukinyerie wega wake na waya marikitie kuhuruka Ngai witu amahurukie kugwake gutari kieha kana maithori oginya riria karubeta ka mwisho gakahuhwo na tukamuhoera wega na utugi wa Ngai utwarane na inyuĩ ni amugeni warikia guthira
Ogeni warikia guthira mundu acokaga na mucii na poreni sana aria matigitwo ni andu ao ngai amumiriria mugiria maithori ona ningi okaga kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na gukiagirio kwagira o muno makiria tugithi na mbere na kwihoka mwathani ati ni aguturumbuia na ni akumwikira hinya muhotithie na ithu tugithia na mbere na kwiyumiriria ona kwihe hinya na Beni Githu akuma turimira mitatu akomereria matigitwo ni andu kama wairia andu nyoshege ona Mwangi wa Kiarutara studio kiuga pore sana aria matigitwo ni andu ao magiana tha muthaki wa Kianjata ni ndakuona MC Paul Mwangi pore kuri family ya Itetheka na ithe wa Wangui pore ni sana ucio ni MC Paul Mwangi tugithia na mbere arabediko nikashaya wa FCR Rugai pore aria matigitwo ni andu na muthui wa Inaina wa Kiambu Ting'ang'a kwamireria aria matigitwo ni andu ona Kariuki Mushovi
akuria Gathambi kuria mwena wa Kirinyaga na Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ ndamuona akĩũmĩrĩria aria matigĩtwo nĩ endwa ao na Ritũrũ John wa Cairo. Poreni sana aria othe magĩtigĩtwo nĩ endwa Ngai amũririkane na mũmĩrĩrie na okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkĩagĩre o kwagĩra. Twoka Mwathani twetĩkia Mwathani no arĩtũrũmbũyagia na no arĩtũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ceceni hakuhĩ nawe. Gwĩkania mbeca nĩcokete kwa Inoro na wĩna kanya na gũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku na mbeca baribari nĩ ũthiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wakĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe ũgũtarĩrio rĩu ningĩ ũgagĩeterera kũhotana na mbeca ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 thina ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na mbeca nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 na gũkũ nĩ kwa Inoro. Rĩu tũrathi na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku mĩaka 22 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia wa Inoro FM na nĩ atĩ ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora gũcanjamũra ũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra wĩna ũmenyo ũrĩa ũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Oho ningĩ tũkagarũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩa kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuona ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM at 22 years. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Follow
tũrũme tũgatũra tũgocaga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kũu no rwĩmbo, kũu no kũgoca, kũu gũtirĩ gĩkuo, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ mathĩna, kũu tũgatũra o tũgocaga. Ona kagenyi marĩ kuma Caragita, ona ngona Njũgũna ũrĩa wareco wa Gĩthumo Kĩanũ akĩnjĩra nyũmĩrĩria arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Tũine rwĩmbo rwa magegania mũno makĩria, rwĩtagwo Ngai wakwa niĩ nĩ ngĩagaga mũno, na Gĩthwaĩri rwĩtagwo Bwana Mungu nashanga kabisa, na Gĩthũngũ rwĩtagwo How Great Thou Art. Ũyũ nĩ Wintry Phipps rũra rũringithirie hĩndĩ ya mathiko ma Colin Powell kũrĩa America. Thikĩrĩria rwĩmbo, ona rwĩmbo andũ maigaga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũthikĩrĩrie ciugo no mũtigathikĩrĩrie mũgambo. Rĩu ngũkwĩra ũthikĩrĩrie ciugo no thikĩrĩrie mũgambo. Let us go under the table. My God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands hast made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Savior God, how throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think of God his Son not sparing, gave him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away
take me home? What joy shall fill my heart? And I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And sings my soul in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. How great, how great, how great, how great thou Oh yes, Wintry Phipps. How great thou art. How great thou art. Uria we munene ngoro yakwa. Riu ni gukuinira. Ni undu uria. We munene ngoro yakwa. Riu ni gukuinira. Ni undu uria. We munene. Oh yes. Uko ne kwa inoro mushie ni watu ginotana gurikanie cia bigo hatiri odonge ni gukuona njira igwete na ugerereku na yoke kumunene muno ona toguo na thorime matereva aya ona mena ugerereki na ni ati wathie na wigo customers ni maraheo cashback mathie thabari cia na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa wigo kuri 20425 ona yo kuona shamba wigo let's go. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Eni na riu hatiri odonge Rizu Wangui ne udathimite
Nima na tithero mwathani nio turathimite ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ona kwina uritu ona kwina maracakaya ona kwina maira kihana maithori ritwa riaku rirogocwo thi nambe na kumiriria amena kihana maithori
mwathani turahora ria rwaruo mahoni mwathani tugweteire tugakwoka tugagwitikia andu maragera maundu maingi maritu ona mage makamagithia mwihoko na kirigiro kwa utuongerere witikio no tuongerere hinya no tuteithie gukwihoka na gugucuthiriria twana ithwe ikara na ithwe thiania na ithwe rarania na ithwe twanaga na ithwe twikari magaro na ihundukiro ritu rwe bara citu ririkane bururi witu na economy ya bururi na muturire wa andu aku ona na meja wa bururi mwathani ririkana ona ihiko na meshie na singles na marota kwambiriria missionary arito mwathani mohoke wega na aria mena ciana ikurikia dogo niwe na andu na aria matari ciana mwathani marathime nacio na utumarikane rume mathukuni tugweteire tukwihokete tukwirigire twarekereria maundu maitu moko-ini maku Ngai twaranaga na ithwe thiaga na ithwe twekage maundu mega tuhotanire kumana na mabataro ma umwe witu maria mangigweteka na matangigweteka kuma aria kuru aria ngima aria thi aria nini na ciana cia ngenge ona bururi witu urikana maundu mothe mabigie twerekereria moko-ini maku inoro rirathime na tugacokia ngatho ni miaka 20 omemerekia na ngi meigi ukuheana no gutuhe tukimemerekia ritwa ria kurirogocwo utuoneana na kuriwe utuonekanire uturumbuye utumenyerere utugitire na utuonekanagire morio waheo na mbura no twanage na ithwe no twekage maundu mega iho aria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria morio ona ria roho mutheru amen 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 no baru retagwo ni rwariz wakoi ni undathimite no njuge mwathani andathimite andutite kura miaka 22 imagine na toguo ninge riu arta kuruta gikiro-ini kingi ni tondu mweri 10 mweri wa 8 ni Sunday ya keria August niguo gakorwo gikwo licensing kuria kanitha-ini wa PCA Karen Central Parish Mirimani South Presbytery na ndia kunyita ugeni kuma thaa 3 rucini Sunday yo gikirwo kora ngiheo marwa ma kuhujia thiini wa kanitha wa PCA wa Karen Church wagioka tunyitanira hamwe no thina bena kuhoya na kuhoera muthenya ucio nigetha thutha ucio after licensing ni ordination ajitekerio kuta magogona mothe ma kanitha tuthina bena kuhoya tuthina bena kwihoka mwathani na kumirania ngoro na mwathani uria gatuhe muoyo wa gutura tuima thino itaturaga kana andu maherithio ni waganu wao kana tiguo Peter Mungai ndona shosho ari yakejira ndumiriri ya rabirabi kwa family ya Gabriel Mambo Gitau mwiretu wake makoragwo nake Mirimado pore sana Mirimado kuma kuri shosho ari hiyo negotigwo ni Gabriel Mambo Gitau na aria giothe mena kiana maithori momiririo
mundu eteaga na kitiga kumirania ngoro na Ngai uria ukamuherithia arikia kuma thino etamo itaturagwo ni undu wa waganu wake kana muhe muoyo wa gutura. Wega kuiguithania na Mwathani, wega guikarania na Mwathani, wega kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe, na kumwihoka ati ni eguturumbuia, ni egutuonekanira, ni egutuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na wega kumwihoka na kumwitikia atatuinaga wihoke Mwathani rugendo-ini no mumenye wega utari nganja ti ona wona thina utige guoya tondu ni witikiritio umenyithia andu othe Jesu ni mukuri wa kirindi na kurwagira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe haria hothe na murukunyo na muthuta o jothe Fundegwa ari kuria Seattle America mugeithia muno na ngeithiria nkumuoria na ngeithirie Gilbis asante sana na ngeithirio kuria PCA South B sade ndarikia kanitha wa Kimurikia Inoro PCA South B parish ya Nairobi West niguo ngathie kuhunjia na makirathimwo muno makiria onayo rathimwo muno na ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka nigetha thomere mohoro ma Inoro hwaini matha inya cia utuko nimo arahariria na nigetha thutha ucio tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya gukera hwaini uyu wa umuthi na Nderito Waihura wikare haha na nginya ni ukorwo na mugeni na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na gukiagire o kwagira o muno makiria tondu aria othe mehokaga Mwathani, aria othe metagirira Mwathani, aria othe metikagia Mwathani, aria othe mehokagira Mwathani miturire yao, Mwathani ni okaga na akamahotanira maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe. Kirarie thayo na wendwo ni Ngai. Njitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira. Shalom, shalom, shalom. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii, mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume ati hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ harĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma maĩ mahiũ Karagita, Injinia na Kĩrĩani tarĩki 18 mweri wa Mũgwanja. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store. Nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na tangathe Inoro FM ũtugwo na iheo mwanya umenye maingĩ megiĩ Jumia na oho heo deals mwaki. Jumia, kila kitu bei poa. Hewa togori irie Musa na yetu ya mwaki ileima mesi
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Inywe mwena mathĩna maingĩ, Ngai witũ ndangĩtũtiga, mũndũ wothe mwĩhokete. Yothe agĩanduma magũrũ makĩaga hinya, yũria Ngai karĩkĩ Mwathani wandekere kũrĩ thũ, ikara thĩ ngoro ĩna kĩeha, maithori makwa magĩitĩka, ĩra Ngai o thayũ, niĩ Baba wacha ndejaga, andũ a Ngai thikĩrĩriai, inyuĩ mwĩna mathĩna maingĩ, Ngai witũ ndangĩtũtiga, mũndũ wothe mwĩhokete. Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo hĩndĩ ciothe.
Ngai thikĩrĩriai inyuĩ mwĩna mathĩna maingĩ Ngai witũ ndangĩtũtiga mũndũ wothe mwĩhokete Saitani ndakenire Mutumia wakwa kiura Agithie ikeno-inĩ cia thĩ Akĩndiga na kana No ũmũthĩ ndĩna gĩkeno Irathimo cia Mwathani nĩandathimĩte na mũciĩ mwerũ rĩtwa rĩake rokumio andũ a Ngai thikĩrĩriai inyuĩ mwĩna mathĩna maingĩ Ngai witũ ndangĩtũtiga Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM turehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina Town wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building thimũ nĩ 06172418 kana 0722848110 warie na Wachira Day Shesheni hakuhe nawe wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe muikari wa Gĩthũngũri na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu tucerere Gĩthũngũri Town Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School no ũtũhũrĩre thimũ 0725-603-262 warie na John Dangwa oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House no ũtũhũrĩre thimũ 0722-297-587 warie na Pauline Bogwa Inoro Ihana tene gwatĩtio mwaki kuma irathi
nginya ithũĩro rũgũrũ o nginyagia itherero ndakaya mwathani ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie kanua nyengainaina tiarata timosiari ũngĩndeithia ndakaya mwathani ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie na nyoni nĩndĩraigua nĩrũthi na itiro igĩrĩria na ndirĩ na mũndũ wa kũndeithia ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie naolioa nĩrĩaru mĩukwe anatetarũkĩte ndakaya mwathani ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ciĩko maroiga tĩnoga yaiguire tha ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndeithia kũringa mũrĩmo wa iria njũke ndũranie nawe ndakaya mwathani ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie ndakaya mwathani njiguĩra tha mwathani ndakaya ũnyamũkĩrie Muciĩ watu ginotana Eka ido kaithio thio waku
muikari wa Kangare na matura maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu tukitio hau hanyuja tukoragwo Mary Lucy Plaza first floor room number 3 no tuhurire thimu 0713789225 Inoro ceceni hakuhe nawe. Muikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie wi munyiti ogeni mucii wa Tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Lex Communication Service iria inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720842210 warie na Alex. Inoro ceceni hakuhe nawe. Maodo